makinya haria andu othe metikire kurugama nigetha mahe bishop gitio gya kumuingiria andu amwago nao mamurehe nginya giti-ini ekuhuruka mwana uriku chairman giti gyake kiha haha ha hapa inyu mugwikate aciari ona mwacenjanio abai mucenjanio kiambi mugicenjanio mutigathi haraihu tutigande inyu muthi haraihu yeke weterera hanini kidogo tu aya mebange haha ũũ nĩ hage na andũ erĩ chairman nĩ hage na andũ erĩ mekweheria indo ici cia ciari harĩa mathi matwarwo ho citwarwo ho nigetha hakorwo haikarĩte wega angĩkorwo nĩho egũgĩũka tondũ na ta mathama indo ici ciambe cieherio ciambe cieherio angĩkorwo hau nĩho bishop aroka nĩ megũcoka mabango harĩa nao megũikara o haha hakuhĩ matirĩkĩtie nacio piũ ũguo no maigĩrwo metha-inĩ ĩno tondũ haha hena gĩtĩ na harĩa hena gĩtĩ mai matatũ twĩbange wega piũ tarĩu harĩa he gĩtĩ matigathi kũraihu mũno na bishop no gũcenjanio gũcenjani ĩ tũkorwo twĩ hakuhĩ kana atĩa mamu ĩni ucoke uthondeke kametha kau niyo yonire atarahũthĩra niyo ndiratũgũrire ĩno niyo tũgũtestĩte ĩno niyo tũgũtestĩte wathondeka ũnjĩre tuige ĩno ya warĩkia gũthondeka ũnjĩre in case haya thikĩrĩria haha rĩngĩ thikĩrĩria haha rĩngĩ ngũmwĩraga ona tũkĩrĩaga bishop akinya haha ũguo mwĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ tũmũhe gĩtĩo kĩu tũcoke tũikare thĩ aingĩrio wega nĩ mwago nginya harĩa ekũheo gĩtĩ gĩake hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa nĩgetha maũndũ maya mothe matwarane tondũ mahinda matirĩ mwena witũ mwago traditional kazi kwenu mwago chairman haya sawa
kabisa igongona irega igongona ithaka igongona ria gikeno muthenya mwega weroka guku gwitũ gwa Karanja Wanjirũ witũ nĩ akinya mwaramũkĩrwo nĩ mũciari werũ Wanjirũ witũ weroka muheo kĩrathimo ariririe nĩ ciugo ngemi nyingĩ cia gĩcacĩ ngwĩre mũciari nĩ mwega maitũ mũthoni arĩ gũkũ na gĩathĩ nĩ gĩagĩkinya na nĩ mwakĩrĩkanĩire ũke nĩguo akũrathime werũ Wanjirũ witũ weroka muheo kĩrathimo mũciari ngwĩre nĩ mwega ũmũthĩ ndagĩkomete ngwĩre ati ndagwetereire werũ haya ndirahoya turugame na iguru na tugeka kaundu kau chap chap turugame na iguru alafu andu marathi kahora turugame na ihenya jaribu kusimama haraka tafadhali tuonanie gitio kiu Wanjirũ witũ nĩ akinya werũ atumia mutie kwamukiria rwimbo ta ruu weroka muheo kĩrathimo iwoi maitũ witũ mũthoni wagĩkũnyita ũgeni Haya. na Wanjirũ witũ wauga mbere nĩ agĩkinya wauga Haya. ndagwetereire wauga Wanjirũ nĩoka Haya. tũkenani Haya. gũtũũra Atumia si hangemi. no ariririe Wapi shangwe na vigeregere Bishop Jen Keng'ori na mũciari wake. Haya. Mũciari nĩ mwega wauga Haya. maitũ mũthoni wauga Haya. ndagwetereire wauga Haya. Wanjirũ nĩoka tũkenani ũtũrathimenu mũciari nĩ mwega wauga Onga. wanjiarire goro wauga Onga. gũkũ mũthoni wauga Onga. na hunyo wake wauga Oga. Wanjirũ nĩoka Eni. Wetagwo mwago. Mũciari nĩ kĩheo kĩa goro mũciari nĩ kĩheo kĩa goro Mũciari. kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ kana aciarwo mũciari nĩ kĩheo kĩa goro Haya. kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ kana aciarwo no maitũ mũthoni twĩna ngatho nĩgũtũciarĩra Wanjirũ kamwĩra na mĩtugo mĩega nokamuonia njĩra ya muoyo-inĩ mũciari mwago ukainginya haha kuma igũrũ kwa Ngai witũ nigetha mũrore na kuria na gũtirĩ aya angĩ nao marĩage aciarwo akũ ndagĩka ta 15 tukĩinaga sawa ciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ Wanjirũ ndagagũtengũra agwĩtaga kĩoni wamuoneire nowe wamuoneire mĩeri 9 hĩndĩ watũraga nda-inĩ yaku mũciari kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ mũciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ maitũ mũthoni
muthoni twakihoya Ngai akuige matuko maingi ningĩ akuhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kĩone njiarwa na njiarwa mũciari igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga Ekũngũ maitũ na unyo wake Ekũngũ mũthoni Ekũngũ maitũ Kenyina wa Wanjirũ Ekũngũ maitũ Ekũngũ mũthoni yaringithĩrio kĩgamba wega mũthoni kĩbege hamwe na gĩthongo ringithĩrio kĩgamba wega mũthoni cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya wetaĩhaya ũyũ gũkũ nĩ mũciĩ ikarĩra injũng'wa wega ũgagũrwo ringithĩrio kĩgamba wega Wanjirũ kĩbege hamwe na gĩthongo ringithĩrio kĩgamba wega Wanjirũ cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya wetaĩhaya ũyũ ũguo Wanjirũ arĩ gũkũ mbũri ciaithĩtio rire Wanjirũ arĩ gũkũ mbũri ciaithĩtio rire kwĩhaya ũyũ ũguo yaringithĩrio kĩgamba cũcũ mũthoni ringithĩrio kĩgamba cũcũ mũthoni cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya taĩhaya ũyũ ũguo eni yaringithĩrio kĩgamba kabuĩ kĩbege hamwe na gĩthongo ringithĩrio kĩgamba mama kabuĩ ringithĩrio kĩgamba mũrwa mũciri cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya cienda gũtuĩka nĩirekũigwe thĩ nĩ nguoya taĩhaya ũyũ haya gũkũ ndiũkaga waithe gũkũ ndiũkaga nĩ Wanji ũtũmire njũke waithe haya mũthenya mwega mũthenya wake roria gũkũ nĩ kwao waithe gũkũ nĩ kwao ndĩtema kwĩra nĩ gwa Karanja nĩ baba witũ nĩ gwa Karanja wenda gwĩ haya mũthenya haya kinya na inya Wanjirũ witũ kinya na inya wareri Wow, wow.
Tuhurire mwago. Traditional makofi mazuri. Hivyo tuikarete thĩ tuhurire mwago traditional makofi mazuri anapoenda sasa. Hey, atumiega. Hey. Thank you. Wow, wow, wow. Niguo. Nengothie kuo. Thank you. Wow. Tu appreciate makofi mazuri wanapoenda kukaa chini na msiende bari sana, msiende bari sana. Ni mwatu inena wega muno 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 na ithio twaigwa wega na mwatu igiriria Bishop Jane King'ori mugeni wito wa muthenya wa umuthe. Mwathani arogocwo. Joera igwoko inywe muikarita tentine mwathani agocwo. Aria maraturira mwena wa Facebook page ni ya Martin wa Janet, karibuni sana sana na inywe mwiguko mumenyete twiriro ni andu aingi muno makiria maria meguko. Uguo no mucire aratanyu mere twiguko. Uthie page ni ya Martin Janet kana page ni ya Bishop Jane King'ori nicio iramemerekia imwe kwa imwe kuma igogona riri. Na no wega ucire arataku eri kana atatu ukimanyite ogeni thiini wa igogona riri ria muciari ni muciari, muciari ni muciari na nikio tokete kurora muciari wa Bishop Jane King'ori muthenya wa umuthe turi guku gwitwo Nyahururu mairo 10 na tugomanite wega muno kigomano kinene kundu gusimati tenti ni thaka akurabia ni njaga Ngai wa matuini ui aikonero iskimu wega matino no ikarite wega haria Beni Githaino no riatherete haria aini wenzangu wapi makofi ya waibaji wako ndani ya nyumba. Wow, wow, asante sana. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Onoko oti nigo munyita ogeni no mbere ya tunyitwo ogeni reke itwambe tuthie mbere ya Ngai na mundu uri gutuhoera igongona riri riambiriria officially na ni mutungatiri wa kanitha uria maitu wa Bishop athomaga egwitwo Joe. Wapi makofi ya mchungaji anapokuja hapa mbele ya Mungu atutwaithie mbere ya Ngai atuhoere atuhingurire na ihoya mutungatiri murathime mutungatiri wa itura riri muhuriirwo wega etago Bwana Joe muhuriirwo wega andu agoko. Wapi makofi ya mchungaji na mumuhe microphone utunyite ugeni na ihoya na ukiugio kaundu ga sekendi. Karibu sana. Mwathani agocwo yitagwo Pastor Muriithi na Jesu ni mwathani. Turi na gikeno tukenete muno ni tondu wa igongona riria muthenya umuthi. Bishop karibu sana. Nitukenete muno ni tondu wa guka kurora mam Ngai agwike wega na nitukuhoya nigetha tuhingure mucemani uyu twi mbere ya Ngai. Mwathani ritwa-ini ria Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho ni tondu we Ngai mwega na gutire Ngai ungi uhana tawe. Nituhoete thiku nyingi twetereire muthenya uyu Ngai witu na riu Mwathani wikite wega ugatukinyaniria ritwa ria kurira ugocwo. Tugithi kwambiria Mwathani mucemani uyu Ngai witu nitwakuhoya rutha nigetha Mwathani uthii na mbere na gutwika maundu mega ni tondu uri wa magania. Ni wega tondu ni muthenya wa kurathimo na ni muthenya wa kwamukira kirathimo Ngai witu. Ni wega ni turagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe nginya riera riega. Ni turagwitite Ngai witu na ni wikite maundu mega. Riu tugithi kwambiria Ngai witu twakuhoya rutha nigetha maundu mathie wega Ngai witu na tukirikiriria no turi ritwa riaku na turi kwambararia turathimithia andu aria othe mokire kuma thabari mianya mianya ni tondu wa igongona ria umuthi. Tutagucokeria ngatho ni tondu wa magania. Bariki Mungu ameishi mtumishi wako Baba Bishop Mfalme, ni kwa sababu ya kuorganize siku hii ya leo ili akuje akapokee baraka. Baba yangu pokea sifa, ni kwa sababu wewe ni wa ajabu. Nitwahoya Mwana tweketiwe hamwe na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwahoya na nitwacokia ngatho. Amen. Thank you mchungaji, tumuhure irohero wega tondu wa mahoya mau mega. Asante sana maitu witu, maitu uria uciarite Jane. Maitu ni njui no warira uyu niwe mwana waku uguo urona uyu niwe mwana uria waku wonaga akihunjia TV-ini, ahunjagia radio-ini, ahunjagia bururi wothe mugima, agetikirika ni thirikari,
agetikirika nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũyũ nĩwe mwana waku na arata ake mokĩte gũkũrora na moka gũkũrora rĩu wĩ muoyo. Rekei tũhũre Bishop Jane rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kĩĩko kĩu ekĩte. Kĩĩko kĩu nĩ gĩa bata mũno. Tenti ĩno nĩ ya goro mũno, irio ici twarĩ nĩ cia goro mũno, mahũa maya mabangĩtwo nĩ ma goro mũno, itĩ ici tũikarĩire nĩ cia goro mũno. Tũbatiĩ kũnengera mũciari witũ kĩndũ gitũ hĩndĩ ĩrĩa e muoyo. Ĩkana nĩ atĩa? Kĩheo mũciari nĩ aneo eki. Ugai wega mũciari anengerwo kĩheo eki. Ona inyuĩ mũratũrera thĩinĩ wa Facebook mwena wa YouTube, mũciari nĩ aneo kĩheo hĩndĩ ĩrĩa e muoyo. Na ũmũthĩ tũkĩte kũnengera mũciari wa Bishop Jane King'ori kĩheo nĩ tondũ wa gũtũciarĩra Debora witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tahũrĩrai mwathani witũ rũhĩ rwega. Wow, ndĩrenda tũrĩkie kũrĩa na ũrĩa ũtarĩte thaa ici tũkũmũhe sekendi igĩrĩ ithatũ, tondũ ndĩrenda bandi yakwa ĩkorwo ĩthagathagĩte haha igũrũ nĩgetha tũgoce kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ, tũcoke tũheo kiugo kĩa Ngai. Twĩna mũtungatĩri wa hinya mũno mũno mũno, na twĩna ndungata cia hinya mũno ciĩ gũkũ ciũkĩte nĩ tondũ wa igongona rĩa Bishop Jane King'ori. Twĩna aini a hinya mũno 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 mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa igongona rĩa Bishop Jane King'ori. Twĩna ahũri biacara mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Debora Jane King'ori. Hũrei Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega. Na twĩna atongoria mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ĩno, nĩ tondũ tũmwendete na tũkamwenda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo ngwenda harĩa mũndũ wothe arĩ, ngwenda harĩa mũndũ wothe arĩ, akorwo nĩ ũrĩte kana ndũrĩte ũkire na igũrũ. Nĩ ũmũthĩ tũkire gũ celebrate, na ĩkorwo nĩ gũkena nĩ gũkena, aĩkorwo tũkire gũkena ũkene. Ũguo ũcio mũriganĩtie nake tamwĩra kena, tamwĩra kena. Ucoke mũnyite na guoko mwĩre ũkire na igũrũ, twambararie rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna mũciari mwega ũũ. Tukĩrĩkia kũina ũguo nĩ ngũmwĩra tũgwĩka atĩa, tondũ officially tũkũnengera ndungata ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa ndagĩka ciathi mũno nĩ 20. Ndungata mũmĩoĩ mũno, ndungata mwana mĩena mĩtambo-inĩ, na ndungata ĩkwaria ciugo ona inyuĩ nĩ mũkũigua. Andũ a gũkũ mũikarĩte thĩ, twaiga tũkĩra na igũrũ okorwo nĩ na irio ikaiga hau thĩ, tondũ nĩ tũigĩra igongona officially. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩa na hau ũguo arĩa atekũnegena nawe ũrĩkĩtie kũrĩa, rekei tũ celebrate nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna igongona inene mũno mũno mũno, na aini nĩ ahinya mũno mũno arĩa mokĩte. Ndĩrona Ben Githae ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Ben Githae? Ndĩrona mũini twendete mũno wĩtagwo Lois Kim. Wapi makofi ya Lois Kim ndani ya nyumba? Ndĩrona mũini twendete mũno wĩtagwo Joyce Irungu. Wapi makofi ya Joyce Irungu? Ndĩrona mũini twendete mũno wĩtagwo Nelly wa Mami. Wapi makofi ya Nelly wa Mami? Ndĩrona mũini twendete mũno wĩtagwo Dishon Mirugi. Wapi makofi ya Dishon Mirugi? Ona mũini twendete mũno na mũtangathi wĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Wapi makofi ya Karura wa Nyũtũ? Na arĩa angĩ me gũkũ no ngũthi na mbere na kũmatambũra, tondũ ndĩrona aingĩ mũno nginya Pastor Bull nĩ ndamuona na nĩ mũini witũ twendete mũno. Ũguo twĩharĩrĩrie mwago ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ngatho ici mũndũ gwĩtwo Mboya tũ celebrate na kwĩra mwathani amũkĩre ngatho. Na inyuĩ mũikarĩte thĩ tafadhali nĩ mũraconora Martin wa Janet na mana onokorwo nĩ kũrĩa mũrarĩa igai irio thĩ, igai irio thĩ. Andũ arĩa maramwĩrorera thĩinĩ wa TV nĩ wega mamenye atĩ andũ a gũkũ Nyahururu nĩ mainaga, na wageni arĩa maimĩte kũrũ na kũrũ nĩ wega andũ mamenye nĩ mũgocaga Ngai. Kana nĩ atĩa? Ndera ũcio ũngĩ nĩ tũgocaga Ngai ithuĩ, mũrega tũgocaga Ngai. Haya, twende ngatho ici. Wapi makofi? Twende juu. Oya guoko guo, oya guoko igũrũ guoko guo. Ngatho ici twacitũmaĩ nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩra tũrũkumagio nĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai waku imane. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ yakara arĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndĩrenda kuona rũhĩ igũrũ guo, rũhĩ igũrũ, rũhĩ igũrũ, moko merĩ igũrũ, moko merĩ igũrũ, moko merĩ igũrũ. Haleluya. Ĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria kũigua ngoma karehe yagicaci kũigua
Guoko iguru guoko Yako akuma nyingine wako Kuonete Adinagira Ngai wakwa Adinagira Ngai wakwa Adinagira Ngai wakwa Adinagira Ngai wakwa Wabararia Ngai wakwa Egwabararia Ngai wakwa Matuko makwa Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Matuko makwa Ngai wakwa ni muigwatha Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni muigwatha Matuko makwa Twaina wegai Twaina wegai Adam Ngai wakwa nĩ mũigwatha Ngai wakwa nĩ mũigwatha Ngai wakwa nĩ mũigwatha Matukũ makwa Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Matukũ makwa Ndabararia moko makwa ndagũca rĩĩtwa rĩaku we Ewaga na ũtui waku Ũrĩkinyagĩria andũ aku Nĩnda kũgoca Mwathani Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa watereire Rĩrĩa tũratigane ũkoragwo mwena niĩ Nĩnda kũgoca ũrĩ mwega Moko niona mikono juu Mikono juu Mikono juu Mikono juu Mikono juu Daudi wamũgũrĩirie ũthamaki rũũru-inĩ Rĩrĩa Saũlũ aragire kũigua mataro maku Ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi Ũkĩmũrathima ũrĩ mwega Mwathani Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa watarĩire Rĩrĩa andũ matigane Nĩndakũgoca nĩtwambĩrĩria Nĩ kĩgoco Andũ othe magatiga Magatiga mothe marũgĩra Jesũ Andũ othe magatiga Maũndũ manene magatiga marũgĩra Jesũ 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 Nĩ wega Ngai Nĩ wega Ngai Nĩ wega Atumia maraina wega gũkũ maĩ Atumia maraina wega gũkũ prophetess Atumia magatiga Maũndũ manene magatiga Marũgĩra Jesũ Atumia magatiga Maũndũ manene magatiga Marũgĩra Jesũ Marũgĩra Jesũ Marũgĩra Jesũ Marũgĩra Jesũ Mabararia Jesũ Mabararia Jesũ Mabararia Jesũ Gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ Tũgacemania Gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ tũgacemania Gũtirĩ mathĩna Gũtirĩ mathĩna Tũgacemania Gũtirĩ mathĩna Gũtirĩ mathĩna Tũgacemania Haleluya No haleluya Tũgacemania Haleluya No haleluya Tũgacemania Gũkũ nĩ kũgoca No haleluya No haleluya Tũgacemania Haleluya No haleluya
gukena ni gukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana ni gukena ni gukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana athuri mũtuĩke tũine na gũkena ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana atumia mũtuĩke tũine na gũkena ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana ni gukena ni gukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana ni gukena ni gukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matana mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu mikono cheza ni gukena guku aya twende cheza nikwega aya oya guoko guo mwathani twagũtĩĩa mũno nĩ igongona rĩrĩ kwagĩra rĩrĩa kĩrathimo rĩa ndungata yaku bũrũri witũ wa Kenya tũkĩte kũgĩra kĩrathimo kĩa mũciari oya guoko guo oya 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 guoko guo mikono juu peperusha mikono hivi mikono juu kwagĩrire guoko igũrũ guo kwĩna andũ matarahũra rũgĩ guo atumia kũina wega Ni Bwana. Inua mikono yako na useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono yako na useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Mikono juu cheza kidogo rukia Yesu rukia ture mwaina wega mai kai kanitha ni mwega tia wangire chapu haya kila mtu chini hivi kila chini hivi inama hivi wewe nogora mahede inama mahede inuka haya lara pande hii mahede yo enogore hanini jeilea ina wanene inama pio mwana mutina Batasara inama esibo haya pande ingine eno uwe mono woke ayo komo kila mtu mikono juu haya rukia Yesu kidogo rukia Yesu hivi kidogo hivi peperusha
Peperusa. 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 Mikono juu. Mikono juu. Haya. Haya. Kwanza bilikamata. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Ngoja. Haya, ethai hando muikare thi. Na nyumu rugamia uguo. Rugamai kamwake noga, rugamai. Umuthi ni go celebrate. Rugamai rimwire. Rugamai mundu othe wikarite rugama. Pastor Beth, rugama tu. Oi, maitu ni anyitwo. Kamake. Maitu ni anyitwo. Horo tora onie kinya TV ni to guku. Twina wira. Ni kugwagwo. Wakugwagwo urakoragwo. Ugo se tuona ngite. Horere maitu iturehere gataro ni gukena biu. Eni maitu agikena biu. Turugametie ogwo riu. Ndia tuingirie muhunjio gutuhitha gumia ria mbere. Ugae. Ugae. Muhunjia ogwo. Mundu munini ogwo. Muhuthu. Kamwana ogwo. Kana ogwo. Mundu aragia ogwo. Mundu ina ciugo njega. Mundu kuhuthira ndagika nini. Yes. Mundu muthomu doctor. Bishop. Yes. Mundu heto marito manene muno. Now on the stage. Yes. Hey, ugane mwe harireirie. Kihunjo kia ndagika 20. Bishop Jane ururia ngenagia. Ni mundu wa andu aingi. Ni mundu wa Korino. Ni mundu wa andu. Tahunjagia udini. Ugaye wega. Na nikirona ha kanitha wa Great Chapel niguo ene igongona no rugamite ha ni Mukorino. Na inye muri andu. Kana ni atia? Ugo ni kuga mundu ndari ubaguzi. Hore nduga tanga irohire wega. Riu nakiroroka haha. Ana tukenia tukaigwa the tugathie thi uguo. Ana tuhunjiria tukarathimwo. Twana muigwa marendi-ini maitu tukarathimwo. Nake ni etikirie guka guku nigetha arie kiugo kiega kia ndagika 20. Wow. Now on the stage. Good. Ili gora ko mugweta ritwa. Ndenda ahigurirwo haha okete ha stage toro ni ekiraga uguo ri mwaka njinura. Enda gwa kunjinura haha iria. Hora rwimbo rwa kumuingiria. Tode. Munegera microphone. Muna microphone. Hora rohe. Hora rohe. Hora rohe. Tode. Tode. Makofi juu. Tode. Tode. Wapi nduru na shangwe na vigeregere? Munyitithia wega. Nake na mwego tokoro. Good. Oja. Hallelujah. Oja. Ni uguo na thutio ni yagira. Gwiciria utigire wetia handu. Akiuga ni woka. Ndehera ni wewe hau. Karaithi. Muda kanoe ciana seriously. Todokia. Oga ciana seriously mune athukagia ki ruciaro rwake. Bwana ape sifa. Riu hurira ikivugo kimwe tu. Wengai mumagaria waruru rwaku ureigi ona mucinokia tondu ni umenyaga mucayo wangu tegera ngoro yakwa matu tondu ni ndatwikire waruru rwaku nawe ugitikira kundeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa rĩ nyeki nduru maĩ-inĩ marĩ no uroko. Kiu ni kimwe
nĩ niĩ ngũinaga hũrĩra kĩngĩ kĩmwe tũine na andũ aya ndagĩka ici nĩ ciakwa twende rĩu Muthi rucio nowe nenarire andu atatu mwaki-ini noria ungi irima-ini ria miruthi Ngai uria ari kuo kiambireria nowe uri kuo muthi rucio nowe nenarire andu atatu mwaki-ini noria ungi irima-ini ria miruthi mwanja marire mwatoka-ini Atokare kondo araine Mutiawe maikana iria Ayokegiria nikakwira kuo Thank you Ikarai thĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima ahũria ngita mũtigaikare thĩ na andũ gaikare thĩ nĩ ũndũ wa backup cia chini ya rũĩ niĩ ndĩ mũkenu mũno niĩ nĩ njũkĩte barabara ĩno ona ngakinya kanitha wa ndiũkano wa Anglikani kana wa PCA wĩna haha na nĩ njũkĩte o barabara ĩno ngakinya Gĩthũngũcũ he mwarĩ wa tata wĩtagwo Wairimũ ũikĩte kuo no ũndũ ũrĩa wangenia rĩ nĩ atĩ kuma rĩrĩa rĩothe ndĩ ndoka ũguo rĩ ndirĩ ndona ũthaka ta ũrĩa wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ona andũ arĩa mekũinaga ngakĩta gĩkĩ wakĩonire kũ ndirĩ mekũriganagĩrwo nĩ kũgweta hema teno furo teno na macoke matigĩrĩrie o karĩera kanini gakuga atĩ thutito ũyũ wa mbere tũtirĩ macakaya mũndũ mũiga ameni wa kerĩ andũ a gũkũ arĩa moĩ ũrĩa tũmĩte tũke gũkũ wĩtagwo Jeni no nyende tu kũmũhe kiugo kĩmwe tu mũkĩinũka mũthi nakĩo atĩ rĩu ti rĩrĩa twarĩaga mwahũna Ngai harĩ ũndũ ekire akĩgarũrania ũmũthĩ ti mũthenya wa gacini gateng'eraga thukuru gũkĩnuga mathugumo aca ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani arogocwo Hallelujah rugamai rĩrĩa ndungata ciaingĩra nĩ kũrũgamwo Mwathani oka mawĩra mothe nĩ kũrũgamio meka atĩa Jesu agocwo rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na atungatĩri na andũ arĩa twakora amen uma ikara nyita haha mũndũ wakwa gĩkĩ nĩ kĩ gĩakwa kandirĩ thoguo nyita haha na ndoka warega kũmera marũgame nĩkĩ Rugamai acha uga nĩ sorry ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Ngai twahoya ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩa mũcemanio ũyũ ono tuĩke kĩrĩkĩro kĩaguo Ngai ithe witũ nĩwe wĩoneire ndungata itũra rĩrĩ na nĩkĩo thĩnjĩri aku magomanĩte nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩciarĩra mwana itũra rĩrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro rathima aciari aya rathima athuri a gũkũ rathima bũrũri ũyũ na tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ rathima ngoro citũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amen Pastor Kuria reke ngũnyite nĩ Bishop Kuria is a doctor nĩ ndamwamũrire nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime karaithe rĩu tũhe ũhoro nĩ ndungata ĩno ĩna ũhoro na nĩ ndĩmĩũĩ thank you no ndĩraria
Niraria. Ikaria ko. Kenya korea mwene kate. Na gutire kindu kiega thi no ta gwathika. Ni mwikirage tukinyiti hara tukinyite. Ni gwathe ni gwathika. Na mundu wi bara ndathiaga haraya. No mundu mwathiki ni athiaga ki? Ni athiaga haraya. Ucio ni Bishop na ni mwendete. To murata wakwa ni baba niwe wanyamurire. Na riu angijira stop ona ndeke no angijira ikarathi ndako no thigika atia. We no guthi na maundu macio mage. Hero boda inete atiriri. Mukinyi horo. Ndainete atiriri. Ro ne ko ina ndainete. Na ro ri oho. Iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi ai atari undu mwega onaga nie ndi naguo tondu nduri undu no mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega hari nie onaga guthiukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ndi wona nie akaga maguo niguo DJ ndie na ndeka nyingi haha gitumi kiria atuma nyine rwimbo ruu ri ni undu kuria andu tugutinda guku no matiri undu ungi mariinuka naguo toria Archbishop waingirire arogamia ndungata ya Ngai amba hoya acoka micokeria ogo guo tutigana Archbishop ndi aku Bishop da controlaga handu Archbishop ari are we together Archbishop no weka atia o controlaga na tondu ha hena mututikuonete agiukari no muhaka ngieka uguo nigetha maundu mathie ki githia rikia ndanjira atiri ukahamurio riu ke tuyohoro muthuri ucio na uru na andu angi haha mundu agatura thurite ithe na no utathiaga uria ithe arenda we na thoguo no waciarite ungi nduguithia libido brother ogwe rungu rwa muthe nigetha ukagaya mirigo aya ne aya ni muthuri uria ngigakura ngakigaya maguta macio tondu kuringana na miaka ni eguthi mbere yakwa ndu ni wega twarie ma ni kuringana na miaka Ngai angitota kuringana na miaka ri ni we muthe ni ugukura na kura ri maguta no gatigirwo githe ndigatigirwo ndu wa gwathika ameni ndingiwa tondu radio-ini ndi TV-ini atariu ng'ang'ane na muthuri uria ona korwo anjira kuma ndeke yo kura ndigakuone haha ni mutange akenyona haha ingire na atumia aria maratha bido na haha thutha ngimahe horo mwathani arogocwo ndenda kwaria kiugo kimwe tu na kiugo giki ndaria nigigucenjia mwiciririe waku wa maundu mwathani arogocwo ndenda kwaria kiugo giki ni tondu riria njui muiritu uyu ndamuya na thina muingi muno gacoka Ngai akandeithia ngamukiririria tondu kumwe ni ukumukiririria ndui ni wega kumwira ma ti kumu celebrate ni kumukiririria ti kumukenerera oginya Ngai akamukinyia handu ati ni arahurira thimu ngamirora ngoya na niguo ndiciroraga ngarekerire tondu ina mwaki ugikona mundu akinyete kirathi giki na agacoka akaririkana kwao mundu ucio ni ari hakiri wira no tungiarutira Nairobi wira no tungiarutira Garden Estate wira no tungiarutira Safari Park wira no tungiarutira kundu kunene kinya kundu kuingi ona gwakwa ne oke na ndimuhe handu tona ni mwakinyo no gutiete no ngiage handu no athura guka kuria oimite nigetha onia aciari ake gitio na waciari ake mario kiugo kimwe na akorwo ti othe
amwe nĩ mekuga ngari icio ingĩraga gũkinya marĩ oho, arĩa angĩ no mekuga nĩ atũrĩkire, nĩ ombirwo ũguo mũnoru, nĩ ndawa nyuaga, nĩ arwarire. Noguo wothe ũkwaria ndũkũgiria Ngai ahingũre ndirica cia igũrũ aikũrũkie kĩrathimo harĩ we. Maũndũ macio mothe makoragwo marĩ maitũ, na tondũ kĩrĩ ũndũ ũngĩ wa kuga rĩ, ndũrĩ ngũkũ atĩ nĩ ũrĩkĩheana ũhoro wacio. Ona ko wĩna ngui ĩkũgaga ĩtiranĩtie na irigũ ndĩkagwe. Koguo no ũcaririe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũheane ciake. Let me talk to somebody here. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ngwenda gũthomerwo nĩ ndegwa. Ndegwa nani nĩ kĩhĩ gĩakwa. Mũthenya wa njiara nani ndaciarire, na kĩhĩ gĩakwa gĩtagwo Pastor Ndegwa. Nĩ ngwenda oke haha athomere. Ndegwa ũkwenda tũthome kũ? Hingũrĩrai Ndegwa kĩrĩa macini ĩrĩa yake. Ndegwa. Tethe handũ. Ndegwa tũthome kũ? Etho handũ hau tũthome. Thoma harĩa ũkwenda. Rĩu kĩthome. Tanathoma rĩ. Njĩtagwo Bishop Dr. Paul Kuria. Niĩ ndĩ mũhonoku. Na nĩ ndĩ mũtumia. Ne gũkũ. Yũyũ. Rũgama nyina werũ. Nyina werũ ũka haha. Ndũroka warie, ũroka tu makuone. Wathi kahora, ũguo maitũ. Ndũgakĩgwe na nĩwe ndatigĩirwo nĩ mami akua. Hambĩrĩra haha, rehe guoko ngũnyite. Thank you. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Na he mũtumia ũngĩ tũteithanagia na mũthuriwe, na nĩwe mokire na nyina wa werũ, mũtumia wa nene ũka haha. Mũtumia ũyũ tũteithanagia na ndĩho, ngamũhũthĩra nene ho, akahũthĩra ũyũ, matũikaraga ũguo. Ũka haha. Na andũ aya erĩ nĩ ũndũ nĩ matũciarĩire ciana na makarera na ikahika, nĩ tũguka rĩu maya nĩ mabebi maitũ. Magũthiaga kwĩka atĩ mangĩrakara harĩ ũrĩa mathuthagĩra ngoro na megũkĩte nake tamwĩte oke haha. Oye no ithuĩ tũtirĩ na kanyamũ kau, tũkomaga ithuerĩ kĩmũndũ gĩkĩ tondũ rariganwo kwaya twĩhumbĩraga mũrengeti ũmwe na pirũ ĩmwe, no oka gũtũcenjania maikrofoni ya nyamũ ĩna gĩko. Wĩcirie wega mũno. Etagwo Wapa. Na Saturday werathirire nĩ tũraingĩririe Roy Scheme kĩama kĩa macũcũ. Twarĩ na ihinda rĩega mũno kwa Roy Scheme, kwĩ omonete Facebook. We tauge ũrĩa ndakwĩra wĩke. Igongona nĩ rĩakwa. Twĩna Wapa. Wapa ũka. Wapa karibu. Roy Scheme nĩ ũraingĩrire kĩrabu ũka. Rĩu nĩ twamenya ũrĩa mũnyuaga, nĩ twamenya ũrĩa mũrĩrĩaga. Ũrĩa mũrĩrĩaga. Atumia aya ndoka nao nĩ atumia avata mũno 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 mũno. Mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa KICC kũrĩa Nyayo House akoe passport na ageke maũndũ marĩa mangĩ, na haha ũnyite mũno vava. Ũngĩona Wapa passport ndĩikaraga thikũ igĩrĩ ũyũ, na ti wĩra arutaga kuo, nĩ kĩrĩa humu chini ya rũĩ. Ona ũngĩenda gũthuthĩrwo ngoro, ũyũ nĩ my sister, tũreretwo nake ũyũ atarĩ ho, ũyũ aratũkorire na ũyũ nwanyita. Ũyũ tũtimenyaga oimire nako agĩtuĩka wa ngurubu itũ. Ciana ciake ndĩcirerete hamwe na ciakwa, koguo tũhana ũguo ithuĩ tũkoragwo twĩ family na nĩ tũthiaga wega. Ndũkũgeithania thaa ici, no mũciari nĩ rũme kĩbugo kĩmwe, thaa cianyu nĩ irĩkinya cia andũ a kũina, ũmenya nĩ haha nĩ ha mabicobu. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai atũrathime. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai akũrathime. Nĩkũnjiara goro mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩndehe thĩno mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩnyitĩrĩra mũciari
mojiari Ngai akũrathime nginya kĩgimara mojiari Ngai akũrathime kĩruta mĩtugo mojiari Ngai akũrathime ũreri-inĩ wakwa mojiari Ngai akũrathime Ngai akere mojiari Ngai akũrathime Ngai akũrathime mojiari Ngai akũrathime Ngai akũrathime Mojari. Amen. Nĩũndũ ũyũ haya ikarai thĩ nĩkĩo twauga amen ĩyo ikarai thĩ atumia acio nĩ ndung'ũri cia bata na nĩ ndĩmendete mũno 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 niĩ ndiraira mũciĩ ndaire Naikuru tondũ tũrarĩ mathiko ma cũcũ wa Ngarũ ya Junior kũrĩa Thubukia na ndinokĩte na mutumia wakwa mokanirie na Royce Kim rũcinĩ twacemania Nyahururu kĩũria kĩrĩa inyuothe mwĩna kĩo mũtwe nĩkĩo ndĩrenda gũcokia mũraire nao mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ ehereire wana mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ ĩkoragwo na ũgima na niĩ ndirĩ mwana no njĩke ũrĩa wothe ingĩenda rĩrĩa rĩothe ingĩenda nĩ gũtua nduĩte itua rĩa gũikara na Jesu nĩ ndacokia anja yanyu nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hunjie thank you very much na twaima haha ndungata ya Ngai tũtirainũka na my wife ndiramũtwara out eika Royce Kim wa na nene please mũmenye ũrĩa mũgũthiĩ githĩ ũcio ti mwĩhoko mwega gũtũma mũtumia ahunjie we amendi Ngai akũringa kĩama rĩu thomera Jen nĩ kwenda ũthikĩrĩrie haha na aciari aku na arata aku ona baba thomera Thirimo 23 thimo 23 mũhari wa 22 mũhari wa 22 thikagĩrĩria thoguo mũciari aca njikũrũke kĩanda thoma harĩa ndakwĩra hau ũkwendaga nĩ ũngĩkahe andũ ũgathiĩ ũhunjie sorry gĩkenagie thoguo na nyũkwa cokera rĩngĩ gĩkenagie thoguo na nyũkwa cokera rĩngĩ gĩkenagie thoguo na nyũkwa handĩkĩtwo gĩkenagie nyũkwa na thoguo handĩkĩtwo gĩkenagie thoguo na nyũkwa wa gũkenio nũ wa mbere wa kerĩ nyũkwa are we together no rĩ hakarĩkĩrĩria ũru kũringana na niĩ thoma ĩni mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ gĩtũme aikarage mũkenyũku gĩtũme aikarage mũkenũku rĩu haha mũthee nĩ eherio ithĩ ndeherio nĩkĩ no nĩwe ũtuĩkire akenio wambe tondũ hanjĩrĩria atĩrĩrĩ gĩkenagie na andũ arĩa makinyĩte standard 4 rĩ gĩkenagie is present continuous tense ũguo nĩ kuga nĩ hingo ciothe rĩ agaikarage mũke mami witũ hĩndĩ mwakorirwo nĩ nyina wa njaũ ĩ na nyina wa rũhoro ndũgagĩthiĩ na kũu mũciĩ no we ũrũĩ twarĩ athĩni mũno na tũtiarĩ kĩndũ mami agĩthamba mathiaga ũhiki na nyina wa njaũ mwa ciana ciake ciakoragwo Nairobi nĩ ngũrũkũngĩra na nĩ maigĩtwo wega mami witũ ndamwakĩrĩ kĩnyũmba kĩa ndoro na kanyũmba ciarĩ kĩa nyeki na mami agĩthamba wega mũno na agĩkĩra nĩaigana mararirikana gĩskati kĩho kĩarĩ kĩa wuru gĩokoro ũguo mami agĩkĩra gĩskati kĩa wuru na gatopu kahana ta kũrutĩtwo kanua ka ng'ombe tondũ tũtiarĩ na bathi ndikanona na akĩnyita kabagi ũguo na nĩndagathecete na waya ya ngũkũ tondũ nĩgatĩgatuĩku mwena ũmwe maũndũ ma mũthĩ nĩmũgereire no ndagathecete ũndũ andũ arĩa mararora matangĩona mami agĩthamba na akĩhaka na akĩhaka maguta ma gũkama wega ũguo tondũ mangĩoimire kũ akĩrũgama barabara eterire nyina wa njaũ rĩrĩa okire arĩ na iratũ ndune na ndikariganĩrwo ndune nĩigana mangĩririkanaga nguo etagwo sifoni na nyina rũngĩriganwo nĩ sifoni nĩyo yarĩ nguo yakwa ya mbere gũkũgũrĩra sifoni nyina njaũ agĩũka sifoni na kĩratũ gĩtune eiyũrĩtie ũguo na kabagi aigĩrĩire haha ndũĩ mami akuĩte ta mũrogi athĩni methĩna nginya gũkua kĩ ti kwenda ma mami acurĩtie gĩake haha kĩrĩa gĩthiaga gĩkĩiyũkaga ũguo na thutha no nyina wa njaũ gake aigĩrĩire ha
ito ni agithiaga Nairobi ni onaga maendeleo uria mekaga atia agioka kuite uguo okire uretie mami atiriri haya nyina wakuria kotari urethamba tuthio hiki tajirai atiriri mutumia ucio ri ekira mami kironda kihana atia mami ethambite na ndari nguo enge njega gwikite atia egutigite mami ahugurire agicoka na thiini akira Wanjau thiaga ndigithamba thambe njuke mami agioka ndari nyumba nyina arwari kurimia kwa nyina kwa macaria ari guthikirira waru handu ahetwo nuthu eka athikirira waru mami agioka kijurite Faulu ngiuma ndire smart ngimwira wakuri uracina ash we smart na Wanjira ndithambite niki ngimwira mami ndukamake ikarathi hau kwanja na ndugathio iki ucio ngiingira kiugo giakwa ndari na njogo yari nene muno ngimeng'ea mami akionaga ngimira wakuria ukuri eno thutha wa ndagika 15 ri mami anyuaga thubu na ndarugite ngima na magai aria mamenaga thini na makona ta Ngai etahotaga murothie na miri ya mikongohe inyue na mangomoruma nginya ndiririkia mami anjirire atiri tukiria Faulu ona kaba gwitana thio hiki ndingiaria nyama ta ici ngimwira wakuria ndugakua itagutwarite nyumba yakwa ya ihiga na ngagukua na ngari yakwa ya goro believe you me mami akuire 2000 na akwirire gwakwa rumu yakwa ya ihiga na ngamugurira ngari ya guthia kuria kwenda na nie yakwa tutiatukanagia ngari na mami agikua na gikorwo we ana igwa tugukua uthiire mami ni ahitiirie tondu akuira rira ndiratonga yo no ndumiririre gugutwara na kuu aria makua mathia rorocio muriganitio muri akwa we akwe gukua nyina wa Jeni ndakwira tondu ciana irakinya haria Ngai aracirathima mukanjia gwikuithia maingigua we ati ni ukwite we umenye ngoka ngurage niguo ngudakwa atumia aria mwe haha akuru na ciana cianyu ni hindi iragia mbia ona ukigua gugitanwo na nduramenya nu uretana kira ndugetike tondu kiugo kia Ngai hena provision kirauga atiriri cokera ringi ndegwa gikenagie thoguo na nyukwa kenagia thoguo na nyukwa eni hambirirwo thoguo niki hambirirwo thoguo tondu irimu ici cigwitwo thoguo cithiaga mbere cigatiga nyina nikio waigua haria thweherwo atiriri nake nyukwa ri umukenuka arega kuga ithe niki ona mwandiki akimenya ithe ni akurire kiria kiratuma athuri makure tene ni kwaga gukena taru atumia maina ndaigua koina nyuma haria ngugwa gukinwo guka kaigwa gukinwo ta njirai atiri inyuothe mugikarite thi ni athuri igana mona ha makinira njini akiingira ma kai metereire gutuke mathie makaine Firirida na tucoco tutari magego nikio ni njira nyina rwakwa haria rurahurwo ndona matawa mageka uguo ngari rugama nyina erauma akajia Kai akone cia ngoma kamwira ngoma ndari aina na ini aria meguku mena uira ngoma ndari CD one mwe na ndari rwipo niguo oh yes Bishop ndakinya kuu thiini njikiraga gakubia ndekiraga kubia uguo na madimanga wamwira mugite mwathani agocwo na kuu ni no ndiramenya ngorine ni aragocwo no eni uyu waja nyina rwakwa kwa chini kwa chini arathio uguo muthenya umwe nyororaraga batua aranjira reja ndiramwira tiga kumaka
rika rĩakwa mũgũkua mũndige tondũ niĩ nĩ njũĩ gwĩkene. Athuri no igua rĩa anjĩrĩria tacokera rĩngĩ na ndĩ hakuhĩ kũrĩkia niĩ kũhunjia. Nĩ Thaburi 23 verse 25. Aya thikĩrĩria iwe kana kai tũtwarane tambũthie kũhũra kĩnanda tambũthie kũhũra ngita thoma. Gĩkenagie thoguo na nyũkwa. No amba gũkenio thoguo ũguo cia mwandĩki arĩ mũkĩgu amba gũkenio nĩkĩ? Ĩni tondũ nĩwe ũgũkũra kĩ na haha thutha akoiga atĩrĩrĩ atekũgweta thoguo tondũ nĩoĩ nĩakũra. Ĩni mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ, mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ, gĩtũme aikarage mũkenũku. Baba ndarĩ ho nĩagwetwo haha gũkenũkio. Mwandĩki arona baba ekũ Sayuni ekũrĩire te Jeni wagĩkora kwagĩrĩire woka gũkenũkia ũ baba nĩekũrĩ baba horera mũtumia nĩtũrakenũkia na haha nĩtũrarĩa rwĩmbo magongona mothe marĩkio nĩ bishop haha nĩtũkũrĩa rwĩmbo no rĩrĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno cikarĩte thĩ haha citakenũkagia aciari aya erĩ na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aikare thĩ matukũ maingĩ rĩ nĩ gũtĩĩa ithe na nyina ti kũhonoka nĩ gũtĩĩa ithe na nyina. Haha hena andũ na rĩngĩ mena nguo cia ũtungata ta niĩ na angĩ haha marahũra macini na angĩ maraina na angĩ mokĩte marĩ aini kwa nyina erĩga hĩndĩ ya mathiko ona ndarĩ acoka kwa na rĩu egũkũ igongona irĩrĩrĩ ona ena ngari ona korwo no kahaya kũngĩrwo kweherio KCP 962 ndangĩmenya tondũ ndegũthomete namba no rĩu wĩ haha na twarĩa nĩ akuoya toothpick aigĩrĩre ha na thiĩ akiuga ndũĩ kuri aragia wana niĩ ndiendete mũndũ ũcio kũrega kũnyenda gwaku rĩ gũcontribute kĩirani gũkorwo ndĩ haha njukwa-inĩ nothing but I'm telling you the truth waremwo nĩ gũtĩĩa aciari aku ĩno thĩ ya Ngai ndũraikara matukũ maingĩ nĩ ũrakũra no akorwo meho nĩ maiguo na gĩkeno ta gĩkĩ Jeni witũ Kai manama twĩkũrĩa Nairobi Jeni arĩa mwaranĩirwo gũkũ matingĩaigire nĩ ũgacaina Jehova Ngai arĩa kwanja arĩa moĩ mũthuri waku Ngai mwathani mwenyewe ririkana kahenya wanatema matingĩamenyire maũndũ macio na nowe wanyarirĩkaga wĩ ika no gũtirĩ mũndũ wamenyaga atĩ thĩinĩ wake rĩ kwĩna kĩndũ gĩkarathimwo nĩ Ngai yũyũ acoketie magũrũ na thutha nĩgetha oke arathime nyina na nyina amũrathime ona nyina kuona andũ taya hatarĩ macakaya rĩ agĩikara mĩaka 10 ona kuona metha ta ici na mahwarĩ erĩga kũrĩra kũndũ ta gũkũ rĩ ona gũgĩthiũrũrũka andũ agũkona mĩario ta twego agũgĩikaragia ona agĩthiĩ barabara ũguo kũtaramenya nĩronire ngari nyingĩ cia goro igũkũ nĩ mwana wakwa ũrokĩte niĩ nĩ nyina wa Jeni mũtumia ũcio agĩkĩrwo gĩkeno ona tũngĩaga kũmũhe kĩndũ tima no tũrĩmũhe rĩ mathĩ ndũkareke atĩ tũrathime tũtegũtiga kĩndũ ndũgetĩkĩre na twagĩtiga tũgũthiĩ nakĩo tũkũigĩra Equity arĩa megũka ũtukũ megũkora indo iria makima marĩa ma hwaĩ makeke na thaburia he mũndũ ndĩrarĩria cokera rĩa mũico Thimo 23 verse 25 gĩkenagie thoguo na nyũkwa no nĩ thoguo akorwo eho ĩni mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ ũyũ rĩu wĩho gĩtũme aikarage mũkenũku simple akare na nĩ kiugo kĩa Ngai tarekai ndĩmwĩre nyitĩra microphone ĩno ndĩkie ũkahamũrio yũyũ Jakubu nĩ athiĩ gũkũra ici ciana ciake igĩrĩ Manase na Efraimu ti Efraimu Ephraim amarehe marathimwo nĩ guka we no rĩrĩ kĩrĩa arenda kĩrathimwo wega rĩ tondũ aciari gĩkĩ nĩkĩo gĩkũmũnina aciari arĩa mwe haha
harĩ mwana waciarire no nĩ wendaga arathimwo wega gũkĩra ũyũ ũngĩ, nayo ũngĩ akĩrathimwo ũgatiga ũyũ ũtarĩ mũrathime ũkagwĩra ũyũ mũrathime ta ũrĩa mũtarĩ mũrathime wamũtuĩte mũtĩ igũrũ ta ibabai. Na mwĩ haha rĩu mweterire Jesũ mũthi matu-inĩ, handũ ha gũkorwo wĩ mũciari mũũgĩ ũyũ ũtarĩ mũrathime, no ũrĩa mũrathime arehe iyĩra ũyũ ũtarĩ mũrathime. Othe nĩ aku, othe nĩ aku. Hĩndĩ ĩmwe Bob witũ twĩ crusade-inĩ tondũ hunjĩtie Kenya ng'ima, anjiaga Ngai tondũ nĩo mataraga mbeca, mataraga mbeca na mũtumia ũrĩa ahikĩtie rĩu tondũ marĩ group ĩmwe na Royce wa ndagĩtarĩ Gonye nĩo mataraga mbeca cia crusade. No ithuĩ twakĩhunjia crusade nĩ ũtige mbeca itarwo. Bob witũ nĩahotaga kũiya makũmbũrĩ, akuwa makũmbũrĩ maticigita 500 o mũthenya. Ta njĩra mweri mũgima tondũ ndathiaga crusade mweri, nyina rero nĩwe wokaga kũrĩa crusade ĩrĩ, ti ndathiaga kũrĩa mũciĩ ũrĩ. Rĩu rĩ ngĩthiĩ he mami ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai mami niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ngwĩka tondũ Bob witũ rĩ nĩ aranjia mũno. Mami oire atumia nĩ mũrarikana riko, mami oire kĩnyamũ gĩa gũtaha maĩ na gĩthaburia kĩa hau gĩkũrũ, akiuma igĩte atĩrĩrĩ, kuria wendaga Bob agatongera kũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tambai mũtiga, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mami anjĩra atĩa? Anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndoka gũthita, no ũrĩa ndoka gũthita nĩ mwana wake, na niĩ nĩ ndatongi, koguo ngĩa na hakiri menyo nake Bob rĩ no wake, na nĩ arendo nake agato. Niĩ ndirathitanga Bob witũ, na kuma ĩno ndamwoire nyũmba gwakwa Nairobi, na finally ndiramwetheire wĩra rĩu araruta wĩra mwega tondũ mami witũ nĩ agĩkuire. He kiugo ndĩrenda gũkwĩra mũtumia ũyũ, ũgayanĩtie ciana na ũgaciĩkĩrĩra mĩhaka, na rĩu wacoka waimia magũrũ kũrĩa guothe waima, warehe kĩgũrũ kĩraihu ũguo ũke ũikare thĩ gũkũ, ũke ũika mangũmũruma nginya ndĩrĩrĩkia, ũke ũikare thĩ gũkũ wĩrorere mwana woka kũrathimwo nĩ nyina. No ciaku ũtũraga ũikarĩte thĩ kaiga igũrũ ũkiuga irokua irogaragana. Aciarire ahikiria mũrogi, waregete gũtuĩka mũirĩtu nĩkĩ ũhikio nĩwe? Mũrogete ciana cianyu, rorai maciaro ma mũtumia ũĩ kũrathima mwana. Maya maciaro kinya hema tũtinekĩrĩrwo ya macakaya. Rĩu kũingĩ mũrehaga na nĩ iruga-inĩ cia macakaya, orona ciandĩkĩtwo Kareithi Fellowship, booking number hau ũguo, na hakĩanda ũtarona hakandĩkwo in case of burial, no haha hakahithwo tondũ nĩ iruga kũrĩ. Orai ĩno ya mwana mũrathime na nyina, aciari kana mwana nĩ arĩ kana ndarĩ, gũtirĩ mwana na rĩana. Tia kũhũra rũhĩ ta ndĩ headmaster, hũra rũhĩ tarĩ mwathani ũrahũrĩra. Ibrahimu akĩrehe Jakubu, akĩrehe mũndũ gwĩtwo Jakubu Joseph, akĩrehe Manase na akĩrehe Ibrahimu, magĩũka ũkaiha Manase na Ibrahimu, ũkaiha mwangĩũka na ihenya ikũrũka ndegwa. Niĩ kĩrĩa nyenda, niĩ ndĩ boxer, niĩ ũranĩte ngundi mĩaka 16, na mũndũ ũrĩa wathomithagia njĩraga ngundi ĩmwe ya ritho nĩ njega gũkĩra 2 matũ. Rĩu ĩno nĩ ya ritho yoyo. Aha, nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Ibrahimu, Jakubu arĩ mũkũrinũ. Ũka haha rũgama thĩ thutha wa ciana. Na niĩ rĩu baba wao nĩ niĩ mũmarathimi, andehera ũguo nĩgetha ndĩmarathime. No ũrĩa na guoko kwa ũrĩa rĩ githĩ gũtio Bishop, githĩ tigwo gwĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene. Koguo mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Manase rĩ aigua guoko gwake kũrĩo, nĩgetha guoko kwa ũrĩa rĩ kũrathime Manase, na kuomatha tondũ kwĩ irathimo nini rĩ kũrathime Ibrahimu, tondũ meciria maithe rĩ nĩ ũyũ rĩ
atonge kuri uriku manu meciria mao maithe no muthuri uyu ri akinyita moko na ndonaga anyita moko agitamburukia akirwo ni uria baba ni ndamarehe akinya haha kumarathima ri akihingicithania moko ahingicithania moko ri uyu tondu ari ona uiru ri aciari me uiru ngai mangai aciari igi me uiru matiendaga ciana imwe irathimo akimuria baba kawahingicithania moko murathimani akiuga atiriri ni ndiramenya uria ndireka Jani wito ndari itari-ini ria kirathimo kuringana itura na aria maciaranirwo nao na aria mathomanire nao na kuria hikite no hagiuka ngai akihingicithania moko ritwa ria mwathani witu rirogocwo ona tari wa kirathimo guoko kuria gukimugwira ona igitwo guoko-ini kwa motho ni society roho-ini wa umuthi ukiuma guku ngai arokuhingicithaniria moko ngai arokuhingicithaniria moko aria meraciritie nio makarathimwo mone moko zigza haleluya kuria kuonekete ta gutangigia kugie kuria kuonekete ta gutangioneka kuoneke aciari aria monekete ta maciarire irimu na igago moneke ni maciarire andu ritwa ria mwathani witu rirogocwo enda kuga atiriri ngai arokuhingicithaniria moko ukaha brother ngai aromuhingicithaniria moko coka keyboard-ini negera nyina wa Bible yo coka kuria uma oya microphone yo ukothi utongorie tuthi na mbere na kihunjio na andu aria mea mangenda kundathima umenye ni ndarira tigai wana menye ni ndarira muno haria nguikara thi ukatuo nguthaguthi uguo unjire mwathani akurathi na mwathani akurathime hatari kindu ikara nayo asante sana mubarikiwe sana no tukiuma guku ri ugigakinya gwaku muciiri ngai arokuhingicithaniria moko haleluya wapi makofi ya Bishop Paulo Kuria mazuri wow ukiumagara no kiuma guku ngai arokuhingicaniria moko amen Bishop Jane King'ori Hwae arahunjirie message ndito muno muthini wa Kameme TV ati ni kuri andu mekwehererio minungo yao ni muraiguire uhoro ucio umuthi mukuhingicanirio moko mucoke mwehererio minungo miuru mutuike ya kwendekana thiini wa mitorire-ini yanyu mutangihuria ngai witu ruhi rwega amen nituthiete wega muno na kwina andu ingi muno twina guku na angi maraturorera nginya nja ya bururi na angi maraturorera kundu gutiganite tumurire igongona rira memerekio imwe kwa imwe kuma page-ini ya Martin Janet na Bishop Jane King'ori na kwina andu ingi muno matwiroreire na ni marakenio ni igongona riri na ni maraiganithiete wega na ni maraiga andu ra me guku ni athaka na ni mamendete muno na ni maraiga twi hamwe muno mahurire ruhi rwega andu ra me social media asanteni sana ndirenda nigetha tuingire igongona-ini ndona ndungata cia Ngai ni ciaingira na Bishop Jane no nginya arathimwo ni muciari tutigirire maundu mothe ni marika na tuli na aini aya othe mokite tondu wa gitio kia Bishop Jane na andu aya amwe marihagwo mbeca nyingi muno no muthi mokite hatari kiro na kimwe marimetetie Bishop Jane King'ori no nginya tumahe ihinda tondu mekirire ngari ciao maguta moka guku nigetha marugame na ndungata ya Ngai ugai marathimwo na riu ndira tukire na iguru hari uri amba ukiguru na iguru nini andu atukamateaga muno goja DJ tukamateaga muno tukugia ndagika 2 kana 3 kana 10 toba tucanjamuke na aini aitu na tukwambiririo ni muini wetagwo Daudi wa Kristo wapi makofi ya Daudi wa Kristo wewe wapi microphone haya kila mtu chukua mkono juu Aha.
Wapi makofi ya Rais Kim kwa stage? Makofi! Makofi ya Rais! Inua makofi juu! Makofi ya Rais Kim! Tulia! Haya! Haya wako hivyo hivyo! Haya! Kehorero thimo Kero mami witonde moroaru Kero dede kana mosienarwa Dware pesa na yira Rede wego kwa tuge Kayo kera dhima modumwe Wanyo bedo ya mami witonde Degeda Adena moka Tamaya Kunekada Tugati na
ona niega tijigana adio nare amaito no kuhaso weoko oyo duoko gwo tuga ithuothe ngayokera ndi mamundu mwe wanyubeno ya mami wiki nigetha hindi ya mathina moka tamaya hanga kunekaga tugatiga wapinduru kwa Yesu makofi ya Bengeda inua Ewe ochekete omwana nani enego kwa baradia newe oteta oniega nani enego kwa igoro newe ochekete omwana kwa igoro nani enego kwa baradia ate newe oteta oniega nani enego kwa damono ugaigami Kerero gyakwa ogeretua gekeno gyakwa nanie garege wagarorire kerero gyakwa ogeretua gekeno gyakwa nanie nego roga twekete omwana wa igoro nanie nego kwa bararia mako igoro wewe tweta omire nanie nego kwenda newe ochekete omwathani nani enego kwa baradia newe otwete omire nani enego kwa yopaito sieko gemi mwana geda kendo herive eteketi atedageaga onani ejoe digeaga irathimo winacio moko igoro irathimo ciakwa winacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio kanitha moko igoro irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa kanisa wapi shangwe na vigeregere wapi duru ya Mberoge Bishon Ayongai mokoriendo kombo inyato iyongwe Edia koriendo kanani date izeni Ayonge kanani kaya Eka mayusia wanga Kanani kaya Eka mayusia wanga Mikobi tu Inua makobi Martin
nacho Igo kurite maitho na ngui na haya mwisho wiki mwaki haya kauga stuga Ogo na kakoni Oge kweoria nire Yako imade Wapi makofi ya Joyce Rongo? Joyce Rongo! Nikikumbuka mimi nilivyokuwa chini siku za duniani, bado mwenye dhambi kakosa tumaini, amani nikakuita Baba ukanikubali, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue, oh, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu. Walinicheka sana wakanidharau, ukanikanya Baba kushindana nao. Umenipigania, umenishindania, umenishikilia, kanionyesha njia. Ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Oh, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Wapi makofi yetu kidogo? Umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu. Wapi makofi ya Mary wa Mami? Wapi makofi ya Mary wa Mami? Twende. Ni harema ojo makena giangai na magetu. Haya, twende makofi juu. Ni harema ojo makena giangai na magetu kaga makamo ya ngoro. Nataka teka mone twihagia. Haya. Tukaliganero ni kore moshara na moshara wa mo korago tingaine. Shikoshi tonesha idita mainaga. Kanaro ngamie oigaba maheni. Dukane yerere oyoge kegenya. Dukane tengerie magoro ringi. Dukane tu
nĩnjiguaga rĩrĩa mwaka yaniĩ nĩndĩmuonete akĩnjereranaga tũiroto ciakwa reality nĩnyonete mwathani reality niĩ tigũtarĩrio nĩkwĩonera nĩatĩkĩire manene makũgegania nĩnyonete mwathani reality mũndũ arota ihinda inene ũngĩhoyaga mũthĩ ũmwe Ngai nĩokaga kamũcerera kĩoneki wetũire nakĩo tiga kũmaka mũthenya nĩũrakinya agĩtĩria nĩnyonete mwathani reality tigũtarĩrio nĩkwĩonera nĩatĩkĩire manene makũgegania nĩnyonete mwathani. Thank you. Wapi makofi ya maito Jelea. Thank you. Nerwa mami. Atumia. Kwa toine oro toigoyaga. Eni atumia moiraga neke. Na niguo muri afata. Tumia kuria mwemago. Okaya tumia. Okaya tumia amoina roro. Eni oguo wega. Bishop Jen. Bishop Jen. Na negwa moyando abata. Dumia. Nigokena. Mwathani Jesu ibirako, yeriro nebotumia, tegai matole mwere, tumia mwebere, uriamwe yanege, imwe yanege, namegwa moyando abata.
Thank you DJ Monga. Thank you DJ Monga. Wapi makofi ya Jerry? Atumia hoye. Na mami webere. Atira kwiroma. We wikara miaka ĩngĩ 40. Guthi na iguru. Acokia guthu ĩngĩ 50. Ni tondu thaici aracoka kairetu. Atumia mwebere. Wapi shangwe na vigeregere ya wamama? Rekei tuhurire aini aituruhire wega. Nijo twina timu ĩngĩ ya aini, twina muini wetagwo Ngaroia Junior. Wapi makofi ya Ngaroia Junior? Twina muini wetagwo Shiro Ann ako ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Shiro Ann? Na oho twina atangathi a station citiganite na nitũkona ihinda rĩao oro rĩngĩ. Ũguo mũtigeciria twarugamia program ĩyo atĩ nĩ gũthira gwathira, twarugamia program ĩyo nĩgetha tũingĩre handũ hangĩ tondũ twina igongona rĩa ndagĩka nini mũno na andũ me online meteire kuona mami wa Bishop Jane King'ori akĩaria irathimo, nĩ meteire Bishop akĩaria kĩrathimo kĩgiĩ Bishop. Ũguo igongona nĩ gũthiĩ ihenya na andũ acio matarĩtie aini arĩa matainĩte nĩ tũkũina tiga ikomaka. No mbere ya ũguo hena arata abata mũno na njambe ndambũra maitũ ũcio gwĩtwo Jane Rea mwathani agocwo. Hũrai mũtumia ũcio rũhĩ rwega. Bishop Jane Rea ũrĩa ũkaha nene. Hũrai mwanake ũyũ rũhĩ rwega. Kana mũthuri rũhĩ rwega. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe ũciarĩte njamba ĩno. Ũirĩtu wothe nene wathirĩire maharĩa. Atĩ nake nĩ atũmaga ũkenũke. Hallelujah. Kĩrĩa gĩatũma njĩte nene Bishop Jane nĩwe mũrũithe witũ wĩra ũrĩa arutĩte. Mweri mũgima nene atũrĩte gũkũ agĩthondeka igongona rĩrĩ mũno rĩagĩrĩtio. No omenyete tent ici cikuma kũ, gĩtĩ kĩu gĩikarĩire gĩkuma kũ, stage ĩno ĩgũthondekwo atĩa? Etagwo event organizer. Nĩ athondekete wega biũ mũtikĩoya moko wĩgu arathimwo na mũngĩgabatara magongona mega ta maya mwakiuga kanda ta ici mũgagĩciheaga wĩra maũndũ mageka atĩa? Kana nĩ atĩa? Nĩ mũkũrinũ. Hallelujah. Hena andũ erĩ ngwĩta ndagĩka ĩmwe tu mageithanie. Arata mũno njũ nĩ nyothe mũrĩ arata. Mũhũri biacara wĩtagwo Mwangi wa A+. Mũhũri biacara ũngĩ wĩtagwo Kariuki wa Together. Mũhũre irohero wega. Mũhũri biacara ũngĩ wĩtagwo Esther wa kambuni ũrũgamĩrĩire kambuni ta Reset. Ũkaiha ũguo ndamwĩta haha. He kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte haha. Ũkaiha igũrũ. Mũthuri ũyũ mũramwona haha atwendagĩria mĩgũnda na agatwenderia makari marĩa tũthiaga namo. Ugai arathimwo na nĩ mũrata mũno wa Bishop Jane King'ori. No twende ũgeithie niĩ ndagĩka ĩmwe na ũkiuge kaũndũ na ũkiuge ũrĩa ũrutĩte wĩra gũkũ. Nĩ njũĩ rĩu nyitĩire Bishop na njĩra nene mũno ta kambuni yaku ya A+. Yes. Mami wa Bishop Archbishop andũ a Ngai mũrĩega. Marĩtwa ũguo mũigua njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi kana Mwangi wa A+, na ningĩ ngetwo rĩngĩ Mwangi wa Makao Plus. Tũkoragwo kũrĩa Nairobi twĩna Bishop na nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Maitũ nĩ ũciarĩte kairĩtu gakeni. Ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ngĩcũrania tondũ Bishop nĩ mũrata wakwa. Ndĩrona igongona rĩrĩ ndingĩtĩra na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Bishop niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Maitũ nyũmba yaku nĩ ndathime ona ithuĩ tũkarathimĩrwo ho. Otherwise nguga Ngai witũ amũrathime. God bless you. Thank you. Wow. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno. Bishop nĩ mũrata wakwa kwa ihinda iraihu na nĩkĩo rĩrĩa auga mbuta ĩno
ya guka kurathima muciari no nginya tuke nigetha ona ithu tugae kirathimo kiu hamwe. Niĩ njĩtagwo Kariũki kuma kambuni ya Together as One. Together as One wĩra wao nĩ gũkombithia mbeca, nĩ tũkombithagia ngari, nĩ tũkombithagia mĩgũnda na maũndũ mothe megiĩ mbeca. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, na no tũrutaga wĩra na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Comfort Homes. Comfort Homes nĩ ithuĩ endia a mĩgũnda twĩ gatũ. Koguo macio nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga, na rĩu tondũ mũndũ agĩtangathaga thoko yake harĩa hena ndũrĩ, nĩkĩo ndakiuga ndĩgĩtangathe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hello, hey, wewe ndete hizo vitu Kawina indo ni ngukireheire nyina mutumia uyu kiria nyina Bishop ha miringitie igano na haha. Wow. Ndu kiria rehei harakiceni rehei ni hinda ria kurathimo, ni hinda ria igongona riu. Yes, so riria turitua kurathimo nigetha riri turathimanĩrio hamwe, so wa mathe niguo munene. Aha, na nĩnjũĩ nĩ egũkĩte na atumia angĩ, na o mũndũ ta atumia tano, o mũndũ athiĩ na kĩmũrĩngĩti. Wow. Nigetha hagagĩikara wega. Harakisheni sababu hatuna masaa mingi. O mwaka nĩ ndugaga atumia arĩa akũrũ na mĩrĩngĩti 1,000, koguo ũcio nĩ wĩra wakwa. Yes, ona ngimekaga favor ni ati mwaka uyu kwina corona, koguo tutihota guthie tumatuga muthenya macunja tukauga atumia ciothe ni cunja, koguo ni tumaheaga miringiti, koguo ino ni party ya wira uria ndutaga. Ndauga Ngai amurathime. Amen. Wow, miringiti ni weno ino ni igana, ino ni 5. Uyu niguo agoro, uyu cietagwo tufe igongona ici. Ukaha Bishop ui abo cia mukira ici riu ni hindi ya kwamukira iheo nginya ria me online aria mera gwe connect na igongona riri mehariririe. Ni ngonete andu ingi muno makenda gwe connect na igongona riri tanarutwo, na riu twambiriria officially amukira Orei Bishop Ruhiru wega akiamukira kiheo kiria arehero ni murata wake kia mamu wao na ingi nyingi. Asante sana arata ni acio afata. Karibu ndagika imwe tu tuingire hau hangi riu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Esther Wagura, ngoragwo na kambuni ya Resedi Group, no ndugamiriire mwena wa Resedi Homes kuria wira witu munene ni wa kwendia nyumba, na ningenete muno muthi ndinoka kuga muno horo wa nyumba, ndoka ni undu wa Bishop tondu ni murata wakwa muno, na ndaigua ndakena tondu ni wa gwitu mucie gwitu ti haraihu kuma ni handu hetagwo Cimbara Shamata, koguo ndi mucie na ngakenera Ngai tondu ni kuoneka kwina maundu mega. Bishop wira ti muthiru no tukuruta, na ni ndacokia ngatho ni kuria Ngai akurutite. No na rira Bishop akuhunjagia uria wambiriire ni atumire ndathi kuraihu muno, tondu kuria Ngai atukinyitie na nikio nyonira ki break down. It is not easy. Ngai ni arutaga andu kuraihu, na ni atumire nginya ndaririkana mami witu na ndoria Ngai warekirio mami athi ihinda ta riri. So wakati Bishop ekunduta guku kuririkana muciari wake ni kindu kimwe kia maana, na Ngai atuige tukahota gwikira ciana citu igahota gutwikira maundu ta maya. Koguo ndi mukeni nyumite Nairobi, na ungigua hihi no wende uhoro wa kumenya uhoro wa nyumba nicio twendagia mwena wa Nairobi, na no tuli kambuni ingi itu ya kwendia migunda. Mati ndio kana namba nguheana uri ukuhota kuoya tondu thaa ici mahinda ti mega, na igongona ni ria guka gucokeria Ngai ngatho ni kuria rutete Bishop. Namba citu ngienda gutunyita nacio ni 0728 444 222 kana 0700 444422. no ngienda kunyita no unyite kuri yakwa 0728 ya office 693434, na turutaga wira na Karango, koguo no ngienda nyumba kana mugunda no one Karango, turaruta wira na addition, koguo wonetwo mwe witu ni uhotete kuona kiria urenda. Wow. Ndina bahasha ya mam ni ngumwona itanathi. Thank you, asante sana. Horai my sister Ruhiru wega ni ndi muine muno murata wakwa, na ni endete Bishop muno, na ni andu aria muno hindi ria mage kaundu karabatara mahoya methaga Bishop Jane King'ori, na ucio ndi muira twanakorwo handu
ati we niamwethaga na njira itiganite. Thank you very much. Ndenda tondu andu ni mambiriria riu kuga o mundu kamwiri igongona ringirite ni mekwambia kwi connect na andu me online, andu me guku mena iheo mekurehire Bishop Jane King'ori niga twenyitani igongona riyo tananengera Archbishop. Ndenda gwita mutungatiri ugwitwo Hosea. Bishop Hosea niwe guka gutu connect igongona riu, atu connect wega na soke introduce atungatiri othe me guku arike gu connect igongona ria Bishop Jane King'ori na mundu kirie nakio ciringiria mundu enayo niga tuigire kuri ak. Karibu sana. Hore ndungate ya Ngai rohero wega igiuka haha kigongona-ini niga tuigire igongona-ini. Hey Martin Mwathani arogocwo. Amen. Andu othe Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop wakwa Mwathani arogocwo. We ndingikugeithia na thauti nene no aya ngigutiri tangianirira. Nie undu uria wa makia munene muno ni tondu ni tukoretwo na Bishop wakwa Bishop Jane King'ori Nairobi na kanduta maundu maingi muno na ngamenya maundu maingi muno magongona maundu maingi matiganite no nduri wanduta kuina ndasi mwiniri uria waina umuthi nginya ndauga kava parento. Bwana asifiwe sana. Ira cio muriganite kava parento no koro yaku ndiainirwo ucokere. Bwana asifiwe sana. Nguona gũgĩikũrũkaga thĩ ũkambata igũrũ nginya ndamenya kweri mũciari evata. Praise the name of the Lord. Nginya ndaigua ta ndauma haha ngwamba njikũrũke oro ng'arua ngore mũciari tondũ kiugo kĩrĩa kĩario nĩ Bishop Kuria ni kiagoro muno ritwa ria Jesu rirogocwo na hario kiugo kimwe ingiuga horo wa Bishop Kuria ni ati Kuria aruma irimo no andu ariogi ni kuri kindu magaya. Bwana asifiwe sana. Koguo korwo wendo nagaya ni tondu wigacirogerete gakura na kunyarara muciari. Koguo kiugo kiria ingiuga ni ati Bishop kiria eka ni utonga aturehera na ithui ihinda riu ni riakinya nigetha twamukire utonga tondu utonga wa kuma kigongona-ini Martin ndwamukagirwo oro uguo moko matheri ritwa ria Jesu rirogocwo. Koguo kuu twerwo tucenjanirio irathimo ni kihoto giaku riu nawe uke kigongona-ini nigetha ucenjanirio kiria giguthiaga ukiamukire na wire Ngai ndagira kirathimo giakwa umuthi na undu ucio tuwikaga na undu wa kuruta sadaka iguru ria ciugo cia Ngai iria ciarekererio iguru ria muturire witu. Bwana asifiwe sana. Handu hangi Bishop ucio wahunjia aroigire wira wa Elija wari wa kuria kamutu nake Ngai arekererie irathimo cia mutu mutumia wa ndigwa ndagakue. Koguo muthenya wa umuthi na tondu nginya ni aratha nauga maitu umenye ndugakue na ihenya tondu angikaigua ni ukuite riu no akimenya ria hagathie. Koguo ni urathi warekererio ni mundu wa Ngai ati ni uratura muno toria mutumia wa ndigwa erirwo we mutumia uyu Jehova igete mutu waku ndugathira irethe na ithuĩ tondu ni twarathirwo ihinda ni ikinyu turahaka mutu kigongona-ini nigetha twĩjiconnect tondu ona ithuĩ ni tukwenda gutura na aciari aitu mature. Rekei turugame na iguru nigetha turute sadaka twĩjiconnect na igongona ria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa makwa haria maritwa makwa njitagwo Bishop Hosea wa Hato na ni tondu andu aria mari online tondu ni ngiri nyingi muno ciakinyirirwo ni urathi wa muthenya wa umuthi. Namba ya thimu iria tuguikia sadaka itu ni 0791 606 141. Nigucokera andu aria mari kuraya na kari kuraya kari Ngai distance is not a barrier. Koguo igongona ni rigugukinyira weji connect 0791 606 141 na ikuruta ritwa Jane King'ori ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo 0791 606 141. nitugikara tugicokagira nigetha gutikagie mundu ona umwe ugutigwo nja ya igongona tondu matata ma igongona riri no nginya matatire wothe wege ikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei turugame na iguru. Martin ndiramenya method iria kuhuthika
nigetha turute sadaka. O ndirero ithuothe tuguka tukureha mihothi itu haha undu ucio tuwike na ihenya na ni tukurathimo. DJ tuhe rwimbo rumwe andu a Ngai magiuka kuhotha. O ringi njokere andu aria othe muri online, ni njui Bishop ni aria arumiriri aingi muno kuma bururi wa USA, UK, Qatar, Saudia, na ni aria arumiriri aingi muno nginya mukuru kwa Jenga Dandora kuu guothe. 0791 606 141. Haya ni tondu wa mahinda na mathaa twenda kuiga igongona-ini. Akorwo mwina sadaka tafadhali rugama na iguru, kiria wina kio rugama uke haha mbere kwambiriria mwena uyu nondu wa mahinda na mathaa. Time nio ithi mwena na inywe tafadhali ukirai tu. Thank you bwana chairman Ben Githai ni gukira. Asha tikiheo uyu ni muhothi warathi uria warekererio ni mundu wa Ngai. Yes. Nigetha wiguithanie rehei muhothi andu a Ngai ukire na iguru murehe muhothi nigetha tuingire hau hangi tafadhali ukire na iguru tukorwo tukirikia. Namba ya thimu kende micokere ringi ni 0791 606 141 ekuma Jane King'ori. Ugu nyu muragitwirorera nyu mureke na M-Pesa na irakinya ona thaici no ko wina cash rehe haha mbere. Oko wina cash rehe haha mbere nigetha tukorwo tukirikia muhothi waku nigetha nake Bishop ete Archbishop nake Archbishop ete maitu. Riu maitu niwe wina igongona na niwe munene witu niwe gutwira ni atia tuingire hau hangi tuke turikitie igongona ria muthenya wa muthi. Ukai tafadhali kiondo kia muhothi ki haha uguo nigetha tuthare mahinda. Yes, no ni muhothi iheo ni tukuheana maitu arikia kwaria niguo twamenyithio maitu arikia kurathima Bishop iheo cigukira hau uguo ko wina kiheo maitu arikia kurathima our Bishop ciguria kwaria arikia kuhoya iheo ciguka thutha. Uguo thaici ni muhothi wa ndungata cia Ngai wa gwi connect na igongona riria muthenya wa muthi na ciugo irathie na mbere thiini wa kanitha-ini. Thank you Royce Kim, thank you aini wenzangu, thank you. Ndirona tangathi ni ingi muno nginya Akigoco FM, ona twina mutangathi wa Inoro ndiramwona o guku. Uguo twina arata ingi muno, ndungata cia Ngai ni nyingi ci guku. Uguo tugerie guthara mahinda nigetha andu aya othe o mundu atigirire ati ni age na kanya ka ndagika imwe kana igiri tondu tukite nondu wa Bishop witu tutite muno. Tugerie kuhiuhaiwa twehere riu hau. Yes Bishop nawe haragirie ku introduce atungatiri ucoke twikite Archbishop. Yes, tuigire programu-ini ya igongona nigetha tuthi tuhiuhite nigetha anyira matigarite nao marikiririe. Oh yes, yes atangathi magaithanie tukuhuthira ndagika turi digital. Good, tukuhuthira ihinda inini muno. Good, na andu ame online niguo maroiga. Oh yes, yes ni tutikukorwo na mahinda kwa na mathaa muno no igongona tukuigira direct. Asante sana. Nijue kuri mari online mararia namba macokererwo. Namba ya gwikia muhothi ni 0791 606-141 na ritwa ni Jane King'ori uria tukite kurehe umuthi. Turenda kurathimithia muhothi waku he Ngai. Yes, nigetha tuthii kinya riu ringi no horo cio ni mwega ni hega Bishop riu. Rekei tuhoe. Mwathani ni twacokia ngatho ni tondu wa indo ici warutirwo ni andu aku. Watwirire tutikanokage mbere yaku moko matheri na tondu ni moko mao manyitite indo ciao na ngimarekereria mekuraya na thimu ona ngimeha marekereria thimu-ini. Baba ni ndacirathimithia ni ndaciamurithiania na uru wothe Ngai na riu ndoiga mature maria arathime riu nginya tene na tene thiini wa ritwa ria ithe witu Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu twahoya oro na twetikia ithuothe tuge amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Ndirenda mutungatiri o wothe wige ikaro giki wothe pastor evangelist wothe oro tiga muciari witu Archbishop nowe utekurugama hari uri mutungatiri ni tondu wa mathaa tondu ni uru muno kwaga ku acknowledge ndungata cia Ngai haria ciri. Ndahoya wothe wititwo mutungatiri gikiro-ini oro giothe pastor reverend senior pastor whatever the title you have ni ndakuhoya urugame o haria uri thiini wa ritwa ria Jesu. Niturugame na twathike moke haka na marugame hau. Reke marugame hau to ni ingi. Okay. Ingi mwihoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Inyuothe oro haria muri mutamburukirie moko mwena uyu we ndungata ya Ngai
ugai arathimo ndoreriai andu aya angi othe ugai marathimo urathimitwo ni mutungatiri we murathimiku ni njui muri arata a bishop no ngai amurathime na mwike wega no na gitio kia mugathe Archbishop ni ndehoya tu introduce o mwe wa mwanya mutumia wakwa Esther urugame o hau uri uevu kanitha ni ndi mundu na ti muthuku na ni mukurino hau Martin ndagitiga hau ni hagira etwa ikagwo kogwo bana siwe sana etagwo Esther ngai akurathime riu nituthiete wega na ni tondu ni ndarikia ku introduce atungatiri Martin 1 minute oh sorry uri munini ungigwa kwi urathi ungiuma Bwana Yesu asifiwe sana na undu wa gitio kinene muno ni turi na muciari witu guku uria uri our presiding minister wa igongona riri uria ukuwite kirathimo kiria kinene muno gia kurathima nyumba ino uria ukoretwo akirithia mubishop witu na njira nene muno niwe Archbishop witu Maina na tutingita muthikavu munene tuikarite the Martin koguo ndahoya wothe wi kanitha-ini wa umuthi arugame na iguru nigetha tu introduce muthikavu witu munene Archbishop Maina na ni na undu wa gitio kinene muno ningwita the first lady Mrs. Archbishop niwe uguka haha na gitio kinene nigetha I introduce our Archbishop nigetha ciugo iria Archbishop witu ekwaria ndiraria uguo ugiukaga mam ciugo iria Archbishop witu ekwaria o mundu egwatire gicunje giakio na wona warathimwo ni Archbishop ugutura wi murathime tene na tene. Karibu sana mom and God bless you. Thank you mom. Oh, Archbishop jetekeria. Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. All the time. God is good and that hallelujah. Hallelujah. Amen. Niye deto Miss Archbishop. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na negenete. Ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ni tondu Ngai au ikirite ena purpose. Oh yes. Ni tondu wa ndungata yake Bishop Jane King'ori. Praise the Lord. Amen. Ni mwana witu twendete, mwana mwatheki, mwana mwendi Ngai, mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ndirenda gukwira wanyiha na wathika Ngai no kinya akwambararie. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ugemu wothe no thaka uyu wothe ni tondu wa gutia Ngai. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ni tuonetie aingi. Praise the Lord. Hallelujah. Ni tondu ni ndimuwi mwana ni Ngai agocwo. Amen. Na Ngai athiete akimwambararagia day by day. Sure. Toria kirathimo kia Ngai kiragwo. Ne glory to glory. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Bishop Jane Ngai ni gutwara kuraihu. Ni tondu wa kwinyiha gwaku na gwathika. Mwana ni Ngai agocwo. Gwathika ni Ngai. Mamu witu thengio ni tondu wa gutuciarira munabii wa Ngai. Hallelujah. Okay, murathima ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimĩka. Mwana ni Ngai agocwo. Ndaigata ndungata iria ciuma haha. Mwana ni Ngai agocwo. Kũgia na mũciari nĩ kĩrathimo. Hallelujah. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. My mom akuire 2012. Baba akuire ndekairĩtu kanini 85. Praise the Lord. No mũthenya wa ũmũthĩ njũragia atĩrĩrĩ. Oi. Mami athire niki orira ingehota kumuria sukari. Bwana asifiwe. No ni ndiaga tumia aria angi marika na mami ni tondu ni njui ni na kirathimo. Hallelujah. Ndikwenda kwaria muno ni tondu Archbishop wi haha. Ngwenda tu waigwo gwaku na iguru tuhoe nigetha tumweroka. Baba thiini wa ritwa na thakame ya gaturumi. We Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũthĩnjĩri. Nĩ twanyiha mũno makĩria mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Tũkiuga gũthera na gũtũgĩrio ciĩ moko-inĩ maku Jesũ. Na nĩ tondũ Ngai nĩ witũ. Baba ũrauga ndũrĩ wacemanithia andũ aku Ngai hatarĩ na gĩtũmi Mwathani. Nĩ tũĩ ona thĩ ĩtarĩ yambĩka nĩ woĩ nĩ tũgũkorwo na kĩũngano kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
na itura riria Nyandarua kiamukire ngumonogoci mwathani ukirathima ndungata yaku Bishop Jane ona ithuĩ mwathani Ngai ithe witũ twĩtĩkĩrire kũigua mũgambo na tuoka baba twahoya kũrathimwo nĩwe Ngai ndungata yaku Archbishop egĩũka kũrũgama mbere itũ mũthĩnjĩri twetie ũũgĩ kuma na igũrũ mwathani reke Ngai ithe witũ ndungata yaku yarie o ciugo iria ũgwĩkĩra thĩinĩ wa kanua gake Ngai ithe witũ aria kĩrathimo tũrotuĩka kũrathimĩka atwatha na kiugo kĩa ũtari tũrotarĩka thengio mwathani nĩ tondũ nĩ ũiguĩte na ũkahingia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndacokia Ngai amen haleluya koguo ngwenda ũndeithie na moko maku mwathani Ngai agocwo tunaposema 1 2 3 akikuta Bwana asifiwe haleluya 1 2 3 karibu Archbishop amen utuongoze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu Archbishop. Asifiwe sana. Amina. Ithe witũ andũ aya nĩ akubaba no macokanĩrĩirie nĩgetha Ngai warie nao rathima ngoro ciao tũkĩaria rathima ngoro ciao Bishop Jane akĩrathimwo ona Ngai witũ maririkanie gĩko ta gĩkĩ weka ũguo baba ngumonogoci nĩ ciaku rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu mwathani witũ twahoya ona twetĩkia amina ikara ithe Ngai aromwenda nĩ njĩtagwo Archbishop James Maina na mwanake ũkũhunjagia haha nĩ ndĩmwamũrĩte nĩ mwanake nyendete nĩ mũthuri wĩ gĩkeno nĩ mũthuri wĩ thayũ ngoro-inĩ na nĩ arĩ riri ona akĩaria na kĩrĩa gĩtũmire njũke ndĩmwĩtĩtie microphone tondũ nĩ ngwendaga kũmũruta nĩ Bishop na nĩ arĩkora Reverend nake arũgamĩte agĩthiĩ na mbere na kũhunjia hĩndĩ ĩrĩa araingĩra agoka straight forward tondũ ũguo nĩguo tugaga na nĩkĩo tũheagwo rũthanju na nĩ arĩ rũthanju onake nĩ rũthanju nĩ njamba na nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ mũndũ mwega na nĩ oĩ ũmũthĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo koguo tũtiuma na mbara nĩ mwendwa wakwa na hatirĩ na ũndũ ona mũnyinyi nĩ mũriũ wakwa ũngiuma na ndeto icio na nja we nĩwe ũngĩkua kĩrumi nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na mba nĩ wĩra wa Ngai tũrĩ naguo mwathani arogocwo tũkĩte gũkũ kũrathima ndungata ya Ngai kana kuona ndungata ya Ngai akĩrathimwo nĩ nyina ũndũ ũyũ nĩ twĩkĩrĩire mũno nĩ tondũ nĩ twaiguire nĩ kũrĩthiaga kũrathimanwo na hunjia arĩa othe tũkoragwo nao nĩ maumagaraga ona juice twarĩ kuo rĩa rĩngĩ twarĩ Naikuru rĩngĩ twarĩ Nyĩrĩ rĩu twĩ gũkũ kwa my Bishop nĩ ngenete nĩ tondũ Bishop Jane nĩ mũirĩtu mwathĩki ndĩmwĩtaga mũirĩtu niĩ nĩ mũirĩtu mwathĩki na nĩ Bishop wĩ gĩtĩo kĩnene mũno na wĩra ũrĩa arutaga wa Ngai nĩ mũirĩtu mũhoi Ngai nĩ tondũ kaingĩ rĩrĩa njaragia na Bishop anjĩraga ndĩ mahoya-inĩ ndadi ondahũra thimũ ndĩ mahoya-inĩ na nĩ ndĩrakũhoera nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa nguona akĩruta wĩra mwega ũũ nĩ kũrĩ makanitha mangĩ maugaga matingĩamũra atumia na nĩ Paulo waririe no acoka akinya Roma Paulo ũcio akĩamũra Foibe nona mĩario ya Paulo harĩa auga atumia matikamũrwo akinya Roma akĩamũra Foibe atumia rĩrĩa mamũrwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩnenanene gĩthĩinĩ wao nĩ marĩ na tha cio ciari nĩ marĩ na gũcererwo nĩ Ngai tondũ tha cia Ngai nyingĩ nĩ ikoragwo igũrũ rĩa atumia mwathani agocwo nĩ ũndũ ũcio Jane amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtwĩta nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ekĩte mwega mũno andũ nĩ macemanagia twaũrĩra kwĩ mathiko kana ũhiki na nyina ndarakĩhika na ndekũhika
no umuthi tucamanetie ti mathiko tutiambite hema ya mathiko twambite hema ya kirathimo tiga gwetagirira orira kwanyu gukabo hema ya mathiko itikiraga ona werimwe ugathondeka kaundu no ngoro thoguo ndariho itikira kurathima mamaguo thie kwa mama mwire mama nigurehe atugatiri guku no hoe kirathimo Ngai arogocwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũgoma noguo tũgomanĩte ngari cigĩtwo gũkũ nĩ tondũ wa mũtumia wĩ muoyo kũingĩ cigagwo rĩrĩa andũ makua no ũmũthĩ tũigĩre mũtumia wĩ muoyo tũguga kuga maitũ rorathimwo amina Ngai arokũrathima Jeni nĩ arĩ mũthuri wĩ Amerika nĩ ndamaikithanirie Jeni akiona mũthuri ũcio okire kuri nie akijera riu njikarite uguo na ninogete ningwenda muthuri no maru aturirie mwire tu wakwa no maru aturirie akiuga ndokanie na kanyama kogwemi udathime nyone muthuri akirehe kabasha ngimwira riri ni igongona akijera o thina wakwaga muthuri riu we ndungata ya Ngai na we mwathi wakwa tigwo naguo na ni ndirogea muthuri na ninge mwira urogea muthuri mwari wakwa ari kihunjo-ini giki muhunjagia mukinyagira Ngai TV-ini ri njambere kumuona ri wa Amerika no igwa ni abaruta kanyama kogwimi njambere kumuona ri wa Amerika tudikenna mieri iri akijita kijira ndikuonwo nuonirwo iri ndironirwo ngimwira ni tondu ni nyendete uthingu muno Jeni ri reke twire gacira guthingu tukioya maguru tugithi mukawa-ini ngikora muruthi mwega ivyo mundu uri athaga Jeni aka tonie ni nyendete mundurume wina kiguthuko na mundurume we gwatha na mundurume wathanaga hindi ihitia rioneka ti hindi ihitia ria hituka ukeraga mutumia nwe ni urahitetia ira acocio ti muthamaki athanaga ihinda ririku iri oru woneka hau na niguo turona mandiko ariona rithe witu twaria na Jeni na njamba ĩno ikiuga ngimwira ni kuracagio ni gwikagwo na ni gwikagwo ni tukite ha hindi ingi gwiciria mwe mari kuo tukigura Jeni pio takiogo kia ngari ngigwa ngoro yakwa yacokwo ni thayu ngimenya mwaro wakwa ndanagara gacera karia koru ngithie ngimekithio hiki na riu ni muhiki wa Kamau wiruraya uromukira wega waku twigwaku umuthi tukirathima mamiguo Ngai akurathime na inyuĩ mwamũkĩre ngeithi cia ndungata ĩyo nĩ ĩkĩte wĩra mwega Ngai aromũrathima rĩu harĩa ngwenda mami wa Jeni arũgame oke haha tũcire urwarugama pulpetini okay uyu ndungata cia Ngai no tumite tuke itura riri ni tondu ndake neumire munabii tukite nigetha urathime mwana na tondu ciana ni hitagia na itimenye onake akuherere na umwongererithie miaka tondu muturire wake wi hariwe wa miaka ni undu ucio wongerere Jeni miaka nigetha tukage kaingi na tugakoragwo guku kaingi na tugakenaga tugikuona o nawe ugie na miaka mingi geithia andu a Ngai riu mwathani agocwo kai mutana huna tucoke riko njikai uguo ni tondu wa Ngai amen Ngai amurathime ona ni guka na mwike wega eke njuge maritwa makwa ni tondu kwirago ngari itari namba ni ya muici
Nya maretwa makwa njitagwo Hana Muthoni wa muthuri wetagwo Karanja wa Kiruthu no ni akihurukire ngahonoka na ngenda Ngai njiguaga kumuturira na kumwenda nima ndona uria njikire na uria njikite ngaigua gutura ndimugocete amen nima ni tondu Ngai witu ni andutite haraihu Ngai witu nima ni angiritie maithori ndanarira na Ngai witu maithori ni makinyete mwisho mwathani Ngai agocwo itanathi na mbere nyambe Martin eku wa Janet nyambe njokerie Martin wa Janet ngatho Ngai witu arotura kurathimite turia kuriithitie turia kumenyagirira na gutire muti wa bara ukahariria iguru riaku na iguru ria muturire waku ngakena ni andu aria uratuma giikaro giakwa ni tondu ni nyonete nene na ndirona ni ndagia na mwana ungi areyongerera nene Ngai arokurathima hari ori Ngai witu arogwika wega ni marutite wira mwega ni tondu ni ndimonaga o mucii magoka na tugakiaria magithondeka horo wa igongona riri Ngai aromarathima na haria mumite na Bishop Jane aigakinya hau akinyite ni njui Martin ni mwikite kaundu nake Ngai witu arotura kurithagia kenjuge ngiambiriria mwana wakwa ni mwana nyendete Ngai witu mami arotura kurathimite amina ni tondu andu aya othe monganite ni gukorwo twi hamwe nawe na tunyitanire no kanyenda ono kahumba no kanjika wega ngagia riri ni tondu mami witu ugutura Ngai witu ature akurithagia kuria guothe urithia Ngai witu ature akuonekeire mwana wakwa reke njuge nima nitumete haraihu nake ona niturite ruo runene nake mwana uyu kuria twaturana guku etagwo mwana wa thia ni tondu ndi nyumba ingi acomokire uguo to baba itu ari murui na ngiaheteirio ni mutumia omwe twahuragwo ithuothe riu mwana uyu wakwa aikaraga Jariseti angionire njomokete uguo acomokanagia nanie ona ndamba kunjuria gwathi ati tukarugira ngiri-ini ciene kwa muthuri wetagwo Muthotho na tutiathecagwo ni thigingi tukora tugathie kuraihu no twakinya njira mahinga tugithecwo ni migwa akanjira mami ta makababa ni egutukinyira ngamuria aca ndegutukinyira na ngirikia gwika uguo baba wao ni uyu na muithikiri angaorio watwara mwana wakwa ku Jeni haica haha maithikiri ahenagiririo na nguo akerwo nituthie ni nguthi gukugurira nguo magacoka nie ngagethi na bara ndire kuria ndithie mucii wene ndaturaga ndi ngombo kuria thire kuraririra ndire nguo tigeria ndinayo mwiri ngihakanagirira nigetha heo gia kuria na gia kunywa kuria ndathia ndaheagwo irio ng'andu na ndikuria tondu ndirendo ha kurara na nigetha hote guikara hote kuona njira ya guthi kwa mami bitu Ngai agocwo na kwa mothe iguru ria gukiririria ni nyonete Ngai witu agika wega mwana wakwa ni ndungata ya Ngai na mahinda maria ndari nda yake baba wao aturaga atwa na nikio rona manyitanaga na kurinwo na ni kuhende ndari na kiremba na ngicoka ngikeiga thi na kiremba kiu gitire kiauma nyumba yakwa tondu no ndirakiona ngiriona ciana akurino a Martin na ndona kinya kuria mamu angi guku Ngai amurathime na mahinda maria ndaturite nie itari mwana nima ndaturite miaka 9 turi onake aturaga njiraga we mami we mukigu muno uturaga uthia macai kwene kwa Wanjiku wa Muthotho na ndugaciara mwana muthenya umwe akinjira nituguthi mugunda akiraga guthie cukuru ngwaria ndi mbere ya Ngai tondu mundu anaria akerwo ni maheni mahinda maria twakinyire njira akinjira kwari Januari akinjira mami ni tucoke kimuria wanjira tucoke niki ni tucoke tuthie tukanike nguo citu cia toro na ni gukura na mami itu ciaurirwo cianike ndogo-ini na ni ukuciara ni ukuheo mwana wa kahii na mwanake ucio ngwiciria ari guku ucio wi thutha wake no cio ngi
no mahinda maria ndekire uguo ni ndagekire ngiuria mwana uyu ri ni ciugo iriku ici aranjira gicangiririkana uria ndahehereirwo ni mukurino tondu baba wao aturakuaga akurino kumatwara ithomo na guku Faith Nyonjoro na kuu guothe gicokia kiria giakwo rimwe ngimenya na kweri mwana uyu uria ndarathiirwo ino ni ndungata ya Ngai. Twagicoka ni twagikire ati hende iyo rekei ndimwire Ngai witũ arotũrathimaga na mũrathime. Niĩ mwana ũyũ wakwa ndamũrerera rũũa-inĩ rwa mbũri. Ti rũũa-inĩ rwa kĩ? Mbũri ingĩatuĩka nĩ tũgũthĩnjĩrwo twaciathĩnjaga nĩ twakoragwo mũndũ akĩmenya rũũa rũu nĩ rwake. Rũme akarĩa ũrĩrĩ. Mwana ũyũ angĩathugumire ũrĩrĩ no igunyũ ciaumaga na nĩ ngwanĩka na twĩke. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mami arokũrathima. Ndirakomera mukondoro mwega ngehumbira wega ngaria wega kuhitukira mwana uriku ni tondu mwana ni mwana mwinyihia ari munini twathiaga ndimarereire kanitha wa Idi na rokuo ndabatithirio ria mbere tiga riri ringi ndagicokire kubatithirio gwa Kurino. Mwana uyu wakwa kwe hindi ndamwira ni tuthi kanitha akanjira nie ndirathi kanitha ngamuria niki akanjira ndirenda kuhata kwa mburi njige mathirebuthi ni ngwita ciana cia itura riri niĩ tugathi kanitha akamongania othe itura igima ameta aoka niwe kumahunjĩria na iboyo ni ciahuraga ni macio mahuraga ndarama nacio amahunjĩria acoka akamera o mũndũ athi kwao akagĩre mũhothi hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ teni niona teni na mbembe na matumbi ndangĩruga akoya mbeca indo iria Sunday agaoka kanitha-inĩ kanitha ũrĩa wĩ harĩa wa Idi nĩkuo ndĩmarereire aoka akera mũhunjia niĩ ndiokire Sunday no nĩ ndonganirie mũhothi no nĩ ndauga njĩke atĩa ndĩũrehe akĩneana matumbi na mang'otore maria tu ni magugitara agakimenya ni maigana na agacoka mahinda maria athire akinenehaga mwana wakwa ndo icera na ndari icera uria airetu maceraga ndaceraga muria aume kanitha ainuke mucii ni tondu ari mwana mwathiki ona baba ni amwendete tondu ari mwathiki no mahinda maria twaikarire mwana uyu wakwa kwe hindi niĩ ndarwarĩte na mahinda maria ndari mũrwaru ndiendaga kuga mucii kuria ndwarĩte ni tondu hindi ĩyo nĩguo mũrimũ ũrĩa wa mũkingo waumĩrĩte no nĩ wakĩithagwo no niĩ ndamburindaga karai kagima rĩu ndaikaraga hehete ta ngũkũ njurĩre ũrĩa ngũkũ itagĩrĩrio maĩ ũrĩa hehenanaga ngĩtũrathiaga thibitarĩ Nyahururu hindi ĩrĩa aiguire ndatũmwo Nyahururu kana Ikuru akĩra mwarĩ wa nyina ũrĩ harĩa oke andware na mahinda maria andwarire ni twathire Kenyatta twina mutumia ũrĩ haha mamu ũgwĩtwo nyina Ndiritu na mahinda maria twathire tukĩrwo ni kansa ndĩnayo na tukĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa thĩnjanaga nĩ athiĩte Kenyatta ithuĩ no gũcoka twacokire mwana wakwa agĩthiĩ Karura nĩkuo atũraga ahoyaga mena mutumia mena mũirĩtu wetagwo Purity kũndũ matunyagwo marigũ nĩ nũgũ makĩhoya tondu ni makihingite maitho ri nugu cia gĩũka itigũkua nacio nĩ ihũtu no mahinda maria twacokire akĩrwo nĩ Ngai mamu wanyu ndegũkua niĩ na niĩ ngĩinithio rwĩmbo ũtukũ ngĩmwĩta ndekĩraga nguo icio na ndĩohe cuka tondu na ndiaumĩraga harĩ andũ ndaikaraga gwake nyũmba ya igũrũ tondu rĩu ndakiuma no gũitĩka ĩraitĩka akĩnjĩra mami ngĩmwĩra mami toka wone akĩnjĩra mami ũyũ nĩguo kũhana nuthukĩra ngĩmwĩra ateng'erire chemistry na nguo ya toro agĩthiĩ akĩgũra tũtawa tũtatũ ngĩũka ngĩnyua tũtikũigua no mahinda maria macokire maikara magĩcokania Ndudu na Purity na nyina wa Kũi nĩ kũhoya mwana wakwa arĩirio nĩ Ngai ũtukũ
akirwo mamu wanyu ndegukua no nĩ ndakũhoya ũthiĩ ndũgetigĩre kuona njaga yake. Okire akĩngora harĩa ndakomete akĩnjĩra mami ndũgetigĩre nyone njaga yaku, niĩ Ngai anjĩra njoe maguta ngũhake mũkonyo-inĩ waku ngũtigithũkanie na rũrĩra rwa cũcũ wanyu tondũ we ũtuĩtwo cũcũ wanyu na cũguo nĩ akwendete na cũcũ witũ nĩ agĩkuire nĩ cancer. Tũkĩrwo tũroke Kenyatta, twathiĩ tũkĩrwo gũtirĩ mũrimũ. Hũrĩrai Ngai rũhĩ tondũ mwana ũyũ wakwa mahinda marĩa akĩhoire mũrimũ nĩ wekire atĩa. Na hau ndiacokire kũmburindi rĩngĩ, ngĩikara ndĩ mũndũ mũhonu. Mwana ũyũ wakwa ona ingĩ nĩonagio nĩ Ngai tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Ingĩaga kĩndũ na ndimwĩre rũcinĩ arokaga kũhũrĩra thimũ tene akanjĩra mami ndũrĩ na kĩndũ, nĩoĩ nĩ nyendete nyama. Nyaka nyama gatiha mũtĩ ũcio ndũhandagwo mũgũnda. Aca akanjikĩria ngũnjikĩria ndaremwo nĩ gũthiĩ ngatũmana haha mairo ngagĩrĩrwo ngarĩa. Ngĩmũria rĩu mami rĩ ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra niĩ mami niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda no ũturagie maru maku niĩ ũkahoera, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda. Nawe ndũrĩ kĩndũ geka atĩa? Niĩ ndũrĩtio nĩ mahoya ngĩhoera mwana ũyũ wakwa. Nĩma nĩ tondũ andũ manona mũndũ mũtongu eragwo nĩ athire kwa ngoma. Ũyũ wakwa ndathiĩte kwa ngoma. Ũyũ wakwa nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na maru maya makwa. Nĩ tondũ mũciari wa mũndũ nĩ Ngai wa kerĩ. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai marauga tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Mamu matukũ maku nĩ mekũingĩha nĩ tondũ wa kũndĩa na kũhũnia ĩno tondũ korwo nĩ hũtaga ona ndingĩhota kũhoya. Ngai witũ arokũrathima. Rĩu rĩ mamu nĩ nyonete wega wake na ũtugi wake. Mami witũ ndarĩ haro, ndirĩ ndona niĩ ndeheirwo haro mũciĩ yake atĩ nĩ marũire na mũirĩtu mũna kana nĩ agerire njĩra cia kando. Mwana ũyũ wakwa arĩ mũthingu. Mwana ũyũ wakwa nĩ mwana wendete andũ, mwana ũtarĩ mũthutũkanio kana nĩ mũndũ ũhana atĩa mamu gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe kana nĩkĩ na nĩkĩo Ngai witũ amũrathimaga tondũ wamũhe wauga rathimo. Ta hĩndĩ ĩyo anjikĩria kĩndũ kĩrĩa anjikagĩria na ndigũkiuga nĩkĩ nĩ anjikagĩria. Ndamwĩra arathimwo acokaga kũhũrĩra thimũ akanjĩra mami mahinda marĩa ũnjĩrire ndathimwo niĩ nani ndathimirwo na nĩ ngũgũikĩria ingĩ ũthiĩ ũkarĩe nyama. Ngai agocwo. Mũciari wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Rekei tũtĩe aciari. Wenda gũtũra tĩa mũciari waku. Ona kana nĩ kĩtambaya kana nĩ ngacibũ mũgũrĩre erathima nawe agakũrathima. Muona arathimĩtwo ũũ mami witũ nĩ Ngai na ciĩko ciaku na mĩtugo yaku mĩega tondũ niĩ tũtirĩ twahĩtania na mamu kana akĩndakaria kana ngĩrarangĩrĩra nĩ ũndũ wake. Mami witũ Ngai arogwĩka wega. Niĩ ona ngarigwo mami njĩra Ngai ngera Ngai mwathani narĩ ko wahete cirĩtu igĩrĩ cihana take tondũ mwena ũyũ nĩ ndĩrabokerwo na mwena ũyũ nĩ ndĩrabokerwo. Niĩ ngagĩikara ndĩting'ũrĩ tondũ mũtumia ũyũ nyũmba ndĩraikara njega nĩ mwarĩ ũyũ wakwa. Nĩ tondũ wa kũnyenda na gũtĩa mũciari. Ngĩkoma wega nĩ mwana ũyũ wakwa ũreka atĩa. Nĩ mwaigua twatũraga tũkomagĩra njũa cia mbũri na hĩndĩ ĩyo ngomete wega mũno no nĩ njega tondũ nĩ ciarĩ ũrugarĩ. Rũa rwa mbũri rũrĩ ũrugarĩ. Rĩu rĩ mami Ngai ndagwĩke wega. Ngai ndakũrathime ndũtũre kwa Ngai. Niĩ ũrĩa ingiuga ũka haha ũka tu. Niĩ ndigũkĩendaga ambe aikare thĩ ndirĩkĩte ũka. Aya rĩu rĩ niĩ ngũmũthaitha mũndũ ũtegũtĩa mũciari wake ndathiaga matukũ maingĩ na mũndũ ũrĩa ũtegũikara ta wendo wa Ngai wa mũciari
nimo ona ndatheremaga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mami wanyu atwĩra mata gĩthũri ũguo mami ona ngĩtwĩra ũrotherema mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe Ngai witũ arotũrotheremete kĩrĩa gĩothe ũrĩbataraga kũhĩtũkĩra kĩrathimo kĩa mũciari Ngai witũ arotũra gwĩkĩte wega ndĩ kaũndũ ngwendaga gwĩka nĩkũnjĩtĩkĩria rĩu rĩ nginya okorwo nĩ ciana ciao ana maiguithania ndorei njara haha twarĩ atumia aigana atatũ na niĩ nĩ ndarĩ gacungwa ka mũthuri ni kanyama karĩa kahiũ nĩ ndaũraga mo na kana hau ndige kuga nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrĩte kũigana na mwana ũyũ wakwa akĩnjĩra mami kaba kũrathimwo kũrĩ kũgaya nĩ ngĩonete kĩrathimo ona ndaga kũgaya kĩndũ kũrĩa ndarĩ nĩ nyonete kĩrathimo gĩkeno kĩrĩa itaheirwo nĩ mũthuri wakwa ndingĩconoka ngiuga gĩkeno kĩrĩa itaheirwo nĩ mũthuri wakwa mwana ũyũ wakwa nĩ ahete mũtĩ mwana ũyũ wakwa nĩ ekĩte atĩa tondũ mami TV nguona nyũmba niwe ngakoma wega kanyũmba kega niwe ndĩmũthaithe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tendai aciari anyu ona hana ũrĩa hana mendei na inyuĩ mũgaya kĩrathi ngakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka nĩ tondũ ona inyuĩ mwĩ ciana ciakwa nĩ kũmũtĩa na kũmwenda nĩma akorwo ndamũtĩĩte mũtimũtĩĩte mũtingĩũkire no nĩ mũmũtĩĩte na mũkamwenda niĩ nĩ ngeneire Ngai mami witũ na ngakena tondũ ndirĩ ndona haro ndirĩ ndona ũharithanĩtie nĩ matũraga mathiaga kĩrĩa yuthi kũnene mũno na kũu Faith Ndarakwa Ngamini no mwana ũyũ wakwa ndirĩ ndona athiĩte na njĩra njũru mwana ũyũ nguga Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega no tũre kwa Ngai Okay, thank you. Nĩ mwaigua nyina wa bishop akĩruta wĩira nĩ gĩkeno onawe mũthenya ũmwe ũkarutĩrwo wĩra nĩ andũ anyu ona ngoro thoguo ndarĩ ho reke mũrũ wa nyũkwa makarũgama ta haha mauge ndungata ĩno nĩ twaigua tungata wa Jeni ndwambĩrĩria rĩu mũgima no atungataga ona mwana koguo rĩ tukimwona rĩ ndungata rĩ tutikamwone ũtungata wa ũtumia no tũmuone ũtungata wa kuma mwa Ngai aromũrathima nĩ ngwenda rĩu atumia ũkamaitũ witũ ũkahaha Rose Kim no me ndeto cia kinya rĩu ndenda tũkĩre mũkĩre ũguo muma haha mbere tonyonire mũrĩ athaka mũno mũnyitĩre ndungata ĩno ya Ngai ĩthiĩ hau ĩrehwo ĩkĩinagĩrwo mũciari ũkĩra mwarĩ nĩgetha ũkawinĩrwo ndĩrenda ũnyitwo atumia maigana ona marũgame harĩa moke maikĩrĩtie thiĩ harĩa mũrendehere mũirĩtu rũgamai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ nĩ kĩheo atumia mathi harĩa arĩa mekũhota kũthũngũtha rwĩmbo rũu wega harĩa moke naruo ndagĩka ũguo marĩtwo nĩ Royce ĩni mũkũmũrena gũkũ kwĩ nyina haha kĩgongona-inĩ Mami wito, rathimo, wakinya ũguo ciĩko ngĩmia tumia ndĩrenda kũigua ngĩmia tumia haleluya
guciara kairetu nawe wakarathima ciari ni romemo ciari yakurathime we wa magegania mo ciari yakurathime ikuwaga bibi mo ciari yakurathime ogeduta kioromo ciari yakurathime aduta kemira mo ciari yakurathime tikiria kioromo ciari yakurathime orerire wega mo ciari yakurathime inyogethomithia mo ciari yakurathime ndai akere mo ciari yakurathime yakurathime mo ciari yakurathime yakurathime mo ciari oya igwa kabwa morathime agwa rathimo mamire yora yogo hahogo sieko ke miatumia leune donga mo chiarie yakurathime elehone aratamo chiarie yakurathime sokeni kadamo adwega bokinya hinyoko ke hinyoko natekamo chiarie yakurathime yo ikiuga chamo yakurathime tadone maike mamo chiarie yakurathime wanyamo kiramo chiarie yakurathime nikyoda ryokamo chiarie yakurathime yakurathime mo chiarie yakurathime yakurathime mo Thank you. Ndirenda mundehere Jeni na nyina ndimamukire kigongona iuka kama itu witu wi murathime mwana wi murathime amen. Nyina ni aria maundu mega muno ikara ithi nyina ni aria maundu mega muno ekeirwo ni mwana wake Ruski mwana uyu turario wake okire gwakwa nie twina mutumia uyu wakwa akinjira indo ici ciguku ite ciguku ciothe cieherio tukirara tuikarire thi tondu nyumba yatigire tari kindu icio ciothe tugiciheana agithia akigura gite kia 200,000 na nie ndio mutungatiri wake. Amen. Is it true? It is true. Akiuga nderwo ni Ngai ngurehere gite giki. Amen. Nie ndikarire kiu ringi. Ngiuga ititheru Ngai no unjui ukihe mwana uyu. Ni undu ucio ona kumuciara gwaku ni gutumite njikare gite kia 200,000 Meri na ndatigire kuhe ati ni agura 200 riria riothe twacamania anjikagirira bahasha na tia ciringi 2 arehete mbeca nyinyi muno na 20 no oka akanjira baba ni ngwenda kirathimo na ndamuhe arehe giti muthenya ucio arehire na akiaguriirwo gia cigana $500,000 akigurirwo ni mundu nake akinjita ndadiuka wone kirathimo giaku na akiheo taito ya mugunda wi haria hetagwo kamakesi akirwo ni tondu wa mahamara uhoeire ndaigua Ngai anjira ngwere taito ino aundu wa kirathimo tu. Amina. Guoko kuria kuheanaga gutiri ndi gugathina. Amen. Amina. Riu ni ngwenda geithie mami hamwe kuri nuria wakwa ukamurio karugama haha ngwenda turute igongona ri na ndungata njega muno itagwo horo kuhunjagia mundu wa Ngai kuria Dathiete areo guku areo within tone bishop na ni mwamure 1 2 thank you ni ndirenda uhoe mami wanyu kirathimo umurorete na maitho guo mwire mami ni ndoka wanadathima no ni ngwenda kirathimo o ringi kaundu ndaneka koru
kaundu ndaneka koru na nĩ njũĩ nĩ ndaneka kangĩthũkia ngoro yaku kangĩtũma ngoro yaku rĩngĩ na rĩngĩ ĩkĩinama kana ũkĩregwo thiĩ na mbere rĩu ndaigua nĩũretwara rĩngĩ nĩ kũnjĩtigĩra mami tondũ ndĩ bishofu ndahoya mami ngĩkondana na ũhonokia kanua ona mũthuri waku mami witũ ngĩaria ũndũ ngoro yaku ĩkĩinama ngoro yaku ĩgĩcaya ũkĩnjĩtigĩra kũnjĩra ndahoya ũndekere mami witũ nũriganĩrwo nĩ macio mothe to mami nĩwe nĩkwendete nĩ njũĩ nĩ ndaire iratũ ciaku ngĩthiĩ Nairobi na nĩ ndacicokirie na ndirĩ ndaigua no ũmũthĩ na nĩ ndaiganĩra na nĩkĩo ndeta arata akwa ũmũthĩ na thĩnjĩri Ngai na kanitha ũrĩa ndungataga ngũrehere tũratũ tũu rĩngĩ na ngũrehere kanyama tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mũno ũndathime ndekera tu mami mbere ya arata akwa ndingĩconoka kuga ndĩ mwana waku na nĩgetha wandekera harĩa hangĩ ndigarĩtie nĩ njũĩ nĩ ngũthi na nĩ ngũtuĩka ona kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Ngai na arata akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao na kĩrĩa Ngai witũ ahete. Santi mami, forgive me mam. Nyitaga okay ndĩrenda ũrathime mwana mũnyitĩra guoko kuorio mwana ndanyitagwo na guoko kwa ũmotho kenjuge niĩ mamu ndũrĩ wahĩtĩria ona ndirĩ ndarara ndakarĩte ũndũ nĩ ndirikana he mũthenya wahũrĩire thimũ ũkĩnjĩra mami ndagũthaitha roho wa Ngai anjĩra ũkĩre ũthi kwĩ mami wĩ cũcũ nĩ tondũ ũtũrĩte ũimbĩte magũrũ na wathi gwa cũcũ magũrũ mau nĩ mekũimbũka. Niĩ nĩ ndoire magũrũ akĩnjikĩria mbeca na ngĩoya magũrũ ngĩthi kwĩ mami witũ mũciari wakwa na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kuo gũkinya nyũmba kũhe cai magũrũ makwa nĩ maimbũkire na magĩtiga kũndura. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩra mami niĩ mami ndona ũkĩruga na ngũ cia matharũ ndakwĩra mami niĩ rũciũ nĩ ngathi gũkunĩra ngũ. Akĩnjũria mami nĩ ũkũhota ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Ndaũnganirie atumia mũrũ wa maitũ tũgĩthiĩ tũkiuna ngũ na tũkĩrehere mami witũ na ngĩinũka magũrũ makwa marĩ mahonu nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ kwarĩria arĩirio nĩ Ngai. Ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ itegũthi kwa mami witũ. Ngai mami witũ arotũra akũrathimĩte tũrĩa akũrĩithagia tũrĩa akũmenyagĩrĩra na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkaharĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku hamwe na ciana ciaku na kanitha waku. Amina. Thank you. Cũcũ witũ eko cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami witũ cũcũ nĩwe kĩhumo kĩa ũhonokio witũ tumĩte kware ya cũcũ witũ ũyũ cũcũ witũ cũcũ kũnyita igĩrĩ wĩha cũcũka mrehei pole pole. Ĩno nĩyo kware ya Bishop Jean Kĩng'ori. Amina. Nyumĩte kware-inĩ ĩno gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa ũhonokio witũ. Cũcũ ndoka kwĩ mami nĩ ũririkanaga nĩ ndatũmire mami kũrĩ we hĩndĩ mũtaiguanaga na mami ngĩtũra hoyagĩra ndwari ya mami ngĩmwĩra mami ndũrĩ mũrwaru ndigwĩ cũcũ cũcũ akuona magũrũ mau nĩ mekũhona. Nĩ okire kana ndokire no kagithĩ ndarokire agĩkunĩra ngũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega na tondũ niĩ Archbishop nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai
na tondu uria mahaida na mathana andu ani marithi kuraihu ni ndiramacaira ona nie ningienda gutengeria igongona riri muno. Mami witu niendete kanyama muno. Mami witu niendete kanyama muno na niko gaka mami ndakurehera turiria riothe twaragia. Wamukire kamanya kaka mami witu ni undu ndiroigire ndiguka hindi iria urite maitho na ndiraugire ndigweterera unjite ndugatuhingicithanie na Wanjikũ witu uge munungo ni wa Jane no mwario ni wa Wanjikũ nikio ndoka na arata yakwa othe moke mekire wira ati wandathima wina soundness of mind. Amen. Kanyama kori kogumi. Coco witũ ndũrĩ magego no ona wa mumunya ũguo tondũ nĩwe kĩhumo kĩa ũhonokio witũ. Ũtangĩaciarire mami ũyũ witũ agĩtũruta kiugo kĩa Ngai na wega wa Ngai ingĩrĩ mũmaraya o tarĩ angĩ Nairobi, no nĩ ũndũ wa ndeno njega ndoka gũkũrũmia kanyama cucu witũ nigetha ũgĩe na cama na ũtũũre ũtũrathimaga. Nyita cucu witũ kanyite na moko. Haleluya. Mumunya kare okore morehe kunyite Botige iratu iria ciairwo ni waicio baba. Turatu tũtũ mami oi nĩ tũrĩa ndakwĩire ema oi hĩndĩ ĩrĩa waiyĩte tũmahũa twa baba muhure iroi hau ũkĩgũra tũratũ twara muhure iroi hau nĩ hega ha karatũ. Oh yes. Nĩ ndaiguaga ndirenda gũikara gĩcagi na ngĩona njie tũratũ twaku wekiraga namba 5 na nicio ici ndakũrehera na indekiraga namba 7 na to Ngai niendete ngathiĩ Nairobi ndekira tũratũ namba 5 Ngai agĩtũnenehia tũgĩtuĩka namba 7 na nĩ warakarire mũno no kĩnuma na ngĩhingĩrwo igũrũ rĩa kwa mĩaka 7 na rĩrĩa ndathire kũhoya ngĩrwo nĩ Ngai cokia tũratũ twa mami wanyu nĩ ndokire ndĩ iki no rĩu ndoka mbere ya kĩng'ang'a gĩkĩ gĩothe mone atĩ tũratũ tũrĩa ndaire nĩ ndatũcokia na nĩtuo tũtũ twamũkire amũkĩra tũratũ. Wapi makofi ya viatu ya mam? Wow. Hey Cucu Nyamenge. Nyangaria Cucu Nyamenge. Atire. Huyu ni kunina nyama ya ogwemi. No. Bishop Kuria. On behalf. Okay. Bishop Kuria. Mami ũyũ ũrona anahe nguo. Ngekĩra niĩ mami witũ ũguo ahana na niĩ ndikwenda kwĩgana kana ndĩgathĩrĩrie ĩno ti niĩ ngũrire ĩno ti niĩ ngũrite tondũ nĩ wega kwaria ma ĩno Wow. Nice. Natika ĩno yumĩte bũrũri wa Austria kũrĩ mwarĩ wa kũrĩa ũkoragwo Austria wĩtagwo Nancy aranjĩra ũgĩthiĩ ũtwarĩre mami witũ nguo ĩno amũkĩra nĩ tondũ wanahe nguo. Nancy rathimwo tiga kuohora ici kana ngũbia. Nancy ũrathimwo nĩ ndakinyia kĩheo kĩa mami wanyu Ngai arokũrathima. Mami nĩ ngwenda ũkũrĩkanage gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa angĩ
na nikio ndakurehera thumbi ino mami bitu riria nyina wa Kibunja uritagwo ni atumia itura riri makamenyaga ati o to guciara gwiki wina ngurani to ni ndagu wapi makofi. Thank you. Ina thumbi mami ni mwega kana ti mwega? Ni mwega. Mami ni mwega kana ti mwega? Moria riu. Mami witu underete na njira ya mahoya. Aiguciara ni kwega. Na hana ni araihagiria Samueli gakuo gake. O muthenya mami witu ndakurehera gakuo ka mahoya. Ino itagwo nguo ya mahoya. Ni ndiratwarire Archbishop akamihoera na ni ngamihoera. Hindi ria riothe mami uririkanaga muthenya uyu, hindi ria riothe mami uririkanaga ukeigagirira nguo ino ya mahoya. Amina. Wow. Wow. Anega. Oi, ngakurari. Kurari mwabe. Uririkanwo. Ugaturagia mami bitu ukathaithanagirira mbere ya Ngai na ugathaithanagirira arata aya akwa othe ni tondu arata akwa ni arata aku na ngwire ndathi Nairobi ni ndathondekire arata aya itanarehe wi ithanduku ndamarehe wi muona makari magoro ni ukuma ururio na ndiramenya haria Iani ari tondu na ngacibu ya mami ndiratengeria mahinda guo mati tondu wa kuria turi tengera ndina ihio cia my sister ni moire na mekira tere ni mahure ruhi ni undu wa mahinda no ndina thuti ya my uncle ni ngumwita nake ni ekumikira na baba uria twatigeirwo ni baba ndina thuti yake twina mami uria twatigeirwo ni baba muiru wa mami ona shosho indo ciakuire ho ni undu wa no njikire ni irehwo ona shosho mena cio ndiratengeria matini ni tondu wa time na turithie kunene so please allow me shosho ni uraneo kanyama ni Bishop Kuria kanyama kangi ni arega o niwe baba uria twatigeirwo rehe thuti yo ya baba na ihenya baba na mama mameko na shosho nake onawe baba gaka ni karufaru gaku ikanga na ihenya Reverend Prophetess ino ni ya mama na nyama ici ndukahe mundu ungi coka thutha ino ni ya mama ni citu na shosho mama witu ungithwa mukonyo thuti ya goro biu ni ona ndina maguta mahana uguo no guthira ingithira ino yumire Dubai niguo ndiratumanire mama witu na shati ino yaku mama witu uhoyagire undathimage no kauga kakana ka mwari wa maitu karora thimo iyo ni yaku mama baba witu niwe twatigeirwo ni baba thuti yake ni augire we eka ndure kwahota guka kaundu thuti ino ni yake ndiramuneanire makofi kwa Bishop gwikira na ndarehe hamwe na shati cia shosho iriku ni njui kumathima cia shosho iriku shosho witu ni smart cia shosho ndiratengeria ihenya to ni njui turi na tangathi gukwamu na Njoma wa Karura na andå ainoro othe na kigoco twĩ gũkũ cũcũ tũtũ nĩ tũratũ twaku ndakurehera to nĩ njũĩ nĩ wendete gwĩkĩra tũratũ rĩrĩa ũrĩinaga na ũkagoca cũcũ nĩ njũĩ we ndwendete ũhoro wa maũndũ maingĩ ĩno nĩ biririnda tumuonie biririnda tumuonie firirinda tumuonie firirinda alilililililili twa iria ũgwĩkĩra gakuo kau nĩaheo firirinda ũkandathimaga ũkaragia wega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa gĩkĩ nĩ gĩtambaya gĩa cũcũ Mati nĩ thiĩte ũru mũno we ũthiĩte wega mũno ũthiĩte wega mũno gĩkĩ nĩ gĩtambaya gĩaku cũcũ witũ ngari ĩno ĩraingĩra nĩ ũkũhe to nĩ ndahunjia
Ego kiaririe we. Isore. Kira. Ni atia. Ni atia. No itahete kindu giake. Mucibi uyu. Mami Benina. Gwitu kwanagia bara mami. Tukauga mami wa Boimani. Akioka bara ino yothe. Na mami ni ahuragwo muno. Ngoria mami wa Boimani atiriri. Kai mami atari mutwe mwega no nginya ikare guku. Aturaga ahuragwo akaja we ni ukagia gwaku ekindiria. Nĩ aciari matũrerete na hinya mũno. Mũno ĩno nayo. Na thutha wa mĩeri ĩrĩ ũkona ena. Nĩagĩa kana kangi. Ĩno mami wa Boimani. Na igoti rĩayo mami wa Boimani. Na tũratũ twa mami wa Boimani. Amen. Amen. Tirĩ na thĩna. Amen. Amen. Gaka kanyama aunties ni undu wa time and everything ni mekunengerwo nguo ici ni ciao ndirenda tuthie na ihenya muno because time is not on our side. Riu mami Amina, riu mami hujagiria andu Nairobi ngamera mararamie ihingo cia kwao. Tondu hindi iria twaumire na guku tugiuka na guku ndakorire wakiirwo kahingo ka mutungi na ndurite ngwiraga na ngakwira mami wirute driving school kanjira ni ngurire rukaire tukare gathaka hari orona ri atia kari uguo gathaka mami witu ri atia ai wo ero agane kiikira no ingire Ngai ni atia kaga Ngai yuke ngari ino ona ni kwirega kuoneka uhoro mwega u wow muciari toyu heaga muciari waku heaga muciari kindu wi muoyo na metha nyamune ukendeka ni ugirwo kendi orethia ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu kwi Ngai wikaga maundu ai maitå nä aheo ngari njerå Ngai koine imatũire metagĩrĩra Jehova etha mũtikanarwo nĩ hinya gũtirĩ hingo inyuĩmũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tũine Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩtũgenete mamwĩhokete gĩbugo kĩmwe rĩngĩ gĩbugo kĩmwe kibugo kimwe tu rwarugo kibugo muterekie ugo kibugo kimwe tu ugo tena kibugo kimwe dikiriria hau ni tia gotora alelena na muthenya umwe tu indo ciothe nokoiwo Asante. Hey. Bishop Jerry, oh yeah. Iwe. Gaka nĩ gaceni karĩa gathire Nairobi ũtũmage gaceni gaka rũĩ ũtũmage gaceni gaka thoko ũtũmage gaceni gaka kũrĩa ũrenda nĩ tondũ nĩ twagĩire kĩrĩko atĩ ingĩkarathimwo nĩ ngakũrehera gaceni kangĩ koguo nĩ ũgũkamũkĩra na ngatho thiĩ harĩ mwamũkĩre Ngai maitũ umire gwaku na magũrũ wacoka na ngari nĩ ũndũ wa mwariguo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ
ona harĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio. Martini ngari ĩno ti thirĩ, ĩno nĩ rogo buku ya mami witũ. Rehe ndute. Ndĩrĩ na thirĩ. Nĩ mahota gwĩciria atĩ athi ũyũ na haha. Ĩyo rogo buku. Ĩyo. Na ndĩneanagwo ĩna thirĩ. Na reke ndũgamie wega. Na ndĩneanagwo ĩna thirĩ ĩno. Ĩyo. Thoma rĩtwa. Rĩtwa rĩandĩkĩtwo rĩha. Hau igũrũ. Ta kandi ya njanjo. Rĩtwa tũrandĩkire Ian Nderitu Kĩng'ori nĩ wa maũndũ matiganĩte tondũ ndĩna brothers ciakwa no nĩ ngwenda kwanĩrĩra na njuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ ya mami witũ my uncle tondũ arĩ kuo na ndĩna my brothers matwaraga motorbike nĩ egũikara thĩ nao amenye ũrĩa gakari gaka karĩrehagĩra mami witũ iria ũrĩa karĩmwĩka kũmũhurũkia akaiguaga ena kang'otore kamenyaga pastor mami nĩ aciarire kairĩtu. Nakwĩra tũtanathi harĩa rĩ ndagũra ngari yakwa ya mbere rĩ mũtumia ũrĩa warumĩte mami rĩ twamũkinyĩrire magĩthiĩ ũhiki mami aikarĩte haha thutha rũgama tũmũhe lift mami akĩoya magũrũ akĩigĩrĩra gĩtĩ gĩothe akiuga thiĩ ũmwĩre nĩ njihũru. Maitũ mũndũ wana kũnyarara mũndũ wanona ta waciarire tũhũ rĩu arona ũrĩa Ngai areka maũndũ ma magegania. Ĩno nĩ yaku mami witũ wanamenwo wananyũrũrio ici cabi ciaku mami ciaku mami witũ. Rekei Archbishop amĩrathime rĩu nĩ ũndũ wa mathaa tafadhali. Archbishop is your time. Ndũkagwe ndũkagwe mami. Ngai ithe witũ mũrĩithi mwega macarabaka we ũtũrĩithagia kũrĩa kwĩnya kĩndũ ona kwĩ meme maurũko nĩ ngũrathima ĩkĩheo kĩa mwana agĩkĩreheirwo nyina mũthingu ngari ĩno ndĩkanagĩe cira ngari ĩno ndĩkanagĩe mbara ngari ĩno ndĩkanarehe kĩeha mũciĩ ĩtũũra ĩ ngari ya kĩrathimo ĩkenagie mũciari atũũre aririkanaga mwana wake agĩthiĩ nayo agĩthiĩ kanitha akerwo ũcio nĩ nyina wa Jane rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu nĩ ndamĩrathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha na gĩtarĩ ũru kĩrathimo kĩna irathimo no tonga rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru amen. Nĩ ngũhaka ngari ĩno maguta ma kĩgongona nĩ tondũ yumĩte kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩa Jane kĩrotherema kĩgongona kĩa Jane kĩrotũra kĩgongona kĩa Jane ona tungatĩri arĩa angĩ kĩroheo kĩrathimo ona mũthenya ũmwe makamarathima nyina na makarathimwo nĩ arĩa matungataga rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu rĩu kĩrathime ngari ĩno Ngai na kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Rĩu maitũ amba ũikarĩre ha ndereba ona akorwo ndũrĩ ũndũ ũgwĩka ikarĩra ha ndereba nĩgetha ũigua atumia turagiai maru mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ũtumia mũrathime nĩ mũrathime mũciari mũrathime nĩ mũrathime ona mũkĩnyitana guoko mũmũrume Icoku mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũtumia mũrathime nĩ mũrathime ona mũkĩnyitana guoko mũmũrume ona mũngĩrũrũngana mũmũrume cheza kidogo
ngatho ici ndacitũma. Ngatho ici ndacitũma. Mwathi wakwa nĩũndũ wa ciama nene. Ũningĩ ahũra ngoro kumagio. Inua mikono juu kila mtu. Mokera icio. Wapi mikono juu, mikono juu. Esamereria wone ngoma. Kena na kuwaza idarere more maende matana eno kena nego kena na kuwaza idarere more maende matana kena nego kena idarere more maende matana noga wewe Elia tiambo iwa mama Elia tiambo iwa mama Atumia. Ay. Kule. Kila mtu cheza kidogo cheza. Cheza kidogo. Atumia moyo. Kule. Ale. Tuna celebrate. Inua mikono yako, mikono.
Muthĩnjĩri Ngai ũkarĩu haha kũrĩ ũndũ na hĩ kũrĩ ũndũ na hĩ ĩno nĩ hĩ nĩ warĩkia maitũ witũ ka haleluya nĩ tondũ maitũ witũ nĩ athiaga na ngari ĩno niĩ ngwenda kuoya kondo kĩrathimo gĩkĩ tũgayane na maitũ tũruta wa ciringi igana wa ngiri wa 50 tũmĩhe maguta amina twĩke kaũndũ ka narua nirehe yes maitũ indo citũ igũrũ ũguo auge mũrorathimo ciana ciakwa rehe ikondo Martin kondo ge kuma kuri aya rehe ikondo aria me na kindu riu twikirire maitũ witũ ngari ĩno maguta tũkĩmwĩkĩra mĩeri ona mwaka no tumwĩkĩrĩre maguta kana nĩ ati andũ a Ngai ayuga wega twĩgaĩre kĩrathimo ona ithuĩ uga aciari no tũmatwarĩre ngari ona ithuĩ wĩgwatĩre kĩrathimo haha uga ũrĩ wegwatĩra atĩ tũgĩthi Parinto Day ĩngĩ ona yo gatwarĩre mamu wanyu ngari reke ngwĩre ona yo gatwarĩre mamu wanyu ngari ndwĩtĩkia nduga wega rĩu wĩingĩre mũhuko waku wa ciringi 5 wa 10 era maratũrĩra thĩinĩ wa page ya Martin Janet rehei namba ya thimũ na hena mheshimiwa MCA wa itũra rĩrĩ sitting MCA na kaito muhe no tumuhe ndagĩka ĩmwe haha arenda kuuga kaũndũ ka mheshimiwa na ithuĩ tũkĩrehaga please tafadhali twĩtĩkĩria gũikara muhe microphone tu iga haha mheshimiwa kana uge kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe tu ndamũthaitha mheshimiwa agĩtũgeithagia rĩ ndũgakerie mũndũ ũtangĩũrio nĩ mũthuri mũtumia wake arehe kĩndũ ũka mũndũ tekũrarĩra arehe ũka athuri arĩa othe mekũrio mũciĩ please ũtikwenda thĩna mũciĩ ikarai thĩ Florence henaga wakona amenya ndũkũrio ũkai twĩkĩre ngari maguta namba ya simu andũ arĩa me harĩa ũkai andũ arĩa me online na mũreke tũgeithio nĩ mheshimiwa nĩ tũkũruta agĩũka mũbishop rĩu nani mende mwana waku ni ũyũ horera hanini kana nĩ gũcontrol baba horera hanini kwanja maandĩko maroiga ũndore wega nĩgetha ũrĩa mĩrigo thank you Pastor Kuria ndĩrenda kũheana namba ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa online wewe ũgũikia kĩndũ nĩ 0791606141 inyuĩ mwĩ online no mwĩkĩrĩrie kana no mwĩkĩre maguta nĩ mwona ũrĩa bishop eka nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe ithuothe yes na maitũ nĩ wakũhoera mũhothi ũyũ na reke ngwĩre baba reke ngwĩre njĩra tu ndũkauma thĩ ũtekĩtwo nĩ ciana amen wambĩrĩre nĩ niĩ ngambĩrĩra nĩ mwaigua rĩu ũyũ wĩra iarathimo nĩ ngwambĩrĩra athiagia indo ndĩnacio already aya no gũteithĩrĩria magateithĩrĩria nyina watu ndũĩ mahota gwĩciria atĩ nĩo ndĩretia atĩ njigetĩa nacio ona akĩgũra ngari mũikĩrie ihiga Pastor Kuria tũkugĩte mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tu o tũgĩthiĩ na mbere agaithania mũndũ wa Ngai harĩa kamera andũ marakuona nginya online haleluya nĩguo bishop haya tũthiĩ thank you no family ya Jane Bishop Jane na Bishop thank you na ikari na ageni a gũkũ na ikari a gũkũ mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩte kuona aciari na nĩngenire mũno nĩ mahunjio macio mugire tĩ athoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ
nyina Jane nĩ mũrata wakwa na ndĩramwĩra nĩacokete kairĩtu tondũ nĩarathimĩtwo mũno na nĩ wega ithuothe tũthome tũcoke kũrĩ aciari itũ nĩguo tũgĩre irathimo. Thengiũ mũno, Mwathani amũrathime. Niĩ nĩ gĩkeno kĩnene na ndaigua wega mũno tũcekeire nao mbeca-inĩ ya Bishop Jane ndagũikĩria kĩndũ na nĩ ngũcoka ngĩikie cia maguta haha nĩguo twacemania na nyina Jane na at least ndĩgũkorwo ngari yake ĩgĩkwama. Thengiũ mũno, Mwathani amũrathime. M-Pesa nĩ egũikĩtie kĩndũ na rĩu na ici nongerera. Bishop rĩu nĩwe ndagĩka ĩyo ũtigarĩtie nĩgetha tũhe atangathi aini acio megũtigarĩte na hena maũndũ merĩ matatũ tũtigĩtie. Haya, no wewe ho Bishop. Itukanie indo ici. Haya. Itukanie. Na itukanio. Nĩgetha Yathire nyina wa Jane. Bishop Jane, where are you? Nyina wa Jane ndũke athi gũcenjia. Okay. Nyina witũ ũka nĩwe waneo ici. Rĩu ngari yagũrwo na wekĩrĩrwo maguta. Kaĩ gũciara nĩ kwega. Ũka. Warie kĩrathimo nĩ tondũ wa ciana ici ciothe ciũkĩte nĩgetha ũcirathime oro naniĩ twĩna kuria ũtũrathime. Mwathani nĩ ndoka mbere yaku mahinda-inĩ maya. Mwathani nĩ ndoka mbere yaku mahinda-inĩ maya ma mĩaraho Mwathani. Ithe witũ nĩ ngatho ndĩracokia Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ wanjũĩ Baba. Ona nĩ woĩ thĩna ũrĩa wothe ngerete Jehova. Ũkĩmenya thutha-inĩ no ngarathimwo Baba. Nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Mwathani rathima ciana ici Mwathani. Nĩ tondũ othe nĩ ciana ciakwa Jehova. Oro marathima irathimo citĩkage ta mbura Mwathani. Mũndũ wothe waikia kĩndũ gĩake kĩondo-inĩ gĩkĩ Baba. Ona oro tanaikia nĩ ũndũ wa kwaga Mwathani. Ndamaturanĩra ndamarathimithia me kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ Ngai witũ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa tũkarathimwo nawe nĩ ũkarathima. Ndamarathimithia ndĩ mbere yaku Mwathani na mũciari wao Jehova. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũĩ Baba atĩ we nĩ ũringaga ciama cia mĩthemba mĩingĩ Mwathani. Nĩ tondũ ithe witũ nĩma niĩ ũrĩa ingiuga ndĩ mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩ waningĩra kĩama mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Marathime no meke wega Baba. Ũmararamĩrie mĩhaka Mwathani o ta ũrĩa wararamĩirie Jebethi. Makiumagara Jehova umagaranie nao Mwathani. Reka irathimo citĩkage kwao ta mbura. Na nĩgetha ithe witũ mũndũ ũrĩa ũngĩgakorwo arĩ hatĩka-inĩ Baba agakũririkania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Ũmarathime nginya Bishop Kuria ona Bishop Maina. Ũmarathime othe nĩ tondũ wa wega waku Baba. O wega-inĩ waku na ũtugi wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Maitũ nĩ ngũkũnengera kĩondo gĩkĩ kĩna indo ciaku. Ngari yaku ndĩkanarare njĩra-inĩ ndĩkanathũke ĩtũre ngari ya gĩkeno na ngari yaku ndĩkanage maguta ũtũre ũrathimagwo toguo warathimwo ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amũkĩra ũtugi ũyũ. Amen. Thank you. Magara ũcio tũgatarĩrwo nĩ athuri a kanitha no waku. Thiĩ harĩa mumagarie mũthiĩ mũkahurũke hau. Hurũkagai hau Bishop. Acai we. Nĩ atia ku. No, we are busy. Thank you. He mũini ĩtĩ mũini ũmwe kamera Jane gũka. Okay. Jane. Haya. Thank you. Kamuiria Bishop Jane okite reka itunino nĩ mũini. Mũini ũrĩkũ? Ina rĩu. Ngwendaga kũhe mũini wĩtagwo Paul Mufea. Aima MC niwe wabanĩrĩirie naniĩ acoka nengera na nĩ mũrata wakwa mũno. Wapi makofi ya Paul Mufea. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na ndakareka gĩkĩ atĩa. Auga wega Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na ndakareka
kamutagiro karagio tugopesa bau nake hamwe to turwendete Paul Mufea karibu sana tugutite wabaniririe na ni kuria na uma coordinator mwega muno na maundu magirite ni tondu urari umwe witu. Shikiria kidogo DJ mwathani akumio muno ni mukenete ni igongona riri anga mutionete mwathani ni muonete mwathani muno rugamai na iguru aikondo na kiundu thiini waku aikono wake na ni uguo mamueko rugama na iguru yes tucoke tuine rwimbo ruru munga na Ngai wa mwene akumurathima DJ Fred the volume wapi volume chapa makofi yako vizuri haya hora makofi uguo we Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Ngai we hinya Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Ngai wa iguru Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Ngai kehoti Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene uraigua wanene ulibe uya Ngai Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene ulitungata ciake Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene ulikanitha wake Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene ulilolele wake Ngai munene Ngai uria uturaga Thank you. Wow. Asante. Asante. Wapi makofi ya Paul Mufea. Tukwende tuikare ithe ndagika imwe nigetha Bishop akorwo akinya na hena arata muno a Bishop Jane King'ori na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ arata no amwe nĩ amwe arĩa marũgamĩte na igongona na njĩra nene mũno ũmwe witũ etagwo Kinyua wa Maono Kinyua wa Iratu nĩ ngũmũhoya tu oke haha tũgeithie Maono Lands Limited tũmĩendete mũno ĩtwendagiria mĩgũnda tũhũre Kinyua Maono agĩũka haha tuhurire muruti wa biashara munene muno twendete Samiwa Tos Motors. Samiwa Tos Motors, where are you? Ona kedagia
ngari ici muona tugithi nacio ona teno no mujurie kuria yumite ya ta ukono we wa mireheo haha etagwo Sami wa Tos Motors ukahaha na twina sifu wa itura riri nigukuhe kahinda sifu wa itura riri andu amakirikia ukahaha wari kiugo kimwe tu ni tondu wi mukenu na igongona riri athi wega. Thank you Bishop Jane guka na wacenjia uri muhurire ngiruhiro wega ni athera tugweteire nginya uke ni ngine wacenjia ikahaha na Bishop igire ndarehera mathabahu-ini nginya uriuka agutigire kirathimo riu no kio atigitie no mbere ya aritie reke andu atumahe kahinja kinywa maono rugeithia andu aya na aria me Facebook mukiriaga muriega tugaga migunda ndithiraga ni goro tuge iringi wega migunda ndithiraga igiaga nie njiganaga uguo na njitagwo kinywa iratu ni njoya andu aingi ni manjirie kunjigua kuma tene na nitukire nigetha tumagarie Bishop Jane King'ori Nairobi nitukorwo tumutamburite muno nigetha oke amukire kirathimo nigetha ona ithuĩ tutatirio kirathimo giki na nikio tumuguku muthenya wa muthi ni nie ndugamiririe kambuni ya Mahonorats Limited na ndugetĩkĩre kuhinyana hau ni kwaga mugunda uka twina miaramano na ndona na guku tikuraihu na kuria turendia kuria Ng'arua koguo wi munyiti ogeni na no tucaria mitandao-ini urore Mahonorats Limited na namba citu cia thimu ni huthu muno ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82 na mutumia i haha severa muthuri nigetha umwire ntwagia kioneki kuma muthenya wa muthi nigetha na ithuĩ tugakinyanira Motos ni ndamugeithia inyuothe ngeithia iuguo tugemugeithia iciarera-ini thengio ni twakena muno ni ndu wa Bishop niwe Bishop witu na ni njugaga uguo niwe Bishop wakwa na ni tumwendete muno na nikio tukire kurugama hamwe nake na nigetha kirathimo mamu wao ona ithuĩ turathimanĩrio hamwe nake. Bishop ni aturathimaga muno na ni mamu twendete muno na ni tumutiite muno na tuonete igongona riri rina riri uguo no tugakena ona tukona uria kamuciari ni atuma ona ithuĩ twiriririe gugeka aciari aitu itiguo ni atuma tugie na kwiririria gwika aciari aitu ni twacokia ngatho muno mam Ngai akurathime Ngai agwike wega ni njitagwo Sami wa Tos Motors tukoragwo haria Kiambu Road niho twendagiria ngari na Ngai wa muoyo wa murathime my brother ore Sami wa Tos Motors kamwe twetete sifu wa itura riri ni hari chairman uria rabangaga maundu ma mothe na ni mutungatiri na nitutiite muno na ni ari kambuni njega muno itagwo Okwasi investment na no ubangite maundu ma mothe ni uranjiraga Martin hurira na wira ni mwega reke tumumenye na ni njui goka undu karibu sana Reverend Mushoku muhure iruhiro wega wira waku ni tuwonete thank you muno Martin yes na wa mbere ni kugoca Ngai tondu kioneki kiria turari na kio ta committee ni gikinyanĩire na Ngai atugegia na atumakia ugocio cokerere Jehova amen na ithuĩ twĩna wĩtĩkio na nĩrĩo ihũa ritũ tũrarĩ narĩo komiti-inĩ atĩ tũtikarehe Bishop Jane peke yake kwamũkĩra kĩrathimo ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũinũkia kĩrathimo gĩake amen ũrutĩte kĩndũ gũka kũhoya ona ningĩ kwendithĩria igongona rĩrĩ maũndũ mega ndakwendithĩria onawe kĩrathimo gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha no nĩ kĩrathimo kĩrehaga ũtonga ũrĩa ũtathiraga. May God bless you so much. Amen. Njĩtagwo Reverend Mushoku wa Kimani na nĩ ndĩrarĩ chairman wa very much able committee. Tũhũre chairman witũ rĩrĩ wega nĩ wĩra mwega atũrutĩra. Tũrakĩrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ noguo Martin oiga ona niĩ ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni wĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ĩtagwo Okwasi Investment Limited. Yes. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Juja na wĩra witũ twendagia properties on behalf of our client. Angĩkorwo wĩna mũgũnda ũrenda kwendia, angĩkorwo wĩna nyũmba ũrenda kwendia, ithuĩ tũkaga tũgagũteithia gũgũ-connect na mũgũri tondũ agũri nĩ aingĩ mũno. Namba ciitũ cia thimũ nĩ 0721 649 200 0721 649 200. Ona wenda handũ ha gũikara, gated community, residential, commercial,
hurira thimu iyo na ofisi itu ni gukwamukira na tutigirire ona eno agia na wikaro Ngai witu murathime na thina mbere kumegagia na wega wake. Wow, thank you chairman witu, tukenetio ni wira waku, winyihia waku, amutongoria mwega, mutongoria jambo ta kumanaga na muhunjio hujagia bururi andu makaigwa ni makwina mundu rahunjia. Asante sana. Ndera gwita Sifu uria uikarite hamwe na ithuĩ na njĩra nene muno na ndari arehera okire rugucini nginya thaa ici kamũtangĩhũra mũthuri ũrũhĩrwo muno agĩũka haha atũgeithie ma atĩ nĩ kuga thirikari nĩ ũĩ Bishop Jane King'ori na Martin na Archbishop othe megũkũ na atangathi nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ ũkahaba baitũ uge kiugo kĩmwe mũrĩ rũhĩrwo wega agĩũka haha madhabahu-inĩ. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Bishop. Bishop mwene kigongona, first and foremost thank you nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambatĩre haha na nĩ ngwehera haha tune nĩ ndĩtigĩrĩte maguta no nĩ twendaine namo. Nĩ kaba kwĩaria Bishop Jane na arĩa inyuothe mũkĩte mũrĩega rĩngĩ kendute mask na ũtukani ndĩrona na nyuĩ mũtiĩkĩrĩte nĩgetha mũmenye hĩndĩ anga ndingĩcokera cukuru ngũre rĩ njũri ũngĩenda gũtuĩka kĩrĩ ngĩenda gũtuĩka mũkũrinũ wĩtagwo wa Janet. Thank you. Tondũ nĩ mwega tondũ no ahe gĩtĩo niĩ nĩ kũndingĩanjĩrĩria no nyanjĩrĩrie na maũndũ merĩ God David Digital na ndũkandorere tha tondũ nĩ ngwĩhe ndagĩka igũrũ wa ciaku nĩgetha nguongerere na agia andũ mangai tũgũkĩaranĩria. One, wa mbere nĩ kwamba gũcokeria headmaster wa cukuru ĩno ngatho itarĩ mũhaka. Amen. Muhure irohe headmaster. Thank you. Mena chairman wa BOM. Tarugama harĩa ri Bwana Deacon. Wow. Ũyũ nĩwe nda connectire Bishop Jane ajĩra nĩgetha tuhoe kĩharo na tũkĩheo na ngoro theru na gĩmũtiona tũratawara. So you are welcome. Ona mwenda kũrara rĩ mũrare but security on your shoulders. Thank you Deacon. Ũguo nĩ wega gũcokagĩria andũ ngatho. Andũ angĩ tũngĩcokeria ngatho Bishop Jane nĩ ahũire thimũ akĩnjia nĩ enda kũharĩria igongona na ngĩmamenya nĩ hĩndĩ ya corona no nĩ ngũgeria gũ connect kũrĩa guothe ngũhota. I started with the area assistant chief no athũkirio nĩ Beni Gĩthae maikarĩtwo harĩa thutha tarũgama the assistant chief hũrĩrai mũnene ũcio witũ rũhĩrwo wega Maina Kĩmunge akĩnjia ndarĩ na problem kwa thĩinĩ wake sublocation yake. Then we went to our ACC Dio Shamata tũgĩthiĩ kwĩ Madam DCC Madam Lilian tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩ Madam OCS nĩgetha tũbanga maũndũ wega tuongerwo kinya namba na tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũingĩ tũgĩthiĩ kinya gwĩ county commissioner kũmũiguithia bata wa mũthenya ũrĩkũ ũyũ. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ wa Janet reke ngũretwo ndarwa mwena ũyũ ndahota gũita maithori tondũ nĩ wega gwĩka wega hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wega na wariganĩrwo rĩ wĩririkanio gwĩka wega. Kondi oire ikinya rĩu na ko ndaugire tigai na maũndũ andũ nĩ mendete maũndũ mamu wĩkũ ma ũngĩamuonera kũ Ngai na nĩ mamu wĩ mũndũ wakwa ndikwenda kũra mwena ũcio tondũ andũ atatũ moyaine mamu na Bishop Jane nani maithori maitũ nĩ maingĩ reke ndore mwena ũyũ ũtarĩ wa maithori. Ũguo rĩ ngakena Jane Bishop Jane my classmate wonderful na wĩnyihia waku kinya ndakũnengeria kũrĩa nene mwaranĩria mwaragio mũhoreire na twĩna irathimo ciao gũkũ ona Deacon no akwĩra ona ramokire tene mahĩtũkĩire haha kĩroko tene manjia maũndũ mathio we kũrĩ mũndũ ũmũrĩtie kĩũria classmate tamba ũgeithie mamu rũgama ũgeithio wega tondũ nĩ njũĩ nĩ twendaine na nĩ tũheanĩte gĩtĩo nĩ ndakena mũno Ngai agwĩke wega nĩ Jane ndatũma Bishop ndĩ mũkenu na ndaigua ndahutio handũ na gĩthia kĩgana mũno twathomaga na Jane nĩ ndakĩrĩkia maũndũ no kũrĩ o kaũndũ kamwe ndingĩmwĩra. I said itũra rĩrĩ nĩ wega gũthiĩ wathiĩ kũndũ Bishop ũkarora andũ ũrĩa mahana ithuĩ tũtikona andũ a gũthumbũra kuma hĩndĩ mũingĩrie ngĩti nĩ mũrona mũndũ ũrathumbũra ithuĩ tũthiaga magongona matarĩ maitũ tũthiaga arĩa metĩtwo. That is one. Nĩ wega kũmenya itũra rĩhana wa Janet. Two, they have economic, commercial and consumption right. Thaa inyanya cirĩ kũhũra ũguo mũndũ ũtanyuaga ndubia nĩwe kũrĩa athiaga kũnyua kĩrĩa anyua ndũgathiĩ kũmere ũguo rĩ no manyuĩte ũguo no ngĩthiĩ na gũkũ Bishop Jane ũmenye their consumption right ĩkinyi but not near us.
ti akuĩ nai nĩ kaba kwĩyaria ũguo mwakora manyuĩte mũmenye light yao nĩ ikinyire ya kũnyua no matinyuaga kĩwana thank you na cibũ nĩ endete kwaria mũno na nĩ akenaga Ngai rĩu nguga atĩ ũngĩ nĩ ũguo na mwĩyandĩkithie vote tociĩ na bata hau nĩ hega rĩu na mwĩkĩre barako no ko mũtiĩkĩrĩte na ndingiuma haja nĩ tũtarigĩte karwĩmbo kamwe tũine nawe na mamu arũgame harĩa na njĩni nĩ ndĩ na matharu ndagĩka ĩno mambica ndĩrĩa mũhutia gũthenya ndagĩka ingĩ icio baba maina twĩtware ha tũkĩmũtua bishop tũtingĩaga kũina kamwe na we no nginya tũkũina kahũre tũkaine haha wĩ mwega we kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginyate amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega we kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ kĩraũni kĩarĩti kĩraũni gĩtikorwo na thĩna nĩaga wa Janet na Ngai amwĩke wega nĩ mwĩ nĩtũmwendete thank you Janet ithuĩ tũmwendete nĩ wĩra wanyu no thiĩ wĩre Bishop Jane atĩrĩ Ngai nĩ akũmũtwara kũraihu no igũra wĩra Bishop Jane araria ũhoro wa iratũ mũno ũmũririkanie atĩ twĩ 5 rĩ iratũ iria ciaraba ciaragire kũnjigana wa nĩ ũguo Bishop ndona nĩ mwambĩrĩrie nĩ mwaine nĩ wega ngotanai asante ndĩrenda nĩgetha Bishop ũrĩa kuga rĩu no kwĩna tũkũina twĩna ini tũtigĩtie no nĩ wega nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa atangathi arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa Bishop Jane King'ori na tondũ ndĩrona my senior haha wa Karura wa Nyoto nĩwe ngũhe kamweke gaka ete atangathi othe haha wa station o yothe ama introduce amahe kamweke acoke arĩkia na atangathi acio wa Karura harĩria rwĩmbo rwake maine na atangathi acio wa Karura rũgamĩte mũno na Bishop Jane King'ori na to no mũini nĩ wega ona ithuĩ tũmũhe gĩtĩo kĩu arĩkia nĩ tũkũmũinithia rwĩmbo rũmwe no korwo nĩ bungo igĩrĩ nĩ tondũ nake nĩ mũini twĩtĩrie atangathi arĩa mekuo Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega thengiũ mũno Martin mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha tondũ Bishop Jane King'ori nĩ bishop wakwa na mũtũrĩre wakwa wothe kĩrĩa gĩothe ngoragwo ndĩ nakĩo nĩ ũrathi kuma kũrĩ Bishop Jane King'ori na tondũ rĩu nĩ aitĩrĩrio maguta na nĩ arathimwo nĩ mami wao ndĩna ma atĩ ona ithuĩ no tũkũrathimwo maita merĩ morĩa ana tũrathima Bishop Jane King'ori to mũtungatĩri wakwa nĩwe mũtungatĩri witũ Kĩgoco FM bona asifiwe koguo ndĩ haha ndũgamĩrĩrie Kĩgoco FM nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ twendete na tũgatĩa mũno makĩria tondũ ndĩrwo njĩte atangathi nĩ ngonete Muna Njomo gũkũ na mũndũ wothe ũtangathaga o harĩ atangathaga no nyende ndĩmũhe kanya kau oke haha atũgeithie Muna Njomo twanjĩrĩrie harĩa ũrĩ na mũtangathi ũngĩ wothe wĩ kũndũ gũkũ ndũkaigua wĩna thĩna o harĩa ũtangathagĩra mũndũ gwĩtwo Ngaruya nĩ nguonete ta karibu sana Muna Njomo karibu sana mũndũ gwĩtwo MC Tony wa Kiambu mũke mũtũgeithie niĩ ndagathaga kũrĩa gwa Kĩgoco oro mũthenya wa Monday nginyagia Friday tũkoragwo na Bishop Jane King'ori na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe karibu sana Muna Njomo atangathi othe tafadhali ũkai please nĩ ũndũ wa time ũkai haha o mũndũ nĩ akakiuga ũrĩa ekaga yes Mwathani agocwo Bishop thank you so much thank you mũno mam Bishop Jane King'ori na aini othe arothe me gũkũ Mwathani arogocwo amen nĩ ngenete mũno nĩ gwĩkora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mairo 10 wa Karura wa Nyoto aingĩraga thaa 11 nginyagia cikĩhanda wega thaa 10 thaa 8 nginya kĩhanda wega thaa 11 na nĩ ngoerera hau gũkuma thaa 11 FM kutugaga no ko muci wa thayo Monday ikoragwo testimony Monday na njugo kwina mashabiki maingĩ mũno ma testimony Monday Tuesday tuingĩraga thĩinĩ wa uma wa mandĩko tukarunga na maingĩ mũno makoni na uma wa mandĩko na Bishop Hosea wa Hato mũthenya wa Wednesday hau niho nyingĩ njukaga ngaikara gĩtĩ kĩngĩ agĩkorwo kwĩ mũndũ nogete na mũndũ wagĩte mũthuri ngamucarĩria mũndũ wagĩte mũtumia ngamucarĩria ngama connect magagĩthiĩ ũrĩa megũgĩthiĩ tondũ ni hau ndingĩkinyĩte hakũmaitĩrĩria maguta Thursday tuthiaga ũhoro wa thahabu cia gatene rĩu mũthenya wa Thursday twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae na andũ aingĩ matuĩ mũno Ben Githae anjire kũina mwaka wa 1996 ũguo nĩ kuga 1996 nĩguo Ben Githae ambirie kũina Friday tukaigĩra thĩinĩ wa mũgithi na maũndũ makoragwo mahana ũguo rĩtwa rĩakwa nĩ Muna Njomo kana mzungu mwenye asante yes mũrega inyuothe ndũkegwo kaigĩra ũguo
nigucokia thutha uguo ndukete mahote uguo ndukirehe mbere pa mwathani arogocwo ni njitagwo Tony MC wa Kiambu ndangathaga kuria gwa Kenya Diaspora Media tuna muthuri witagwo Jeremy Damaris gaitoro murathima na mwike maundu mega na mweri 19 Dithemba ndina rwimbo ngaruguria haria Blue Spring mwero kamuno na Ngai amurathime amen mwathani agocwo amen ikai uguo mundu uranyona ndinaumira hatungatiri itagwo DJ Sent kana Pastor Sam uno uranduire Pastor Sam no Ngai akirio gitine nie ndakena Bishop Jane ni my mom na gwake ndi DJ ine nie thakaga gwake every Sunday na kou nä kuo ngwiciria ndaiganärire koguo kou nä må ciä kanitha na nä ngä rairio gå kå gwitå no habiabä njoro koguo tå rairio gå kå twarä kia twagä å ka na må rathimwo må no Bishop Jane ona ndiurä ngiuga tondå arati ndakiuga igongona nä rä gathä rä rio rä ona tikwenda gathä rä rio nä Ngai wonekanä te må theri nä tiguo Ngai nä amå kä re ngumo na ngatho rä u nä å kå nyona haha irathä team twä haha tondå niä njingä raga kä goci FM o må thenya wa Monday nginya Friday twina mundu gwitwo wa Mbui wa Wanjihia thaa 4 nginya thaa 5 na thaa ici ru nugo thiethiete twina mundu gwitwo githingithia kuma thaa ici kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia utuko murathimu muno na ndimwendete Bwana asifiwe amen maretwa ni njitagwo Ann Muthoni ngerugamirira station etagwo Ezra Christian TV our main branch US turugamirĩirwo ni mutungatĩri wetagwo Bishop Naomi Mwaneki Bishop Jane ni murata witu muno na niwe wa launchile our station. Thank you so much ma'am. Amen. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Nditagwo Lisa Nyuto, ndutaga wĩra MTN TV. Tabarĩra ĩtagwo kũmatha muoyo kuma mũthenya wa Monday nginya Friday. Cihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na Bishop Jane ni ma'am. Amen. Haya nĩ ndũ wa mathaa tũthi twĩhĩkĩte tu ũguo nĩ njũĩ atangathi nĩ tũĩ kũiga mathaa. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia, basi jambo lipo. Shamra bashasha na hata kasheshe zilijawa ama zikasheheni hafla ya Bishop Jane King'ori, wakati watangazaji, wafanyabiashara na hata wageni kutoka sehemu mbalimbali walienda kumzinikisha ili akapewe baraka na mama yake mzazi. Hata hivyo Bishop aliweza kufanya jambo. Hata hivyo Bishop Jane King'ori alifanya jambo lililoacha wengi vinywa wazi wakati alizawadi mama yake mzazi na gari la aina yake. Mtangazaji wa Inoro TV Njoroge Githinji alinukuliwa akisema Goyoshio nitwagura. Nikiripotia anga za KDM kutoka kaunti ya Nyandarua, jina langu ni Wanyoike Mugore. Amen. Wow. Bwana asifiwe. Amen. Ndutaga wira KDM, turutaga na Jeremy Damaris na uguo niguo njikaga riria ngwika uguo. Bwana asifiwe. Ndakena ni tondu muthenya wa muthi ni twarathimwo, Ngai witũ mũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njara guko njike uguo. Bas. Niĩ njĩtagwo Ngaroia Junior. Ndarĩkia. Gũkena ife. Nona iganjo. Tũtarĩrio koragwo kũharĩa TV. Ona nĩ moria. Nona iganjo FM. Ĩni ĩragĩũkire. Nĩkuo rĩ. Nona iganjo rĩu. Akĩrĩ ritũ. Sawa. Ĩni nona iganjo. Tukagweta ciaru. Ndagĩthiĩ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Na thũkũmaga kũrĩa kwa Inoro. No gwitũ nĩ Matu-inĩ. Ate gwitũ nĩ kũ? Yes, na nĩwe wĩrĩga kũrũnda mũthuri witũ. Nĩngũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wagũire na kĩ? Bishop Jane. Nĩ kũrĩa tumanĩtie. Na hena likelihood mũndũ ũcio akuoneirio harĩa tuonanagĩra. Bishop nĩ pole nĩ kwaga gũtambũra. Thengiũ mũno nĩ kũhe kanya gaka nĩ gũtũhe kanya gaka twarie. Na atungatĩri othe me gũkũ.
nitwakena muno ndaigua ndikite ndaigua maundu maingi muno no ndigukira mundu gwitwo Jane na ha ningera nginya Kamau wa Kang'ethe ni uhoro munene ningamwira haha ri ningamwira haha ni uhoro munene na ndagura guoya mutagoigua my friend auga ati mundu no ahe maimu wao ngari ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩguo kũũmĩte hau ũrarutire Ngai ongerere na prophetess ndakena mũno nĩgũkuona umagarĩtie ndanda ĩyo na Ngai wa muoyo mũrathime ona inyuĩ tindiai wega nĩndakena gũkũ no ndamenya kwĩheho nĩ Ngai heho nĩ biũ ndĩ gũkũ kuma ira ndĩrokire gũkũ ira tũrathiĩ kumagaria cũcũ wa Ngaru ya Junior na ndĩroka nĩgetha nyitanagĩre na andũ arĩa angĩ tondũ mundu thiaga handu ithio nake ndathiagĩrwo ndamwĩta nĩ mũgoka ingĩakona kaũndũ nĩ mũgoka Ngai wa muoyo mũrathime amen ngoja tukugite atangathia ni mekuniria wa Karura to ni muini na ni murata wa Bishop Jane na ithu tukire na iguru tunoke hani tucoke tuikare thi ndagika imwe turaria keki Bishop Jane hena nguara humbo Ben Githae ni uri hinga uguo tafadhali hau uri ndukagerie guthenga ni tondu hena kaundu Ben Githae aranirira haha atumwo kahiu muno na kwina keki na kwina nyama kwina keki na ki na Ben Githae ni ekatia horera yu hau ndenda mundu gwitwo wa Karura na ton MC manyitithanio ibungo igire niga maikare thi twike hau tucangamuke tumainithie worohe okera itugoce Ngai DJ Munga na maigengoro irathimo ici ciothe nĩ makanengerwo tũnengererie mwathani tũnengererie irathimo nĩwe watĩrĩire thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28 tũnengererie indo iria njega ciothe nĩ citũ athumia na thuria nĩ itũ anake ona airĩtu nenda konyingure orumekora ya dutete agaririkana ngaigwa tengeita maithori niko imagine tena naru oronane negotire mundu ana mwangaje aya yale wakwendeka unadaigiriro ndavimenya no watani kana irohando orumekora ya dutete ikana rogwa ngaigwa tengeita maithori
Mashari-inĩ manderire nenda mũnene ũrutani wa mwego takariganĩra rũgo matũire ndĩ geire mĩtego nĩngwatirie njigua gĩterenge-inĩ gĩake mahawana itũ athikĩrĩriai wabica Garoya Julia Dania Garoya mathĩna maingĩ ngaigua taingĩrita maithori anothaigĩrĩirwo iremu-inĩ rĩa nobata ndingĩoneirwo handũ tondũ nĩ kũraya Ngai andutĩte irikana woguo ngaigua taingĩrita maithori Garoya Eni Luka Hallelujah Asante Hebi Ateke Ilya Yesu asoka Agere manage Yamanage le mando Aliawe anakola Maradera Kajata Otaya Kewanye Nogoraga Dakala Mana Wapindu Aya Maradera Kajata Yedi Otaya Wapi makofi ya Garoya Junior na tagathia ciothe. Thank you very much. Ndĩrenda kũnengera Bishop Bishop nĩgetha marugamĩte hau ndona nguo nĩ ciarehwo no kwĩna mũnene wa macibũ mothe gũkũ nĩ wega kũmũhe ihinda ndagĩka ĩmwe tu o tũrũgamĩte haha. Mũnene wa macibũ Wanjau, Mr. Julius Wanjau, where are you? Okay, tugeithanie munene wa macibũ mothe nĩ bũrũri kana nĩ president no aragina president live muhũrĩirwo hĩrĩ wega 1 2 3 20 wow nĩ mũthuri mũrata wakwa ũracoka kuona karĩ ũrĩa twari nake kũrĩa mũthenya ũngĩ. Haya, kuja hapa salimiana. Yes, asante sana Bishop na hubiri wote hamujambo? Hatujambo. Na wanaishi hamujambo? Hatujambo. Sijui niseme nini kwa sababu sikutarajia kuongea. Ndikuharĩria kwaria. Nĩ hega. No ningĩ mũthamaki arĩ kũnengerwo kamerori. Ndagaga cia. Ndagaga yaweka atĩa? Yakuga. Wa mbere nĩ ndĩkoma kamakĩte na gacokeria mwathani ngatho ngauga atĩrĩ Bishop. Mũtumia wena maguta mothe. No kamũitĩria maguta mothe no akaga kũiganĩra nĩ macio tondũ nĩiganĩire nĩmo akona harĩ kĩndũ atigĩtie kwĩ nyina akoya magũrũ agoka Nyandarũa agakora nyina akoma nyina ndĩna maguta maingĩ mũno no nĩndigairie maku ithe ti hega mũno. Koguo no ngĩthiĩ ũthiĩ kũ ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari ona ũngĩthoma ũthomere kũ gũtirĩ kũndũ ũngĩka atĩa ũngĩthiĩ. Thank you Bishop. Thank you Bishop. Tũkona gĩkora Nairobi twamenyanire tene mũno na irũgamĩrĩire Nairobi. I'm a principal chief Nairobi County. Natũikare national government. Natũikare na Bishop mũno na nĩ ahũragĩra thimũ o hĩndĩ akĩconsult akĩnyara andũ moka haha. Wakinya mwena wa thirikari ndagararagia no kinya kanjũria kĩũria na ningamwĩra ĩkona nona no akiuga Bishop noguo. Koguo ndingiuga Bishop nĩ mwathĩki na nĩ mũrĩithĩtie wega mũno makĩria na ndĩmwĩre inyuothe atĩrĩrĩ
tũrĩre kanitha-inĩ na akorwo ndũrĩ kanitha ũthondeke yaku uga kwĩ thirikari nĩ ũkũheo marũa ũkĩra ũkorwo ũtarĩ na kĩ handũ ũngĩhocia tiguo nĩguo tũkanitha woka wathondeka yaku nĩ ũgũka no heo marũa no apply na ũke no nĩ ũkĩrĩra nĩ akibishop no tio ikara ũtarĩ kĩ kanitha ũtarĩ handũ tiguo na ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ nĩ iritũ tũhoere thirikari na thirikari gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ tiguo na mwaiguire bwana Gĩthee nĩ araugire nĩ akuga kũrĩa magwĩka atĩa megũthiĩ tiguo yes koguo no tũrũmagĩrĩra tũkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũtikamake mahoya nĩ moke nĩmo mbere na itĩ na kĩ irĩ nene tiguo asante sana Bishop thank you thiĩ na mbere na mahoya macio tũtikũhetwo kahinda kanene mũno na njĩtagwo Wanjaũ na ngorwo kũrĩa Nairobi thank you mwena ũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa mũtitũ na andũ mahande kĩ mahande tiguo asante sana haya thank you Bishop Archbishop continue ucoke tũrĩkie kũrĩa cake Bishop Ben Gĩthae arĩkie kaũndũ karĩa nako tũrĩe nyama nĩguo mwathani Jesu agocwo nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari tũkũmenya kanitha cibũ ũrĩa wa gũkũ anga nĩ athire harĩa twamũrire nake Bishop Jane nĩma rita rĩa mbere harĩa kanitha-inĩ ũrĩa na nĩ mĩaka mĩega na Ngai akũrathime ngĩthiĩ ningĩ kũmwamũra na kũmwe mũthuri twarĩ na mũnene wa cibũ ũcio kwaragia haha etagwo Kamau twarĩ nake koguo rĩ tacũthĩrĩrie muone andũ a thirikari rĩu nĩ makinya kanitha-inĩ ti hĩndĩ atwamenanaga ti hĩndĩ atuoraga monaga andũ makora Ngai aromũrathima kĩrathimo gĩkĩ gĩothe mũrona kĩa ngari kĩa nguo na gĩkeno gĩkĩ kĩonekete nĩ tondũ wa ũhonokio we mwathomaga na Jane gĩcagi gĩkĩ na nĩ waregire Jesu gĩcũthĩrĩrie wone ũrĩa Jesu ekaga maũndũ manene cũthĩrĩria wone kĩrathimo gĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ atanaheo muoyo nyina nĩ agĩa ngari na Jane na kĩrĩgo kĩa muoyo amen endai Jesu airĩtu arĩa mworĩire Jesu Jane nĩ acoka amuonia Jesu eka maũndũ marĩkũ itũra rĩrĩ rĩmwambĩrĩrie kwĩruta ũrĩa kanitha toguo mũnene auga thiĩ kanitha oĩra mũndũ arĩtonya na mwambĩrĩrie kũhoya na ma na roho na Jesu nĩ ekũmwĩka maũndũ Ngai amũrathime ũkai atungatĩri na ithuĩ tũrathime Bishop Jane nĩgetha nake Bishop Jane arigie na kĩrathimo gĩa thĩnjĩri Ngai haleluya kaikũria inuka nĩ athiĩ nĩ ahoya rutha okay ukai athĩnjĩri rĩu nĩ haha nĩ aitũ rĩu haha athĩnjĩri othe kana wa kanitha wa Idi na Furu Kabogo rĩkũ mũrata wa Jane mũno mũno wĩtagwo Kabogo nĩ kĩrĩa nĩ gavana oka gũkũ kweri he mũrata wakwa mũheshimiwa wĩtagwo Kabogo na megũkĩte na chief na nĩ ndamuona no njigue kũmũtambũra to nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte na igongona rĩrĩ koguo please Mr. Kabogo wherever you are nĩ tũkũrecognize presence yaku na Aris na mũthuri wake o harĩa hothe mũrĩ nĩ mũtũmĩte igongona rĩrĩ na arĩ ona marĩ online ti ihinda rĩa gũcokia ngatho no iko Mr. Kabogo wĩho nĩ wega na iko ndũrĩ ho no igua nĩ ndanĩrĩra kwa ũndũ ngiuga atĩ ndakuonire ngĩrigithia ũkinyĩrio wĩrwo guo amina thank you Jane amen reke tucoke mwena wa kĩgongona ĩno nĩ ĩrĩa ngĩkĩrũka rekei tũrathime nguo ici tũciamũranie na iria ingĩ ciĩkagĩrwo bũrũri-inĩ amen ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩwe Ngai wĩamũrĩire ndungata yaku Jane gatagatĩ ka ndungata nyingĩ cia atumia ũkĩmũtua mũthĩnjĩri Ngai no ũkĩmũtua mũrĩithi wa ngoro cia andũ nĩ ndarathima nguo ici arĩkagĩra imũnenehagie na makĩria Ngai kamũthakaria rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu
nguo ici ndaciamũrania na iria ingĩ ciothe ciĩkagĩrwo, iria ciĩkagĩrwo hĩndĩ ya maruga marĩa moru, ona iria ciĩkagĩrwo hĩndĩ ya mwĩonanio, ona iria ciĩkagĩrwo Mwathani nĩgetha mũndũ oekĩre. Ici ndacitua cia kĩgongona kuma ũmũthĩ, irogĩa na hinya wa kĩgongona o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei twĩkĩre ndungata ya Ngai Bishop Jane White. Hallelujah. Ita mwari me atire Bishop Jane nitũgwĩkĩra nguo cia kĩgongona nĩgetha ũtĩkage rĩrĩa waciĩkĩra. Tũgĩkĩra Bishop Jane nguo ĩno, nĩnjiguire kwĩna mũrũ wa nyina gũkũ na mwarĩ wa nyina, nĩmoke marũgame haha. Mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina, ũkai ndamũthaitha mũke haha mbere nĩgetha twĩkĩre mwarĩ wa nyũkwa nguo mũkĩonaga. Tugire kũrĩ ũndũ na hĩ. Mũrũ wa nyina Jane nĩwe ũcio nĩ baba rũgama kando. Jane, mũrũ wa nyina nĩ ũrĩkũ? Meko, ũkai rũgamai haha. We wĩ mwarĩ wa nyina na Jane, na wĩ mũrũ wa nyina, nawe wĩ mũrũ wa nyina nawe, ithe tiguo? Nũĩ na kanyamũ ga kwaria aikũrũke haha thĩ nĩgetha andũ aya macokie ciũria ngũmoria. Maguta maya ma Jane twarĩkia kũmũitĩrĩria na twamwĩkĩra nguo, na rũgoco rũrũ ruothe ruma gũkũ rũkoretwo kuo nĩ tondũ wa ũtungata. Nĩ mũrĩtĩaga ũtungata wa Jane rĩrĩa mwĩ mũciĩ? Nĩ tũrĩũtĩaga. Nĩ mũrĩmũteithagia? Nĩ tũrĩmũteithagia. Nenga mwanake ũyũ, nĩ mũrĩtĩaga ũtungata ũyũ? Nĩ tũrĩũtĩaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩoneka wĩ mũrebi ũgĩthiĩ ũguo, nĩ ũnyuaga? Ĩĩ. Nĩeka wega mũno nĩ kwĩhumbũra tondũ ĩyo ndaimono tũrakĩmĩkũma. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩoneka ũgĩthiĩ ũkĩaganaga, ũnyitagwo nĩ cibũ, ũnyitagwo nĩ thigari cia cibũ, na wĩ mũrũ wa nyina na mũthĩnjĩri, na mamiguo nĩ nyina wa mũthĩnjĩri, na rĩu wainũkia ũrebi ũkiugaga mami ona ngoni na kũgũrĩra ngari niĩ no ngwĩkĩra iteke. Hihi rĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ ta macio ma thoni thĩinĩ wa nyũmba yanyu? Aca ndingĩtĩkĩra. Ndũrĩkaga? Nĩ wehĩta ũguo nama? Nama. Ũngĩtiga kũnyua njohi no ũkue? Aca. Ndũgĩkua? Aca. Ndũgĩtige? Ihinda nĩ rĩkinya. Nĩ wega nengera ũyũ. Mũriũ, maguta maya nĩ ũrĩmatĩaga? Ndĩmatĩaga. Hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ nĩ ũriugaga gwitũ nĩ kũrĩ bishopu? Biũ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkorwo ena harambĩ amwĩte-rĩ, nĩ mũtwara indo ciake? Tũrĩtwaraga. Nĩ mũrĩtwaraga? Ngai witũ arogocwo. Garũrũkai muone andũ arĩa mamũthikĩrĩirie mũkĩhĩta. Nĩ muona aya nĩ athĩnjĩri Ngai, aya nĩ andũ, aya nĩ amamiguo. Nĩ mwamona? Maandĩko maugaga ici nĩ ngai nyinyi cia ngai nene ĩrĩa ĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Koguo ngai ici nyinyi nĩ ciaiguĩra Ngai. Mũngĩkagarũrĩra mĩhĩtwa ĩno, mũnyarare maguta maya megũitĩrĩrio mwarĩ wa nyũkwa, na mũnyarare ũtungatĩri ũyũ, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akaharũrũka arũĩrĩre maguta maya ma Jane. Amina. Na mbara ya Ngai ndĩteithũrĩkaga. Ngai aromũrathima. Gĩthiĩ rĩu. Ũkai ndĩmũrathime mũriũ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩa maguta gĩkĩ Ngai onire gĩingĩre mũciĩ wanyu kĩroge igũrũ rĩanyu. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrokanagio gwĩka maũndũ marĩa moru nĩ Jehova, mũroikaragio nĩ Ngai, mũrorithagio, mũromenyagĩrĩrwo, mũrothikagĩrwo mari. Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Kĩbagari gĩkeno na kĩrathimo kĩgĩ igũrũ rĩanyu. Hallelujah. Na ini rĩtinangio haraka. Ini nĩrĩrarĩo nĩ athĩnjĩri Ngai aya, rĩrĩa rĩa mbũri ĩrĩa ĩthĩnjirwo
nigetha tukungwe umuthi nitukureanira nekuria maina rehe-ini aikare ri hakuhi na uki ni kuri na uki na iciko cigana ona na iciko ta 40 aca itingithira icio githi giake nĩ ngwenda mũndũ ũrĩ na Bible athomere Biblia ngĩkĩra Jane Kara tondũ nditinamba kũmwĩkĩra haha na ũndũ wa hinya ũrehetwo nĩ Ngai na hinya ũrehetwo nĩ thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩrathana nĩ ngũgwĩkĩra Kara ĩno naguo hinya wa ũkaridei ũrĩa ũkagĩrĩra thĩnjĩri ona ukagĩra ndungata cia Ngai na ukanyara rotungata kuma umuthi urotoma urakua nake ũrĩa ũgakua ũrotokana kũrume nĩ akorotwo nĩ Jehova orĩtwo nĩ Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru thayũ ũrogĩa nawe amen ngũbia yes mwĩkĩre gĩthii tumwĩkĩre ngũbia nĩ twamũrĩte Jane no ainũka mũciĩ na ekagĩrwo rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ekagĩrwo nguo na kũrĩ andũ matoĩ Jane nĩ bishop kira haya Jane rĩu nĩ ngwenda ũturie maru nĩgetha gwĩitĩrĩria maguta na ngwĩkĩra ngũbia kuma mũthĩ mahotirwo maya marangĩa nĩ ngari ĩno ya kĩgongona coka thutha coka thutha-inĩ nĩgetha ũrĩa na kĩgongona-inĩ aikara harĩa rĩ ũrake twarane ũguo ndambararia moko makwa goca rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue ega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ambararie moko matheru na igũrũ athĩnjĩri nĩgetha twĩtĩrĩrie ndungata maguta ithe witũ nĩndarũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ ndĩna rũhĩa rwa maguta na ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ heaga thĩnjĩri Ngai no kaheana nabii yaku ona aruti a magongona nĩndakũhoya Mwathani maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtongia maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtheremia maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũhe ũũgĩ maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtũria na gĩkeno moko make marotonga mũtũrĩre wake ũrotonga ciana ciake itikanathiĩ njaga onaguo mũciĩ wao ũroteo nĩ Jehova rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu kuma ũmũthĩ Bishop Jane nĩ ngũgũitĩrĩria maguta ma ũbishop thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen hallelujah wakarura nyinĩra kĩgongona nĩ wakarura kanũ ajeneti wa jeneti ũka kĩgongona gĩtũma komba-inĩ andũ maime kombo-inĩ arĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgeno hallelujah
ithe witũ moko maya nĩmo maigagĩrĩrwo andũ, nomo manyitaga Bible, nomo macaragia indo. Ndakuoya Mwathani, moko maya mangĩkaigĩrĩra mũndũ mũrwaru arohona Ngai, mangĩkaigĩrĩra mũthĩni arotonga ithe witũ, mangĩkaigĩrĩra mũndũ ũtarĩ kĩene arogĩa na kĩene Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe. Angĩgakinya itũũra ambararia moko na igũrũ, kwĩna ng'aragu kana mbara, Ngai witũ ũromũiguaga. Agĩkambararia moko maya, Jehova agĩgũthaitha nĩ tondũ wa ũru ũkĩte bũrũri witũ, Ngai witũ ũromũiguaga. Ithe wa kĩrĩkanĩro arĩa etĩkĩrĩkaga, angĩgathima wabici, angĩgathi gwa thamaki, angĩgathi gwa itonga, ona angĩgathi gwa thĩni, Ngai witũ ndungata ĩno ĩretĩkĩrĩka, arahunjia rũraya, arahunjia bũrũri witũ wa Kenya, rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu. Moko maya marwetagwo marathime, kuma ũmũthĩ ũretagwo mũrathime, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ngũbia ndĩna mũgathĩ haha, reke njĩkĩre Jane witũ mũgathĩ. Mũgathĩ ũyũ twĩkĩraga nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ, atĩ hĩndĩ ciothe ndungata ya Ngai ĩtũraga ĩtuagĩrwo nĩ thĩ, thĩ ĩno ĩtũraga yorotete ndungata ya Ngai, nayo ndungata ya Ngai tondũ ĩrũagĩrĩra ĩhotaga thĩ na ũndũ wa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndekĩra mũgathĩ ũyũ njugaga ndũraga ndĩrĩ thũ na thĩ, nĩ tondũ thĩ ĩtũraga ĩkũnjĩte ngundi, na niĩ nĩ tondũ wa mũtharaba ngathiĩ ndindĩkĩte thĩ, ĩkĩhonokaga ĩkĩriraga mehia. Amen. Rehe ngũbia wakadura nyita mũriũ. Ngũbia ĩno nĩ mwona tũgĩciĩkĩra, nĩ mwona ũrĩa yakĩtwo. Ĩno yakĩtwo na mũthemba wa higo, ndagĩtarĩ acihaha nĩ ikũnyita ũhoro ũcio. Higo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua kaũru kana hiti kana nyamũ akĩhĩtũka ũguo nĩ ambararaga njuĩrĩ. Higo nĩcio irutaga maĩ, ikaruta juice, ikara nerves ikauga haha area ĩno hena ũgwati, no njuĩrĩ gakatea. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, higo itũra itangathaga ituanda. Amina. Nayo ngũbia ĩno nĩ ituanda rĩa ũhoro ũrĩa twĩtĩirwo, nĩ ngũkũhumba ituanda rĩa ũhoro ũrĩa twĩtĩirwo, na ngũhumba thũmbĩ ya ũthamaki wa Ngai, o rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ũkĩrio nĩ Ngai. Amen. Amen. Mũtumia toyo wamwonire kũ? Ngai nĩ mwega atũma tũmone. Bishopu toyo wamwonire kũ? Haha hena mũtĩ wĩtagwo wa ũrĩithi. Rĩrĩa ndungata ya Ngai ya mũtumia yarũgama pulpeti-inĩ ndetagwo she, arũgama pulpeti-inĩ ũguo ndetagwo she, etagwo he. Amina. Nĩ tondũ kanitha nĩguo wĩtagwo she, nayo ndungata ĩtagwo he. Amina. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa aitĩrĩrio maguta ona ena mũthuri ndetagwo she, ndetagwo mũtumia, etagwo he, nĩ tondũ nĩ Ngai ũkoragwo akĩaria na akĩratha thĩinĩ wake. No arĩkia kuma kĩgongona-inĩ aruta nguo cia kĩgongona, rĩu nĩ she. Amina. No rĩrĩa arũgama ũguo ndetagwo she kana he kana atĩ etagwo he. Mwana ithe witũ, nĩ ngũkũhe rũthanju rũrũ rwa ũrĩithi, ũtungatage mbũri cia Ngai wĩna thayũ na gĩkeno, karĩa gothe konju ũkainũkia na hinya waku, ũrũagĩrĩre mbũri cia Ngai na ũcikinyagie itarĩ nyunĩku na itarĩ ona kamwe konjete, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe. Amen. Arĩithe meranaga gakano kahĩ, matiaririkanaga nĩ koragĩte nduba, gakiũraga Goliathũ na kahigo kamwe, maguta nĩ marĩ hinya na nĩ mo tũrenda. Mwanake wa Jesii kahĩkahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Nĩ ngwenda kũreherwo ini ihu
haini rukehere rugama haraihu nĩ ngwenda mũnengere mwanake ũyũ Bible ya Gĩkũyũ uthome Bible ya Bible ya hau rora na gũkũ mwari rora na gũkũ ndungata Bishop rora na gũkũ Bishop Jane kĩrathimo kĩa Ngai kũrĩa guothe rĩthiaga kĩrotura kiuraga tambura kĩrathimo kĩroragĩrwo tambura kĩrathimo kĩrogwo kinyagĩra rĩrĩa rĩothe rĩaragia warũgama kĩgongona-inĩ mĩcemanio-inĩ ũrogĩa kĩrathimo ona inyuĩ mũtungataga ũhoro mwega mũrocemania na kĩrathimo gĩkĩ wega wa Ngai ũromũiganaga mũrorwagĩrĩrwo nĩ Jehova rĩrĩa mbara yoka rĩrĩa kwagĩa ũru Ngai arogĩa mbere yanyu mũrothikagĩrwo marima mũrotura mũna gĩkeno ciana cianyu itikanahũte ona mũtikanathiĩ njaga rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen haleluya haini ndĩrauma ini nĩ rĩoka thutha waku ini rĩ thutha waku ũyũ ambe arĩe ũkĩ na gĩkũnjo kĩhaha omera gĩkũnjo thĩinĩ wa thimo 24 13 na tũrĩaga ithuothe no tũtira iciko ngũheo Jane tũrĩaga ithuothe thomera gĩkũnjo 24 24 24 thimo 24:13 ni Solomon arĩkia kũrathima mũriũ amwĩrire atĩa amwĩrire atĩrĩrĩ mũrũ wakwa rĩa ũkĩ amu nĩ mwega yes thiĩ na mbere kĩrũme mũruru waguo ũkĩrĩ wa njigĩra mwena hanini njigĩra mwena ũguo hanini hareke nĩgetha tũthome wega kĩrũme mũruru waguo ũkĩrĩ wa gũgũcamĩra mũrĩo ukimenya ati ugi uria wa ma noguo utariĩ arĩ ngoro yaku amen haleluya ũngĩkorwo nĩ ũgĩte naguo rĩ no ũkagĩa na thutha mwega na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigatura haleluya haleluya turathime turongorerie ndungata ĩno kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Bishop Jane gĩtikanature amen mũrũ wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega came mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo rĩu nĩ ndũrũme ĩno ĩkuĩte nĩ tondũ wa sherehe ĩno ya ũmũthĩ na sherehe ĩno ya ũmũthĩ ndiuma yo ndũngĩ o tiga rũgoco rwa Ngai haleluya ndũrũme ĩno tũkĩmĩrĩa inyuĩ athĩnjĩri Ngai na koimana tũngĩarĩa ithuothe ini rĩrĩ ũrĩa ũkanyararithia ũtungata ũyũ na ndũrũme ĩno nĩ ĩkuire nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ muoyo wa ndũrũme ĩno mũriũ nĩ ũkauma igũrũ warũrũke wĩtoro ũigua kiuga ũgakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wanyarara ũtungata rĩ na nĩ ndakuire rĩ ndũkĩnjokerie muoyo wakwa ũkaũruta kũ Martin niĩ kaĩ ndikwamba kũrĩa thaa ici nĩ ũkũrĩa ya ndũrũme ũgĩkanyararithia ũtungata ũyũ ndũrũme nĩ ũkania ndũrũme mwarĩ nĩ kauga ndũrũme nĩ kauga ndũrũme kauga ũka Bishop ũgĩkanyarara ũtungata nĩ kauga ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kauga wĩna kũ ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kania ũka ndwĩrĩga rũrũ akarura ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ kana ũnyare kana ũrume ndũrũme nĩ kauga mũthuri agakũragia irani akũ icio nakĩra Martin ndũrũme ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga hena andũ haha hena angĩ haha
Kai odhiethie kwiriria. Ungikanyara no tungata uyu ndurume kauga athĩnjĩri mwamũrwo mũgatwĩraga no arĩire Na hena angĩ thutha waku. ũngĩkanyara no tungata ndũrũme kauga ĩkania mugembu ũngĩkanyara no tungata ndũrũme kauga umesikia hiyo umesikia maneno ya ukamũriũ Amekula huyu. kairĩtu gakwa ũngĩkanyara no tungata ũyũ ndũrũme kauga ũtukũ ĩgĩtia muoyo wayo ũka ũgĩkanyara no tungata ũyũ ndũrũme kauga ũkanyina mũriũka ũgĩkanyara no tungata ũyũ ndũrũme kauga inyuĩ mũrumaga andũ na gĩcagi gĩkĩ mũgĩkanyara no tungata na mũrĩte kanyama ndũrũme kauga ũka kairĩtu ũgĩkanyara no tungata ũyũ ndũrũme kauga uyu ni muma wothe njeri turanyua ukakaire tugakwa haha ungikanyara no tungata uyu we mutumia wa bishop Ndi haha. Ena mwirorera. Ndi haha mugathe. Tumuonete rio biu. Mia ni mahigukaga. Ibio. Mwatwarana na bishop uyu ri uyanjie kwirwo ni uramubire. Ndiramubire. Rurimi rwaku rungikaria uguo unyarare utungata uyu ndurume kauga ũngĩkanyara tungata ũyũ ndũrũme kauga Tagwo Maina. ĩkania wĩ wiki Hallelujah. kamũriũ ũcio ũngĩ Ũcio ũkĩta mwarĩguo. Ũyũ. Haya, nĩ tondũ wa ũguo igongona rĩrathiĩ na mbere rĩu ndĩrenda tũnengere Bishop Jane nĩgetha twamũkĩre iheo wanja acokie ngatho na agĩcokagia ngatho akĩamũkagĩra iheo mũno mũno ambe amũkĩre iheo acokie no mũcokia wa ngatho akĩrĩ ho no we ngũcia he ũndũ ũkuga no coke wĩte Ben iheo nĩ wega irehwo Bishop Jane rĩu we nĩ ũkũheana mũtaratara ũyũ iheo cigũka wĩna maguta merũ wĩ mũrathime nĩ mũciari na andũ othe makwĩrorire nginya mĩtambo-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mekũrehe iheo hamwe nawe karibu. Asante. Thengio muno nĩ tondũ wa mahinda nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria na gwĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwa mũcamo na njuge atĩ andũ a online nĩ mũkoretwo mwĩ kĩrathimo. Martin Janet twambĩrĩirie kaũndũ gaka nawe tũrĩ ithuerĩ ndireciragia na ndironaga atĩ ũũ nĩguo Ngai witũ angĩtuĩka wa gwĩka na hĩndĩ ĩrĩa twaprocire arata aitũ Chairman ũrĩa ũrarĩ ũratũtongoragia makoretwo mũrũgamĩte naniĩ na indo cianyu mamingwĩre atĩ ũũ wothe njĩkĩte nĩ ngoretwo na arata marũgamĩte naniĩ na on behalf of my mom nĩ ndamũcokeria ngatho mũno mũno makĩria na kĩrathimo kĩu ndarĩrio nĩ mami witũ na baba wakwa wa kĩroho we wothe ũrũgamĩte naniĩ wĩ bũrũri wĩ nja ya bũrũri kũrĩa guothe kĩgongona gĩkĩ kĩrogũtongia kĩrokũrathima kĩrogwĩka wega na kĩrotũrwo nawe ũgatugwo no tugi ũtakamenya ũrĩa ũtariĩ. Ndingĩhota gũcokeria andũ othe ngatho tondũ mũrĩ aingĩ aini mwanyonia wendo mwandũgamĩrĩra atangathi no ti nĩ mũcokia wa ngatho icio nĩ cia Bishop Jane Kĩng'ori na atungatĩri arĩa makoragwo gũkũ Deacon wa AIPCA Reverend John atungatĩri othe nĩ mũrũgamĩte naniĩ nĩ ũndũ ũcio Ngai aromũrathima aromwĩka wega ingĩriganĩrwo nĩ gũkũgweta ti matharaũ nĩ mũĩ mũndũ agĩkorwo na igongona ta rĩrĩ na manama nĩ atukanagĩrwo no ndingĩriganĩrwo nĩ family ya Kibe Mr and Mrs Kibe agĩkomba nĩ makĩte tenti ĩno ũrona Martin nĩo manjĩrire thiĩ uge kĩrĩa ũrenda na ndiagĩte mita ĩmwe makĩnengera na nĩguo ndĩrekire ndinathi kũiga biacara ndĩrekire o ũrĩa mwanjĩkĩire mahũrĩre irũhĩ nĩ tondũ nĩ andũ a bata na nĩ andũ ega na Ngai amarathime. Nĩ ngwenda kũrecognize kanitha ũrĩa ngoragwo naguo Grace Chapel Fellowship Center ciamani witũ nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩte na nĩ kũrĩ na iheo mũgũkĩte nacio na nĩ tondũ wa kwaga gũte mahinda Reverend Eric harĩa hothe ũrĩ rũgama haha nĩgetha iheo ciambĩrĩrie gũka
na indo ici nacio nĩ ngwenda askofu acirathime cikio ngari-inĩ ya mami nĩ tondũ igũthiĩ na mami nĩ mekũmenya ũrĩa megũthiĩ gwĩka na my uncle ndanĩrĩra haha njuge nĩwe ũgũkorwo ũrĩ responsible wa ngari ĩno ya mami witũ thĩna imwana igĩrĩ Martin. Na nĩ tũrarĩa nyama kwĩna nyama na kwĩna keki na matunda harĩa. Keki no nĩ tũkũrĩa rĩu twarĩkia kũharagana no nĩ ngũragia atĩrĩrĩ no wĩte Ben agweta kamũgweta ũrĩa haha nĩgetha nake Eliki amũke iheo. Tafadhali we ũgũkĩte na kĩheo kĩa mami Reverend Eric haha ciamani witũ me haha nĩgetha mpendwa ũkandungata ya Ngai tũrarĩ nake komiti-inĩ kũgirĩrĩria gũkorwo wa bata mũno aratũraga okaga mũcemanio maũndũ maya maingĩ mabange onake nĩ aikĩtie mũhwa tũgacokia ngatho. Thank you Ben, karibu. Amen. Turenda kurehe iheo no nĩ ndĩrongũrĩtio nĩ kamĩtĩ na ihenya njokie ngatho na ngatho nĩ tũkũmũcokeria inyuothe mũkĩte gũkũ na tũkamba gũcokeria Bishop Jane ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũke akĩrathimwo tũrathimanĩrio hamwe nake. Ngatho icio ingĩ nĩ cia Archbishop and the House of Clergy atungatĩri othe nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Ngai witũ amũrathime administration na thukuru ĩno gwĩtĩkĩra gũtũhe gĩikaro gĩkĩ. Twĩna ngatho nyingĩ. Martin wa Janet nĩ ũrutĩte wĩra mwega na tũgacokia ngatho nĩ tondũ waku. Nene nĩ ũrutĩte wĩra mwega nĩ tũcoketie ngatho. Komiti ĩrĩa tũrarĩ nayo o mũndũ itemi rĩrĩa aratemire mũrathimwo mũno. Wakarura tũtiriganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte mwĩna Neri na andũ arĩa othe tũrahete wĩra nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra kwĩna ũgemu igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Bishop witũ. Kanitha wa Grace Chapel ona inyuĩ tũrai mũrĩ arathime nĩ mwarũgama na mũtungatĩri witũ ĩkwo iwega nĩ Jehova. Ndigũkĩria hau nĩ tondũ wa mathaa twĩna maũndũ merĩ matatũ matigarĩte ta kũrĩa keki na kũrehe iheo cia Bishop witũ. Njokeria ngatho na kũhũrĩra rũhĩ nĩ ndamũcokeria ngatho. God bless you. God bless you. Ngwendaga mami athiĩ harĩa ahũrwo kabica na keki ĩrĩa yake nĩgetha ĩkĩcoka gũtinangio to time nĩ thire mũno kana ĩrehwo haha harĩ na ũtheri. Mũtongoria ndetĩkagĩra maũndũ mahĩtane nĩ tuoerwo keki ĩyo ĩrehwo haha mũndũ wĩna kĩheo gĩake kana rĩngĩ na rĩngĩ. Na inyuĩ andũ aitĩ tafadhali please nyinyi watu wa viti tafadhali muache tumalize mutige gũkĩria andũ hau itĩ. Tafadhali please tumelipa, ngojeni hata kama tumepita masaa, ngojeni tafadhali. Ĩrehwo haha keki ĩyo na ihenya mami rũgama haha ĩno keki nĩ yaku tuhũrwo mbica nawe nayo. Prophetess Monica wĩharĩrĩrie tũtirĩ na time na nĩ tũrenda andũ marĩe keki ĩno na mwago ũyũ mawone tondũ ĩno nĩyo climax ya maũndũ mothe na tũhũrwo mbica na mami na gakeki kau na mami mũno tondũ mũthenya ũyũ nĩ wake. My mom. Nani yaku mami? Na mũndũ ũngĩenda ndĩmũgwatie ngwatie atuĩke mami wao no woe guoko na igũrũ harĩa hothe ũrĩ tondũ akĩona keki ĩno ũrĩa ĩhana nĩ ahũrwo thimũ. Mami nĩ ahũrwo kabica prophetess na tuhũrwo kabica na mami. Mũtikĩhũrĩre keki rũhĩ jamani.
Ona gemi. Atumia gemi cia keki jamani. Tuhige na style. Pigeni makofi mazuri. Makofi mazuri. Tufunge na style. Na reu mami witũ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo okĩte gũtĩo nĩ Bishop Jane koguo ndĩrenda mami ũtũgaire keki ĩno we nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo mũkũnyitanĩra keki ĩno nĩ keki by the way na ti bao ti rũbaũ ici ũrona haha matunda maya nĩ keki tau karigũ gaka no ũrĩe gacungwa gaka no ũrĩe nĩ keki keki ĩyo nĩ thaka mũtikĩmĩhũrĩre rũhĩ jamani okorwo ndũrĩ na wĩiru wona mũndũ ũtarahũra rũhĩ ucio nĩ ũmwe arĩa mekwĩragwo amen so ndĩrenda mũnyitanĩre mam inyuĩ nĩ inyuĩ ageni aitũ a gĩtĩo nĩ twarathimithia keki ĩno ĩta irio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkĩmĩrĩa tũkorwo na ngwatanĩro ya irio na ũndũ wothe wĩkĩka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra na wa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩrĩanĩra keki ĩno Ngai ona ithuĩ nĩ twagaga kĩrathimo kĩrĩa gĩaitwo mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen so ndĩrenda matũtinĩrie keki na muge ngemi kana DJ ndũratũhe rwĩmbo rwa keki na ni si ugali ni keki haya twambĩrĩrie gũtinĩria haha tuthiĩte ũguo mam tũtinĩrie tũngĩambia wapi ngemi ya keki wewe ate Sisiki makofi ya keki jamani. Thank you DJ kidogo tu. Bishop newe okwambĩrĩria kũrũmia mami tondũ nĩwe ũgũkĩte kũhoya kĩrathimo kũrĩ we arafu nake acoke akũrũmie tũtikĩhũrĩra mami rũhĩ na nĩ aretĩĩa arauga no nginya ũthaithe niĩ ndagũciarire nĩ athaithwo ta makathaithwo na etĩkĩra wapi makofi jamani inyuĩ mũtarahũra rũhĩ nĩkĩ kamũna wĩiru sasa mam utumishie mrembo wako wapi makofi jamani amen negoria na gĩtĩo ndio kana Archbishop witũ ekuo kana nĩ athiĩ ndiramuona ekuo ũcio nĩwe mũciari wa kĩroho wa Bishop Jane nĩwe tũgũcoka tũhe keki tũcoke twĩte immediate family acio angĩ nĩ tũkũgaĩrwo nĩ ushers na nĩ tũkũhe atungatĩri nĩ tondũ wĩ mũtungatĩri mami wĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũkũhe atungatĩri ga keki twambĩtie na Archbishop iko wapi makofi ya Bishop wewe jamani wapi makofi ya Bishop na Bishop Jane tuwapigie makofi wazazi wa Bishop Jane wa kiroho tuwapigie makofi jamani so ataanzia na baba alafu aende kwa mama wapi makofi ate arauga dadi ndũngĩrĩa keki ũguo no nginya nyambe njĩke kaũndũ amen Mrs. Archbishop we love you and you are very beautiful wapi makofi ya mrembo wa Archbishop we mũtihũrĩre mrembo wa Archbishop rohe nĩkĩ inyuĩ kamũna wĩiru wachungaji bishops wenye wako tafadhali tukuje tuumishwe keki na mama yetu then the immediate family pia wakaribie alafu acio angĩ nĩ tũkũgaĩrwo thĩnjĩri Ngai nĩ tũke wĩtĩkĩra tũgũka bishops reverends pastors nĩ twĩtĩkĩre gũka tu tũrũmio keki sorry brother amen wapi makofi jamani na vigelegele keki ĩno no ĩgũka nĩ ĩgũkinya kũrĩa mũrĩ ndĩna keki nyingĩ mũno haha nyingĩ ona mũtingĩnina by the way ona mũtingĩnina no woe na guoko nĩ ũndũ wa time reke tuwe na guoko tu ĩtĩkĩra kuwe na guoko alafu ushers kindly ushers
ukatwambie gusambaza ici kuri andu ashas na twambiririe guku ciana habari zenyu hizi zote mtakula immediate family itikira igoka tu munegerwo keki okoro mutithiete those are the akina brothers sisters uncle auntie arafu acio angĩ ndĩra hope ndĩna ashas mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ashas wonderful icio keki mũtũgaĩre andũ twĩtĩkĩre kũgaĩra andũ kũrĩa na ici ingĩ immediate family kujeni for the sake of a photo. We need a photo with you. Okorwo mũtithiĩte uncle auntie mami mũnyinyi baba okorwo mũtithiĩte ĩtĩkĩra igũka kũrũma keki ĩtĩkĩra igũka kũrũma keki na nĩ mũkũrathimwo. Alex, tunataka hii picha. Tunataka picha ya Ian. Ian ni mtoto wa Bishop Jane King'ori. Situpigie Ian makofi jamani. Ian ni mtoto wa Bishop Jane King'ori. Na aligraduate jana. Najua hiyo maneno aumishwe keki ya graduation. Aumishwe keki ya graduation. Kama una wivu na masomo ya huyu jamaa, si upige makofi jamani. Hoko na wiru ni undu wa githomo. Amen. Sean ako hapa Sean. Sean na waromio keki. Amen. Sean pia ni baby wa mama. Sijui kama watu wa familia ni kwenda wameenda, kama wameondoka it's okay. Ashas naomba msambaze keki na mokeri umoja idhererie goro na andũ erĩ mangĩndeithia. Tafadhali. Kujeni sasa mnisaidie. Tafadhali andũ a Grace Chapel ukai muteithanie keki ĩno nigetha muteithie prophetess. Ĩno heno mũndũ wothe atigĩrĩre na gaka kaigĩrwo mami witũ. Aindũkĩrio arĩage. Makarienda shosho. So keki sambazwe kila mahali, hata kule nyuma keki sambazwe. Ashas kindly na de ndiye kana ini itone mekuoneka kana mekuraihu aini na tagathi mam no a request mam yara request wakarura hari ore mam yara request yoke moini mutagathi tafadhali mwangi wa maono ari guko nake maono ugaga atiriri migunda ndithiraga nikikaga keki nigoro igiaga okoromio keki ni mam nigetha uhote gutwenderia migunda wega na Mwangi wa A+ ni supportete igongona riri muno nduika ni athire Mwangi wa A+ motos tete muno kumurumiaga keki tondu ona kairitu gaka nikuo karoimire na chairman witu na Alex wow niturabatara bisheno we need a photo tuka clear how we need a photo ngukuhe kinene to ni utumite igo ucio niwe chairman uri uratucheaga ni uratucheire wega Mr Chairman nene eko na Sami wa Kahaya awa Karura wa atole kabisa good friends of mine aya ni aratakwa Ben Githae ungigathie na ikuru mwita tatareke imuge tonde kimwe Catherine etagwo Catherine itikira njitagwo Catherine wa Njiro wa Matindi. Matindi eko. Matindi ni we uyu. Matindi kimwikaga na ikuru. Nĩ gũikara na tũkendia buku twendagia buku kũu na twĩ fani yanyu mũno nĩ matwendete na nĩ part and parcel ĩmwe ya gũsupport igongona. Mwangi wa A+ nĩ njetherwo to mũthuri ũcio nĩwe ũrathuurĩire gakari kau ka mami kega arakahe insurance arakahe car track koguo mũngĩciria nĩ mũkũiya mũthuri ũyũ nĩ aramenya harĩa hothe tuico twa gakari kau mũhei karũheni aini othe natangathi kindly okorwo wi hau mam ni arabatara mbica yaku ukiruma keki ni ndona Ben Githae our chairman wa Karura. Thank you so much our chairman Ben Githae, you have done an amazing job. Mofea nene mofea kuri andu matarakomaga Reverend Ari taria hothe ari ndari ona tungateria mam inde muhe atungateria mam ashakwa Pastor Susan Reverend uyu ri ni wa kirathimo amen niwe utumite tuone handu haha amen na ni mwinyihia muno amen my chairman wapi makofi ya Ben
Eno My keki nene eno ndingithira ukai muthieku nikuonete mundu ta muthia ekuo yoyo mama ya na ni wa atungateria Grace Chapel Muna Jomo ni undu wa testimony madi. Yes, Muna Jomo ni yari keki ni undu wa testimony Muna Jomo kawatu kamoko hiyo muthia arenda hoiti-ini go make sure ni ndamuhe inyuothe atungateria Grace Chapel ashirika Grace Chapel aria mokire rekei turianire. Eating is a covenant. Oguo ndeka mami witu oguo ndiramurumia niguo mugwika neliwa mami ndiramuona Joyce Irogo. Yes, kana ni mainukire hihi onako ni mainukire na ni hari Kibe, Mr and Mrs Kibe. Where are they? Mr and Mrs Kibe Koba haria hothe mari ni ngomatea na ni ngomateithia. Mr and Mrs Kibe twetekira guka tafadhali ni ndeherwo aria mekuona mama Waithira na ithe wa Waithira. Ashas keki nene mugire muhe andu agitio muno na Waithira eguku kairitu gake please etikirai ni nie ndirenda kumurumia ni mamura request ndira request Mr and Mrs Kibe na Waithira haria hothe mari muke ndimurumie keki na ngoro yakwa ni gukena. Ashas ndenda mundeithie keki ino tutinangiria andu aria matari mararia na no ngene muno na kairitu gakwa getagwo Munoni nyina wa Mbisofu. This is awesome. No ni ndirenda Mr and Mrs Kibe. Where are Mr and Mrs Kibe tafadhali na niguhoya tukinyie haha wa Chris Daudi wa Chris ndiramuona tukinyie haha tafadhali ni wega aya giothe ni tukuheo ukai na chief wakwa wa guku classmate where Pastor Ved classmate wakwa ariko niwe ucio wow iyo wajugira poem njega uguo mama ngumuhe giki kinene tondu ni andutira wira mwega muno. Wow, ndirenda raini ino ndimirenge na munjitikirie tu njitikiria itu maisha aya giothe ni tukuheo itu igira ma muri andu abata au hatigagie mundu ungi thutha muri andu abata andu a Grace Chapel muri andu a Ngai tekeria idengera-ini iyo please Mr and Miss na shiko wakwa ana tohorwa kabisha ukahaha tohorwa kabisha na family no ikega andu a Ngai na kairitu gakwa sira wiko orai bisha. They have been a great blessing. Wow to this ceremony na gitio kinene rekei ndimarumie esa sign ya kumonia ati ni ndimendete. Love you mom, love you so much dad. Leke ngurumie baba witu, God bless you. Sarah daughter tumetoka Bari and we are going far. Thank you my daughter, God bless you. Oka my son in-law, God bless you. Nikondorera kairitu gaka wega, Ngai akurathime kende mahe ukwenda nginyie ha itana recognize ndirakiona Gilbert Shipo wakwa njage gwa guthie classmate wakwa taheo cio tutikae kuingatwo we twahota kuingatithio Shipo wakwa. Amen. Pastor ni akurite tuendelee na aya turikie Gilbert, ili usiseme tunakuaga na ukabira uyu niwe wanyendeirie mugunda wa kanitha uria ngoro na hota kurakara ona dina murikongo na isi guku aumishwe keki. God bless you Gilbert for coming and gracing my occasion. God bless you. I request acio angi no manengere na guoko aya me haha aya ni undu wa time. Sawa ukai to flower girls twakwa nyuma na to flowers girls nyuma na to flower girls aria hothe turi tuke na sorry
Andu aria mauma bathi-ini ni mura request muthi bathi-ini ni undu wa curfew nigetha ndereba wanyu ahote kumukinyia on time. Okorwo ni uma bathi-ini fuata bathi yaku na mam Aris ndiramuona. Reverend Alice okay na mam ndenda gukurenga njitikirie ni wa time. Ni tukuheo ni ushers kindly tutapatiwa, wengine wote tutapatiwa. Thank you ma'am, you have done an amazing job. Asante go. Ushers tigai guthie ni mureto ni prophetess. Andu ere kana atatu mandeithie gutinagia keki ino na ko distribute. Gukue thie keki ni thie kuria kungi Ngai amurathime. Na nie ndirarumio keki. Neke ngurumie ni urutite wira mwega. Nemia ma'am. Kiumia giki giothe ukoretwo ri boarding and lodging in my house. And for that ni mundu wa bica ndiretha to ndirenda bica ino na ndiu kuria thire mundu wa bica ni ta ni oka ni andu a security na niguo makoretwo maturugamiriire wega andu a security Flower girls jitikiria tu prophetess sawa Flower girls ni marutite marutite wira mwega muno ni anewe give prophetess andu ere mandeithie ko distribute ino kindly andu a mam ni ara request security kina Paul sijui kama wako karibu Jackson mzee wa kijiji shika mam ndenda kuhe wa mwisho jehere riu my son Simon Nimo, you are in the house kendikiririe riu thie keki iho na mam ni ara request andu a security uko matithie na asha smoke mugerie muno ku make sure ati o mundu riu na ndaruta wira uyu ringi ni tukumenana na prophet ndirona Paul na ngukuherwo thohi andu a security mam jetikiria wakuja waume keki shifu wakwa uka wambire uka twambirire nawe shifu wakwa andu ndirenda kumurenga jetikiria ndenda kumurenga kindly allow me to do that because of time andu aria gwitikiria ni security peke yake iria mam request ndirona Paul na andu a media ni nguherwo media no wira mwega mam ndungihota kuhe mundu wothe njitikiria ngurenge ni undu wa time no turicoka Nairobi tugucoka Nairobi reke tukuhere acio angi twina wa Karura God bless you amen Bishop ni ukwenda kuga undu okay thank you all right may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Angikorwo ni ugukuitwo ni bathi kindly tengera kuri bathi ndugatigwo tondu watigwo guku gutire gwa gukoma na curfew ni kuingira koguo tengera tu nigetha tukinye curfew tari rakinya na Ngai ni gukurathima. Ushers kindly sambaza hii keki mpaka ishe, sambazeni hii keki mpaka ishe. Turathima